wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango. Ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩ ya mwanya, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi mirioni 1 na ngiri 50. Deposit nĩ ciringi ngiri 200, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra mburoti 2 wehererio ciringi ngiri 100 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties Farm Foundation. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barothi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barothi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barothi TV Partners na Barothi TV Diehards. Barothi TV, wega umaga na mũciĩ. Ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyonaga, gũtiarĩ mũndũ ũngĩanyonire. Mũkayo wakwa rĩrĩa ndakaya, waiguĩkaga tarĩ inegene. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wa ndiarĩ njũĩ no ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Ndirikanaga thirĩ wandĩhĩire, ũcio nĩguo kĩanjũragire. Gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia, nowe wiki wandeithũrire. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wa ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Mwathani, nĩ tũragũtĩa, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩ ũtwendete na njĩra ya magegania. Nĩwe mũthamaki ũtũrehete haha nĩgetha warie mũthamaki na ngoro citũ, warie mũthamaki na meciria maitũ, nĩgetha mũthamaki ũmĩrĩrie arĩa morĩtwo nĩ hinya, arĩa mũthamaki marĩgwo makinyĩte mũthia, baba wĩ hamwe nao, arĩa mũthamaki marona ta mangĩyũraga, arĩa mũthamaki makoretwo makĩgiĩka mũtũrĩre-inĩ, arĩa mũthamaki makoretwo makĩgiĩka kĩmawĩra-inĩ, arĩa mũthamaki makoretwo makĩgiĩka nginya gĩkĩhiko. Mwathani, we wĩna solution ya maũndũ macio mothe, na nĩkĩo Ngai nowe tũngĩrora na kũrĩ we. We nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe mwĩhoko. Gũtirĩ mũndũ wanorera na kũrĩ we mũthamaki akagũteithĩka, gũtirĩ mũndũ wanorera na kũrĩ we akaga kuona hinya mwerũ. Mwathani, nĩ wega tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩ ũtũgomithanĩtie mũthenya ũngĩ, baba wa Thursday, nĩgetha warie na ithuĩ igũrũ mũthamaki maũndũ marĩa mahandĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Kona kona andũ aingĩ mũthamaki mohetwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no matiramenya, no tũramenya kũhĩtũkĩra maandĩko maku, kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, maũndũ mone maracenjia, mĩtũrĩre nĩ ĩracenjia, hinya waku nĩ ũronekana na wega waku mũthamaki nĩ ũronekana. We nĩwe hinya witũ, nĩwe ũteithio witũ, nĩtwakũrekereria roho waku mũtheru mũthamaki arari hamwe na ithuĩ. Arĩa mũthamaki magũtũthikĩrĩria marorĩte marohona, arĩa mũthamaki magũtũthikĩrĩria mũthamaki monete ta matagateithĩka, ta matakahika, maririkane matikomeneka rĩngĩ, to mĩtũrĩre ĩyo nĩ ĩrohorwo. Tũhũthĩre na ithuĩ twatangatha mũthamaki rĩera rĩrĩ nĩ rĩacenjia, rĩiyũrĩte hinya waku na wega waku. Kĩarie baba ũrĩa ũrenda tũigue, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkie. Amen. Amen, amen. Amen. Yes, so karibuni sana mutheri Thursday ya tariki 2 March 2023, tũraingĩria mweri mwerũ wa March na tũgakũnyita ũgeni March ĩno ya 2023. Tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na mũno makĩria gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra mweri ũyũ wa March kana mwaka ũyũ. Nĩ tũĩ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ o matukũ maingĩ ma kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie, ndũrĩ wanogio nĩ ithuĩ, ndũrĩ watiga gũtwĩrorera, ndũrĩ watiga gũtũrũmĩrĩra, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ wa kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩ njũĩ onawe nĩ ũrathimĩkĩte kũgerera ithuĩ na kũgerera tabarĩra ĩno. Rĩu tũgacokeria Ngai ngatho mũno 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 makĩria. Ngũnyite ũgeni Reverend. Yes. Na tũrĩraine ngwĩciria mũthenya wa Monday. Ĩĩ, handũ tuonanĩte harĩa Shujaa Mall hau ũguo. Ĩĩ, waririkana. Ĩĩ. Ah, na rĩma. Na thuti ĩyo yaku nĩ njega. Thank you mũno. Nĩ yangenia. Thank you mũno. Ĩĩ. Thank you mũno. Ĩĩ nĩ hĩ. Nĩ mũtumia. Wow. Na nĩ ma kũgĩa mũtumia nĩ kũgĩa kĩndũ kĩega. No nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ o haha ũgĩtwĩrorera. Ehe. Ũkua kũgĩa mũtumia nĩ ũgwati mũnene. Horo tũtirenda kwaria mũno tondũ barũthi. Ĩĩ. Ndĩrarora kana andũ aya maroragĩrĩire mĩaha. Tondũ Barũthi no ndigua atĩ mũngĩrĩkia kĩhunjia atĩa? Ĩĩ. Andũ andũ aya mareroragĩra. Moke angĩ 5,000. Ĩĩ, moke angĩ 5,000 mararĩha andũ acio. Gũtiga ũguo mathiĩ na mbere makũraga atĩ 200 waiting. Na hĩndĩ ĩyo matirĩ harĩa kĩhunjio-inĩ. Rĩu na andũ nĩ mendete maũndũ ma kĩrĩa ma gũtarĩrio kĩrĩa. Eh? No ngwĩciria ndũrĩ nĩ mabuataga maũndũ ma ihiko mũno. Eh. Tondũ ta rĩu ũmenye hena wadada aingĩ mũno, makĩria ma wadada 200 nĩ maranjĩtĩtie namba. Una me namba icio. Kuma ira ndirĩ ndĩroria ũhoro wa namba. Namba ĩyo no gũcokia wehe. Rĩu ndinakĩmenya kĩrĩa gĩatũmire mage gwĩtia. Ehe. No ndĩrendaga maigue part 2 kamũira ndĩmatũmĩire. Koguo mũndũ wendaga namba still ndĩ onayo. Ehe. Ĩĩ. Ndĩna wĩtĩkio ũkorwo tokorwo megũkinya haha 5,000 tondũ kandũ acio meha barũthi aikorwo ĩrarũgaga na igana atĩ mana matano Ĩĩ. matandatũ Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩrarũgaga ũguo. Mũndũ auga, udaku ni tamu sana. Tagwo rĩngĩ David. Kumbe ona nĩ ũreroragĩra. Ona ndĩreha handũ ha 5,000 rĩ, ndĩ hau no kĩrĩa kĩrangucĩrĩirie rĩ nĩ andũ maingĩrire. Rĩu kĩu nĩ kĩrangucĩrĩirie mũno nĩ maingĩrire, arabu no wega rĩu rĩ, rĩu tũtikagĩire kesi ici. Ĩĩ. Nĩ ndĩrenda kũigua part Ĩĩ. ĩno ĩngĩ tondũ no mea By the way, ũũ nĩguo thĩna ũkoragwo wĩra ũrĩa ndutaga na ũrĩa mũrutaga nĩ ũmwe. Yes. Tondũ mũndũ okaga akĩblindaga kanitha-inĩ, Ehe. no oka e wiki. Ĩni ũkĩigua karũgano ka mũndũ ũcio akonia atĩ mũtumia wakwa nĩ ngoma. Ĩĩ. Mũthuri wakwa nĩ ngoma, no ngĩcoka ũthikĩrie mwena ũrĩa ũngĩ, Ĩĩ. kamenya ngari guo na ngati ũguo ndĩraiguĩte. Koguo rĩu rĩ, ndĩreciria marĩũkaga marĩ erĩ. Nĩ wega ũthikĩrĩrie mĩena ĩrĩ, ndĩrakĩonire ũguo. Ta rĩu ũngĩ aragĩthũkĩirie mũndũ we. Ta njĩra. Ta kaĩ mũndũ oire na mbere acoke eke atĩ. Imagine. Ĩĩ. Kwanja rĩu arĩa ndahete namba rĩ, rĩrĩa mũrathikĩrĩirie. Ona ndĩrakĩiguirie nginya Wairimũ tha. Eh. Atĩ wa mũciĩ. Rĩu koguo na nĩ wega by the way. Tũtige gũkenagio nĩ kĩo. Yes. Ĩĩ, nĩ wega ũkamba gũthuthuria ona ũkĩhikĩra mũndũ kana ũkĩhikia mũndũ, amba ũmũthuthurie. Yeah, nĩ wega kũgĩa na time na mũndũ ũcio. Ĩni. We. Tu henda ndora makirie mũndũ anjĩria atĩ arahikagio nĩ mũndũ mũgo. Ngai. Ĩ sister njũ nĩ atũrorera haha. Ndaimwe araumĩte Saudi Arabia okĩhikio nĩ mũndũ mũgo, tondũ nĩ mararagia na nĩ mũndũ mũgo ũcio nĩ amũtahikania nĩ ngũcenjia. Kaba gũikara Saudi Arabia. By the way, kaba ikara Saudi Arabia. Ona kaba gũikara wĩ Nginya kĩboi kaba kũu. gũikara wĩ kĩboi ũkagoka kũhikia mũndũ mũgo. We rĩu rĩ, nĩ twakĩrĩrire Ngai no mwĩhokeku. Kwanja ta Ngai. Nĩ andũ me haha. Producer aya. Ah, Producer nĩ arĩraga. No Ngai no mwĩhokeku. Okay. He maithori tũngĩkarĩra rĩngĩ na nĩ tũrakĩmarĩrire, koguo ĩno Ngai nĩ mwĩhokeku na no tũrarũmĩrĩra rũgano rũu, tondũ wa mbere mwanake nĩ akiumagarire ũguo rũigu rauga. Na rĩu ciana ciĩna mũirĩtu wa wĩra until now. Na ndoigire wauga atĩ nĩ araregire gũka. Tiga Hau hau toguo hena ũritũ. Ona kuma hĩndĩ ĩyo amenyire nĩ tũgũka haha nĩ ahoririe thimũ na akiuma gwake, ciana ciĩna mũirĩtu wa wĩra. Na mũtui mũirĩtu ũcio ndatigĩirwo mbeca angĩgũra iria kana angĩgũra mũtu kana angĩgũra kĩ. Ĩĩ. No nĩ tũrakĩrũmĩrĩra. Niĩ bata wakwa nĩ atĩ kĩhoto kĩa ciana no nginya gĩke atĩa kĩonekane. I realized othe mena o mũndũ arĩonaga pride kivyake. Na rĩu no nginya twĩtĩkire kũiga differences ithe na pride gatũrete ciana irĩkũ. He mũndũ wahũrire ũmwe kuma kũrĩa US aranjĩra gũkũ barũthi mũndũ ũngĩgĩa mwana kana nĩ nanja kana nĩ nakũ handũ hothe ũrathiĩ kwamũkĩra tũbeca hakohe harenge mwana ũcio aikare wega. No no nĩ wega twarie atĩrĩrĩ, wagĩa mwana kana mũhĩtania na mũtumia, teithia mwana. Mwana no nginya ũteithie. Hau hau hatirĩ na atĩ kĩ ĩhĩ. Hatirĩ. Au kũgĩa mwana kana nĩ ũkwendaga kana ndũkwendaga, kana nĩ wendete mamu wao, kana nĩ by mistake. Kana nĩ by mistake, mwana no nginya ũteithie. Kana nĩ mbura yaurire Kana nĩ ũkĩona ndũkũinũka. Kana nĩ kũrĩa ararĩrĩ kana maumĩte keca. Ũgĩtuka kĩo nĩ kũhũrwo nĩ akora. Gũtirĩ na thĩna, mwana ndũngĩũrĩra, twambe twarie hau hatirĩ kĩrĩa Nĩguo? kũrĩra. Ĩĩ. Koguo nĩ wega andũ mamenye, andũ mamenye, oh, hakuacha pesa na kuna mtu anasema alright, ndũkamake, no worry, rĩu nĩ tũgũkĩrũmĩrĩra nĩgetha wa mbere twethe kĩhoto, na kĩhoto tũrethera ciana tio o erĩ no marũe ũrĩa mekwenda, no maririkane ona makĩrũaga ciana no nginya iheo kĩhoto kĩao. No korwo hena maũndũ marĩa tũrerutire hau thĩinĩ wa rũgano rũu, atĩ ndũkanathikĩrĩrie mwena ũmwe thĩinĩ wa rũgano. Ĩĩ, ndũkanathikĩrĩrie mwena ũmwe thĩinĩ wa That is rũgano. it. Tondũ no ũthikĩrĩrie mwena ũmwe ũtue matua na njĩra ĩtagĩrĩire, no ũthikĩrĩrie mĩena ĩrĩ. Igua mũndũ ũyũ na igua mwena ũyũ ũtanatua itua. Ĩĩ, ũtanatua itua. Ĩĩ. Tondũ andũ arĩa manendana nĩ mahakanaga ndoro. Na no exaggerate ũndũ nĩgetha ũyũ ũngĩ onwe kĩndũ kĩũru, That's the thing. nĩgetha we wonwo wĩ mwega. Koguo harĩ ũndũ tũrathomire, na ũndũ ũmwe niĩ njũĩ nĩ atĩ kana nĩ marakaranĩre kana nĩ maihũranĩre, ciana no nginya cikare wega. Na ta rĩu thaa ici ciana icio ciĩna mũirĩtu wa wĩra, I mean, na tiwe waciciarire. Rĩu Freud, tondũ tũrĩcoka topic ya rejection, tuga mwana wothe warega kũrerwo nĩ mũciari wake, aga gũteithio, koragwo na rejection. Mwana wothe waga korwo nĩ mũciari wake, angĩaga gũteithio mwana ũcio akũra, kana andako rĩngĩ counseling kana arĩrio mũno, ũkoraga mwana ũcio akora na rejection, tondũ onaga akora na number one mũndũ ũcio develop bitterness. Ũcio no ũhikagia ũkona ũrakahiũ kwenda gũgũtheca tondũ twĩna na bitterness, arabu ndana enjoy father na mother cover. That is it. Na ũmenye he cover mũciari heaga mwana, koguo mwana ũcio ndagakona, koguo ũrathũkia destiny nginya mwana ũcio. That is it. Ona kaba haha, kaba ma security haha andĩka wega mũno. I separated from my mother my kids 16 years ago, but we are friends and look for after my children. That is it. Ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ, nĩ twahĩtania nawe ĩ, ndigũtiga gũtuĩka mũrata waku tondũ hena ciana. Twatuĩka ũrata nĩkĩ? Ti ũrata wa kũtinda tũkĩonana nawe. Nĩ twahĩtania, no rĩu ũrata ũyũ nĩ wa gwĩka atĩa? Kũrera ciana ici nginya ikinye mĩaka 18, ciana icio cimenye nĩguo. Koguo rĩ, ta rĩu nĩguo mwana ũmwe na wathe na nĩwe first born, mwana ũcio akorwo he mwana ũbataraga aciari nĩ mwana ũcio. Rĩu koguo nĩ wega tũkĩre andũ atĩ ndũkanorĩre responsibility with an excuse. Gũtirĩ excuse ĩngĩtũma ũrĩre responsibility. Na bũrũri nĩ gatũma ndirikanie atĩrĩrĩ, mwana ũcio arĩra wĩ harĩa ũrĩ, mwana ũcio nĩ affectaga destiny yaku. That is it. Ona ĩkorwo wĩ mũtumia ũtige mwana, ona ĩkorwo mũthuri ũtige mwana, mwana ũcio, ririkana Hagari. Ngai ndaiguire kĩro kĩa Hagari, aiguire kĩro kĩa mwana harĩa kĩhinga-inĩ. So mwana ngĩrĩra gĩcagi na wewe US na mwana ũcio ndũmũteithagia, onokorwo mũtigĩ na mamu wanyu kana na baba wanyu kana ũ, mwana ũcio arĩra, mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio harĩa arĩ no ekũ affectwo nĩ kĩrĩro Na kĩu. Reke twĩre arũme, maita maingĩ ũndũ ũyũ ũkoraga arũme, tondũ mũndũme nĩ athiaga akahikania na akoga nĩ ũrimũ, nake nĩ athiĩ ahike. Ĩĩ, maita maingĩ ũndũ ũcio ũkoraga arũme, na nĩkĩo tũraria na Joyce. Ndĩramwĩra still nĩ wĩhĩtie, Joyce, tondũ ti kaingĩ wona mũciari wa mũtumia akĩrekia ciana. Koguo wambe wĩtĩkĩre nĩ wĩhĩtie, kana kũrĩ na maũndũ maingĩ atĩa, aciari atumia akorwo harĩ andũ makuaga na ciana nĩ aciari atumia. But all the same, mwana no nginya amũkĩre ũteithio, mwana no nginya arerwo nĩ aciari erĩ. Gũko parent to nginya mũkorwo hamwe. Ĩĩ. Na rĩu thĩna wa bitterness ĩrĩa menayo nĩ atĩ no nginya rĩu ndĩreciria igoti rĩingĩrĩre, nĩgetha igoti rĩtue nũ ũgũikara na ciana. Balozi, na kabere igoti rĩingĩrĩre. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ kĩci nĩgetha tũithie ciana. No rĩo rĩngĩheana custody. Otherwise megũtũra magucanagia, na ithuĩ tũtirenda ngucanio. Koguo akorwo no nginya igoti rĩingĩrĩre, kaba rĩingĩrĩre nĩgetha custody kwĩrwo atĩrĩ, nũ ũngĩikara na maina. Ĩĩ. Nĩ itũmi irĩkũ cingĩtũma mũtumia agirio gũikara na maina, na nĩ itũmi irĩkũ cingĩgiria mũthuri agirio gũikara na maina? Ĩĩ. Tondũ harĩ itũmi ta rĩu mũthuri, kĩrĩa kĩngĩtũma aheo custody, if it is if mũtumia ndarĩ na meciria makinyanĩru, hĩndĩ ĩyo mũthuri nĩ ahetwo wĩyathi wa gũkorwo na custody ya ciana. There are so many factors cingĩrorwo kĩrĩa kĩngĩtũma mũthuri atigĩrwo ciana. No ndũngĩikara na ciana wĩ mũthuri hatarĩ watho. Nĩ harĩ watho waguo nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩgetha mũthuri akorwo na kĩ na ciana, nĩ harĩ watho waguo kũrũmĩrĩrwo mũtumia akorwo na ciana, nĩgetha igoti riuge atĩrĩrĩ, cigũikara na mũtumia, nake mũthuri nĩ arĩcioyaga wikendi. Nĩ harĩ mawatho macio, na no nginya makĩrũmĩrĩrwo, tondũ maga kũrũmĩrĩrwo gũgũtũra na ngucanio, na ciana nĩcio irĩumiaga nĩ gũthamio macukuru, ciage stability ya gĩthomo. Mwana ũcio orĩre, ndũkamwĩra nĩ sorry aneneha, ũmwĩre atĩ wagire gũthoma tondũ nĩ twakũrũragia cukuru mũno nĩ ũndũ wa differences citũ. Koguo andũ maige differences, kana tũrarĩria nginya andũ aingĩ me haha maragerera the same, igai differences cianyu kando, ciana irerwo. Rĩu no wega kũmenya wagĩa ndũgũ na mũirĩtu ũyũ ũratũthikĩrĩria kana wagĩa ndũgũ na mũthuri, menya no ũgĩe mwana. That is Ĩĩ, na no wega, ĩĩ, menya no ũgĩe mwana. Ĩĩ, ona wĩgitĩrĩte no ũgĩe mwana. He mũthuri wanjĩria atĩrĩrĩ, Eh. ona gũkũ US athiĩ gũkũ tuonaga airĩtu ngĩo rĩngĩ ũkahinga maitho, tondũ nĩ ũramenya ũgwati ũrĩa akuĩte, arotica agĩe mwana waku, tũmonaga tũkora. So nĩ wega ũmenye no agĩe mwana, na agĩe mwana rĩ, na no wega nawe mũkĩgĩa ndũgũ na mũndũ mũirĩtu, nĩ wega mũkorwo mũkĩaria, ũngĩgĩa mwana rĩ, mũngĩthiĩ atĩa? Rĩu koguo andũ makĩnyite hau, na nĩ ũhoro wĩna ũrutani mũnene mũno makĩria, na ũrarũmĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ ũhũrĩirwo nĩ ahunjia, nĩ ũhũrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno, na ndĩreciria anja ĩna andũ acio erĩ, na tondũ wa differences ciao nĩ imahete o mũndũ ga pride kivyake, nĩ megũbatara advice nene kuma kũrĩ atarani, tondũ nĩ kaũndũ very sensitive mũno, especially kũrĩ ciana, tondũ ta rĩu thaa ici tũkĩaria atĩ ciĩna mũirĩtu wa wĩra kuma hĩndĩ kuma Monday rĩ, mũirĩtu wa wĩra how nĩwe waciciarire? No bũrũthi rĩ, mũtumia rĩ, ũmũthĩ rĩ, ona kwaritũha mũno rĩ, no igagia na ciana. Wa mũtumia. That's the thing, ona kũngĩritũha atĩa, mũndũ ũrĩa igagia na ciana, tondũ connection ya mwana na mũtumia nĩ firm gũkĩra mwana na mũthuri. Nĩkĩo ndĩrerie Joyce akinyũkie ikinya. Githĩ tũtirathakĩra clips cia mũthuri akiuga atĩ rĩu nĩ ndagũtigĩra ciana? Ona no athiĩ na fact that no a record clip, no aiga ndigwo na ciana acio, tondũ kĩũria kĩnene gĩ haha, mũtumia araikara Banana Mũcatha, ciana ciĩ Kahawa West, oiga athiĩ nacio Banana nĩ acicenjia cukuru gũkũ na nĩ ndĩhĩre, koguo ciana nĩcio iraumia. No barothi rĩ, no ũteng'erie mbeca ũthũkie mwana? Aca. That's a point, tondũ ka nĩ ndĩhĩre cukuru rĩ, hena destiny nene ya mwana thĩinĩ wa mind yake. Da ũngĩ affect mind ya mwana ũcio, ndangĩhota gũthoma. So number one, ndũbatiĩ kwamba gũteng'eria na nja mbeca, teng'eria na mind, soul ya mwana ũcio, tondũ ũngĩgũteithia soul ya mwana ũcio njĩ kũrora mwana kĩ angĩkorwo mwana ũcio gũteithĩka, ona mũrĩhĩre cukuru, acenjio hau kaba acenjio nĩgetha ateithĩke, tondũ tũngĩtũkora mũndũ ũcio nĩ mũrĩhĩre cukuru atigwo hau, mwana ũcio ona ndangĩhota gũthoma, tondũ ekũgĩa na thĩna mũnene gũkĩra ũndũ ũcio. Koguo ndũngiuga atĩ ũrore mbeca, aca, nĩ ũrore destiny ya mwana. Nĩguo. Haya, ciugo icio nĩ cia bata mũno kũrĩ andũ arĩa maratũthikĩrĩria, tondũ pati nene yao nĩ aciari. Koguo nĩ njũĩ nĩ mwamenya the need of that discussion. Kamũiria ngaribicĩte Reverend nĩgetha tuoerere topic ya mũthenya wa ũmũthĩ, no wega ngũririkanie, ũngĩrora Joyce Ngugi nĩ ũkuona ena kanyamũ ke harĩa mũico. Akorwo nĩ wona Joyce Ngugi nĩ ũkuona Rĩtwa rĩake nĩ rĩa ngirini na harĩa ena njata ya red harĩa mũico. Ũguo nĩ gũkwĩra nĩ atuĩkĩte mũmemba. Koguo wona watuĩka mũmemba, andũ nĩ marĩmenyaga ng'ani akoragwo e memba gũkũ, to subscriber kana fan. Koguo no nyende wambe ũ subscribe, ũthiĩ harĩa ha subscribe, ũ click subscribe, ũthiĩ hau kando click notification bell, ũcoke hau mũico-inĩ hau ha join ũ click. Wona wa click no ũrũmĩrĩre procedure, ũkũhana ta Joyce Ngugi ũcio wĩna kara ya ngirini na ga star hau mũico. Koguo nĩ ũkũhota gũtofautika gatagatĩ ga fan na gũkorwo wĩ subscriber na gũkorwo wĩ mũmemba. Koguo no ũkorwo wĩ fan, subscriber and a member as well. Koguo tuĩka mũmemba na njĩra ya gũthiĩ hau ha join, ũ click, nĩgetha ũrũmĩrĩre mĩtaratara hau na ũtuĩke mũmemba. Either no ũtuĩke lifetime member, Barũthi TV partner kana Barũthi TV die hard. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, no mbere ndaya no nginya wambe subscribe nĩgetha ũcoke ũkinye hau. Number 2, ndĩrenda gũgũtwara kũrĩa Sinai Gardens Konza. Hena project ĩ harĩa very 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 prime. Project ĩno ya Konza, na arĩ korwo andũ no mamenye Konza City nĩ kuga atĩa, na arĩ korwo andũ no maingĩre Facebook page ya Konza Technopolis wone thikũ ici marapost every single day magĩkuonithia bata wa project ĩyo. Tene matirekĩraga anything, rĩu project ĩyo ĩ maitho-inĩ ma andũ, rĩu nĩ ĩkinyĩire andũ, rĩu meciria ma andũ othe mareciria ũhoro wa Konza. We ũtareciria ũhoro wa Konza rĩ, ũreciria ũhoro waku, tondũ Konza City is the next big thing, the next big city in Kenya. Tũraria ũhoro wa city ĩgũkua ĩkuĩte ĩka 5,000. Phase 1 nĩ ndĩku, mabarabara nĩ mekĩre rami na magekĩrwo matawa na CCTV, gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe marekĩka. Gũkũ kwĩna university ĩretwo KAIST ya Mũkorea, yakĩtwo gwakwo. University ĩyo yarĩka, haha nja no ũke wake apartment, tondũ student aingĩ matiendete gũikara cukuru, maybe megũchoose gũka gũikara apartment-inĩ ĩyo yaku. He maũndũ maingĩ mũno ũngĩka haha nja wa Konza International Techno City. Project itũ ĩ haha nja tondũ ĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City gate, main gate, ĩ ndagĩka 2 kuma main gate. Nĩkĩ kĩngĩ ũracaria? Ĩno nĩ investment ĩgũgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, onokorwo ndũgwaka. Growth ya Konza Techno City nĩwe gũteithia project ĩno gũkorwo ĩkĩ appreciate na ihenya mũno makĩria. You're very lucky atĩ kuma JKIA tũraria ũhoro wa ndagĩka 35, tondũ barabara ĩyo ĩtuĩtwo Dual Carriage nginya Machakos Junction, hau hangĩ ũrathiĩ ndagĩka 10 nĩgetha ũkinye project-inĩ itũ. Unfortunately, I mean, ndĩreciria mũndũ wothe ũkũ kana ũkwaga kuoya project ĩno, harĩ mũthenya akamĩririkana ahĩtũkĩire Mombasa Road, akona arĩa magũrire project, tondũ wĩ Mombasa Road na harĩa project ĩno ĩrĩ nĩ mita 800. Koguo wĩ Mombasa Road nĩ ũrona project itũ. Hena kanitha wĩ hau wa Redeemed Gospel, na nĩ kiumia gĩkĩ nĩ twarĩ na bahati ya gũkorwo tũgĩtwara mũhunjia ũmwe okĩte kuonera mũcirika wake wa online, na mũhunjia ũcio ahunjagia na Redeemed Gospel, na arakĩona Redeemed Gospel atĩ ona korwo nowe oke hau nĩ imba yake no Redeemed Gospel. So this is a prime project. Turamĩendia ya 50 by 100 in size, turamĩendia 1 million cash, installment 1,050,000. Ndĩrakena nĩ andũ arĩa maragũra mburoti nginya ithatũ gũkũ, ona cicia mirioni kũrĩ maragũra mburoti ithatũ. That tells you andũ aya nĩ marorete na makona value ya kũndũ gũkũ, atĩ ũngĩgũra mburoti ithatũ na wĩ nja wa Konza City, harĩ mũthenya ũmwe ũga celebrate ta mũndũ ũrĩa wĩ mũthaiga thaa ici ũrendia 100 million kĩa. Ĩĩ. Koguo rĩ, na by the way, ũngĩgũra makĩria, ũngĩgũra mburoti igĩrĩ, nĩ ũraheo discount ya ciringi 100,000. Na no wega ũkĩmenye atĩ waruta deposit ya 200,000, icio ingĩ ũrarĩha na mĩeri 6. Koguo no ũtwarĩrie, no ũke inbox wĩtie mabu. Itigarĩte mburoti nini mũno makĩria, already nĩ tũkinyĩte nuthu, irarĩ mburoti 8 na nĩ tũkinyĩte nĩ twendetie more than 40 plots. Koguo no wega ũtigĩrĩre nĩ woya kĩndũ haha. Uka inbox 0798 008 008, inbox 0798 008 008, kana Alfred 0706 002338. Ndĩkĩrĩrie na kahũa gaka karetwo K2U Africa. Ĩ nĩ wakacamire? Ĩni. Wakaiguire gaka? Ĩni. Aya kena sachets 20, gathondeketwo na indo cia mwanya mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa ngothi yaku. Na toro ũguo tu, ndĩkarathambia thakame, gakororoia ngothi yaku, gagakwehereria mĩnoga kũrĩ andũ arĩa manogaga mũno. Na toro ũguo, kena maũndũ maingĩ mũno karagũteithia. Nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ mũndũ wĩrutagĩra maũndũ maingĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũraruta mawĩra maku nĩ ũbataraga kĩndũ kĩra boost energy nĩgetha ũgĩe na psyche ya kũruta wĩra. Oho no karathondeka mahĩndĩ maku, na toguo akahota kũruta toxins thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũngĩenda kahũa gaka ga sachets 20, karendio 2,500. No ũhũre namba ya thimũ na ũreherwo harĩa ũrĩ kũhetũkĩra 0722687519, 0722687519. Ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega. Karibu sana, Reverend. Yes. Yes. Niĩ bro ndĩkĩrĩ mwega, ndikĩrĩ na ũru. Nĩguo. Nĩ tũragĩkena nĩ tondũ wa Ngai. Tũgenete haha tũkĩaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa iroto. Sure. Ah, na ingiuga andũ mauga haha twatake time ya kũhutia maũndũ twahutirie haha. Nĩguo, nĩguo. Na ũmũthĩ bro ndĩrenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ njũrĩtie iroto nyingĩ mũno na andũ nĩ marotaga. Ona tuka ndaiguire kwĩ andũ maugaga atĩ iroto Ngai ndaragia na iroto, na no ĩgagĩkorwo mũndũ ũrakora ndaragia na iroto. Nĩ nginya ahunjia angĩ makiuga Ngai ndaragia na iroto. Mũnengere link ĩyo nĩathikĩrĩrie. Ĩĩ, by the way, yeah, sure. Ĩĩ, mũnengere link ĩyo. Ĩĩ. Thikĩrĩria njĩra iria Ngai aragia nacio, by the way. Ciothe. Tondũ ĩĩ, ti ĩmwe na nĩkĩo twahũthia njĩra iria ingĩ ciothe tondũ ti ĩmwe. No tũkĩo tũkũrigĩrĩria na iroto, tuonie andũ iroto ũrĩa Ngai aragia na tuonie andũ meaning ya iroto. Yeah, sure. Na bũrũri thikĩrĩria ngĩenda kũtwara tondũ ndĩrenda kwanjia na kĩroto kĩa ngari. Ah, njoke thiĩ kĩroto kĩa nyoni. Ngai andeithia nĩ ngwenda gũthiĩ iroto kadhaa kabisa, kamũira njũkĩte hakũria ũhoro wa colours na numbers. No nginya nyambe hutie na kĩrĩa kĩratũma hutie maũndũ maya, ndĩrenda kũhutia maũndũ marĩa major tondũ no wega kwanjia maũndũ marĩa major tondũ iroto icio nĩ njũrĩtio mũno, ũgacicompile na ũkona ingĩhutia ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia andũ aingĩ mũno na mũndũ nĩ ekũhota gwĩtaũrĩra. Na ndauga ũguo nĩ tondũ rĩrĩ, he mũirĩtu nĩ mwanake, the guy was a millionaire. Ndĩraria ũhoro wa Tuesday, aratũire tũramaka, arauga atĩ onire, ndikwenda kuga tondũ nĩ mũndũ wao, akĩingĩra nyũmba akĩona mũtumia kĩratũ na agĩthiĩ nakĩo, akĩona mũtumia nĩ kĩroto-inĩ, akĩona mũtumia kĩratũ. Kuma hau brother ĩyo yathĩnĩire hau arĩ billionaire na ngari ciake na mĩgũnda yake na nyũmba ciake, thaa ici ndarĩ kĩndũ. In fact, mũhuko ũkanjĩrĩire na 152. In fact, Tuesday ndamwĩtire 150 cigo mwendekere mũhuko wakwa, ngĩrutire ndĩ nacio mũhuko, ngĩmũhe, ngĩmwenda ndamũcenjanĩria tondũ ciakwa nĩ ndathime anengere icio arang'ang'ana nacio 150, anengere haha niĩ ndĩmwerekere ciakwa. Ũguo nĩguo twekire. Nĩkĩ? Nĩ kĩroto tu oheirwo kĩroto-inĩ. Bũrũri kwĩ andũ maracuragwo thaa ici, ti tondũ mabatiĩ gũkorwo magĩcuragwo, nĩ kĩroto marotire. Tondũ gũtunywo kĩratũ kĩroto-inĩ kũramini atĩa? Kwĩna kwĩna meaning nyingĩ mũno. You see, kĩratũ wĩkĩraga bũrũri nĩgetha ũhote gũthiĩ handũ hanene. Tondũ thaa ici ũtarĩ na kĩratũ nĩ ũkũhihinywo. In Ndũgũthiĩ fact, kũraya. thĩinĩ wa Bibilia rĩ, mũndũ ũikara ũtarĩ na kĩratũ nĩ kwenda ũnyitaga mũno arĩ ngombo. Ĩĩ, number two, mũndũ wothe wamuonaga Daudi hĩndĩ amuonaga rĩ, andarĩ na iratũ. Haya, then another thing nĩ kũmenya kĩratũ kĩra symbolize your destiny tondũ kĩo gũteithagia gũthiĩ handũ nĩ destiny yaku. Ona gũtuĩka kĩratũ still nĩ gĩsymbolizaga marriage, tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth chapter number 4 nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa endaga kũhikia Ruth arĩ mwarĩ macenjanirie kĩratũ na ũrĩa mũhikagia nĩgetha mũhikie, so amũnengere responsibilities. Koguo ũngĩona ũgĩtunywo kĩratũ ũra nĩ ũhoro wa attack ya destiny yaku, na toro ũguo na korwo nĩ attack ya marriage yaku, so nĩ ũbatiĩ kũhoerwo na toro ũguo toko hena ũkombo. Na nĩkĩo mwana ũrĩa worĩte rĩ, kĩndũ kĩa mbere acoka ahirwo na baba wao rĩ, nĩ iratũ. Nĩkĩ? Tondũ ĩ ũkombo rĩ na kwenda na iratũ. Koguo iratũ nĩ symbolizaga maũndũ macio mothe. Koguo ũũ nĩ atunywo kĩratũ nĩ kĩrekire atĩa? Ha, ta thikĩrĩria bũrũthi mũtumia ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrahirwo Tuesday atĩ arotire nyoka ĩkomete mũkondoro-inĩ rungu wĩhithĩte hau. Ĩ anjũ nĩ atũthikĩrĩria. Agĩcoka akĩona yauma ĩkĩmũrũgĩra guoko, ĩkĩmũrũma, ĩgĩcoka ĩkĩũra. So bũrũri nĩ ũnyita maũndũ macio mothe yuma number one kũ gĩtanda-inĩ ha rungu rwa mũkondoro gĩtanda ndũkariganĩrwo. In fact, maandĩko maugĩte marĩtie igũrũ rĩ marriage bed, so ũhoro wa gĩtanda rĩ kĩrũmagĩrĩra kĩhiko, is a place of rest, nĩ harĩa ũnogete ũthiĩ ũkahurũka. Koguo ũngĩona nyoka ĩhithĩte gĩtanda-inĩ rĩ, that's an attack of your marriage tondũ gĩtanda nĩ kĩhiko, kũu nĩ kũmũthiĩ na mũtumia waku, kũu kĩu nĩ kĩhiko. Kũu ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, caitani ahũrana na kĩhiko gĩaku. That's number one. Ĩgĩcoka nyoka ĩyo ĩkiuma rĩ, ĩkĩmũrũma guoko. Koguo hena mbara maita merĩ, hena mbara ĩroka kĩhiko-inĩ gĩake, that's number one, but still number two, hena mbara ĩroka kũhũrana na wĩra wake, nĩkĩo rũmwo guoko. Na no nyite wega mũno ndanamĩũraga tũtuga bũrũri. Ũngĩona nyoka kĩroto-inĩ no nginya wone ũgĩtoria kĩroto-inĩ, tondũ ũngĩrota kĩroto na wone ndũnatoria, kuonanagia kĩroto kĩu nĩ gĩgecokera, na gĩecokera rĩ, no nginya gĩcokere nĩgetha ũtorie, tondũ waga gũtoria nyoka ĩyo no ĩgacoka rĩngĩ. Kũndĩ ĩmwe already nĩ weka. In fact, yamakire mũno njĩra atĩrĩrĩ, arĩ millionaire, ndarĩ horo mũtumia arĩ millionaire ũrokĩte aranjĩra kuma hau acokire rĩu gũikaranga ndukũ cigana ũna agĩkora nyoka metha-inĩ. Real now, this is not a dream. Agĩkora nyoka, ndarĩ mũndũ ũrekera ti gĩcagi nĩguo taũni, akĩmũkora metha-inĩ na makĩmĩũraga. No ririkane kũraga nyoka physical ndũtoretie, tondũ nyoka ndũnamĩũraga spiritual. Bũrũri na kaba ũrage nyoka spiritually ũrege kũmĩũraga physical, tondũ physical ndĩngĩgwĩka ũndũ. Physical kwanja ndĩngĩkorwo hau physical ciũkaga gwĩkĩra guoya na gũkamaki tũgũcũthia maũndũ macio Nĩ mothe. Kũnjĩra nyoka ici ciũkaga na itirarũma mũndũ, no nĩ ũraciona nyũmba, tondũ nyoka yũĩkaine yũkaga no ĩkũrũme. Ona ũngĩkĩmena gĩtarĩ na ndĩkũrie nyoka ici maita maigana citiuga nĩgetha ikũrũme, tondũ tangĩkorwo wĩ mũhoi na ũtũmĩrwo ndĩngĩkũrũma. Maandĩko mũngĩtwo mũkanyita nyoka na moko ũguo na itikamwĩka ũndũ. Ĩtũmagwo atĩa na nũ ũtũmaga? Nĩ maũndũ mamwe nĩ rĩmwe nĩ ma ta rĩu ira he mũndũ twarĩ nake twaikarĩte thĩ anjĩra akorire nyoka igĩrĩ nduka-inĩ yake, akĩamba agĩkora ya mbere, ĩgĩcoka amĩkora gakuo-inĩ ĩhorerete, ĩkomete hau. Ndĩranjũria barothi atĩrĩrĩ, ciaku rĩ, watũmagĩrwo atĩa iria watũmagĩrwo? Eh, by the way. Na tũgirwo kwĩ nyoka mĩthemba igana, kwĩ nyoka mĩthemba ĩrĩ itũmagwo, eh. He nyoka itũmagwo nĩ tũgagaga tũtũ tũtũ twa vijiji. Ĩ, tũgaga tũgaga tũtũ andũ mathiaga makahũrahũrĩrwo tũtũ tũgaga bani. Kanyũka ĩno ĩratũmwo ĩu nĩgetha Nyoka yũke. ndĩkoragwo ĩ nyoka. Actually, reke twanjĩrĩre barothi, ĩno ndĩkoragwo ĩ nyoka, this is a spirit. Na ririkane atĩrĩrĩ, ndaimono ndaimono citirĩ mwĩrĩ, koguo nĩgetha ihote kũoperate gũkũ rĩ, nĩ ihoyaga mwĩrĩ. Na nĩkĩo ndaimono no ĩhithe mũtĩ-inĩ, ndaimono no ingĩre kanyau-inĩ na kanyau karĩa gaku, no ĩngĩre kanyau-inĩ karĩa na kanyau gaku, no ingĩre kanyau kau yanjie kũruta wĩra ĩ kanyau-inĩ, no nĩ kanyau karĩa gaku, kanyau gaku gatirĩ na thĩna, no nĩ kũrĩa kaingĩrwo. Ndaimono yahoya mwĩrĩ, fruthi rĩ, ndaimono no ĩhoe mwĩrĩ wa mũrata waku ĩkorwo na mũrango o ta ũrĩa Roho Mũtheru, ũmenye Ngai nĩ roho. Na Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, nĩ aingĩraga thĩinĩ witũ. Roho Mũtheru wa Ngai angĩingĩraga thĩinĩ witũ, nĩ kĩkaga aikaraga thĩinĩ witũ, akanjia gũtũhũthĩra thĩinĩ witũ. The same way ndaimono cibataraga mwĩrĩ nĩgetha ihote kũruta wĩra gũkũ. Na nĩkĩo nginya thĩinĩ wa Genesis chapter number 6 maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, "Now daughters of men, the sons of God," ariũ a Ngai, the angels, mokire makĩoya form. Ta rĩu ngĩcothire maandĩko na araika arĩa maceragĩra andũ gũkũ rĩ, monekaga mahana andũ to moyaga form ya andũ. Okay. Koguo na mai maita maingĩ moyaga fomu ya mũndũrũme, na nĩkĩo na nginya Genesis 6 araika arĩa marĩ oru rĩ, moire fomu ya mũndũrũme na magĩkoma na airĩtu arĩa marĩ athaka na makĩgĩa ciana ciarĩ mahanaga marĩ mũciĩ na ciana nyingĩ mũno, ciana ndaihu. So koguo kuonania nĩ nĩkĩo na nginya ndaimono igĩũka gũkoma na andũ ũtukũ toka tũrĩ ũkahana ndĩ ndikana hĩndĩ kana hĩndĩ ĩyo twacori ũhoro wa sexual dreams. Iroto ici mũndũ arotaga ũgĩkomwo nawe kana ũngĩnyitwo kĩa hinya, sexual dreams nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ arote ũguo. Koguo tondũ kuga atĩrĩrĩ, ndaimono ĩhoyaga mwĩrĩ. Koguo rĩ, mũganga no oe ndaimono kĩroho nĩgetha gĩũke gwa barothi rĩ, roho ũcio nĩgetha ũhote kũmanifest nĩ ũrabatara mwĩrĩ. Koguo no ũhũthĩre nyoka, no ũhũthĩre kĩũra, no ũhũthĩre ndinoho, no ũhũthĩre ngiria. Kĩũria, ekũ instruct nyoka ĩno ĩmenye ĩroka gwaku atĩ? Barothi rĩ, andũ nĩ marĩ kĩndũ tũtaga demonic gadgets. For example, nĩ marĩ what we call demonic mirrors. Demonic mirrors rĩ, nĩ gĩcicio gĩa kwa ngoma. Gĩcicio kĩu rĩ, nĩ maroraga gĩcicio ũguo na makahota kũmonita barothi. Kuga nĩ makũmonita ti nĩ mahota gũgũ because you still have that cover. Tondũ ũngĩhota ndaugire ũngĩhetũkĩra handũ hena mganga, you are exposed. Na gũtuĩka kuga nĩ watuĩka exposed rĩ, ti kuga nĩ ũkũhotwo. No ũngĩhetũkĩra handũ hena a demonic altar kana ona handũ barabara-inĩ, nĩkĩo ona ngari ingĩgera handũ barabara-inĩ hena kĩgongona kĩũru, ngari ĩyo no ĩgwe. Tondũ ũngĩgera handũ hena demonic altar, you are exposed. Koguo angĩkorwo mũtirĩ na a very strong cover, kĩrĩa mwĩkaga rĩ, inyuĩ mwenyewe no mũragwo kabisa. No ũngĩgera ta rĩu ũngĩkorwo wĩ kanitha-inĩ kũndũ kũrahoywo, ndaimono citikuonaga. Koguo andũ aya nĩ makũmonita na magakuona na ndũkariganĩrwo mamonita gwaku mamenya rĩ, na nĩkĩo nĩ maigaga what we call demonic satellites thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩ kĩndũ kĩndĩtwo Utuku wakinyaga ngakena tondu thũ ciakwa irĩ toro. Haya, thank you so much. Twacokereria na pole nĩ kwĩna kĩrĩa kwĩna kwĩna demonic gadgets ciarekererio ciatũma web cionanĩria kũrĩa ndeto icio irarĩrio. Ndĩigua about the fire of God, atĩ we release that fire. Tũkwambĩtie gũcika kũnyita mwaki. Nĩguo tũkũingĩrĩte. Ĩĩ, rĩu koguo rĩ, anyway, no nginya tũciarie mende kana mati. Na tũracoka oho. Ĩĩ, oho. Rĩngĩ mahori. Ĩĩ. Yes, tuma wembu-inĩ menda kworia aingĩ mahori tirametigĩra ĩno ĩtwanahorio nginya thitima. Ĩĩ, nĩ we ndĩrarikana hĩndĩ ĩyo twarĩ fasting ya thikũ twa andũ anu kĩrĩa ndirite ngĩhũra kĩrĩa yakwa internet ikarehe thĩna ikarehe thĩna. Ĩĩ. Ĩĩ, makanjĩra tũroka rĩu gũthondeka, makaga gũka. Ĩĩ, nao maikarire wiki ĩmwe na nuthu matarĩ moka, na hĩndĩ ũmenye twĩ fasting ya ndukũ 21. Ruthi, kĩũria kĩu rĩ, njũria rĩngĩ. Ngũragia atiriri. No ngũcokia kĩũria kĩu. Ĩĩ. Atumia nyoka ici rĩ, Yes. mahũthagĩra procedure ĩrĩkũ atĩ Ĩĩ. atĩ mũndũ aririci nyoka yũke gwaku na ndĩkahĩtie Na njĩra? tiga ũguo ndĩkamici. Ĩĩ. Ndingĩthiĩ gwa producer. Ĩĩ. Ndingĩũka gwakwa Ĩĩ. kana ĩthiĩ kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Ĩgũthiĩ gwaku. Na ndĩkũrũme. Na ndĩ ndĩ ha? By the way, wanaigua ingĩ marũmĩte? Arĩa ingĩ matirũmagwo. In fact, ũrĩa ndaiguire Ona abe citiakũrũmire. Ah, niĩ citiarũ kunjiga tũngwĩ haha kũgũrũ nĩ kĩnyi tiga Kwanza ũguo. ndirikanaga ĩyo ya kũgũrũ. Niĩ yoheririe kũgũrũ na ndianũmire kwĩrunda makĩhĩtĩte rũrugo kai uma kũ na mĩngoja wonete nyoka yoheririe kũgũrũ we. Eh, o tikaba ũkĩmĩonete ĩ handũ ĩkomete gakona ũndirage nayo harĩa ĩkomete gakona we gũkĩra kĩrĩa. Na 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 metuga atĩrĩrĩ, ũngĩona ngoma agĩkũhahũra physical, ageretie spiritual akaremwo nĩwe, nĩkĩo ũrona agĩũka physical, tondũ icio nĩ physical. No maita maingĩ brothi icio cikoragwo ci nyoka. Ĩĩ, na ona igũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ ũteiguĩte, mũndũ ũtarĩ mũhoi, ũkaigua oraga nyoka ĩyo akarwara kuma hĩndĩ ĩyo, aka mũndũ ũcio ti mũhoi. No akorwo nĩ mũhoi, ndĩkoragwo na ũndũ ona ũngĩmĩũraga. You are firm in Christ. Tũmandĩko maugĩte, tũmandĩko maugĩte mũkanyita nyoka barũthi ha mũgacinyita ha. Eh, that's the thing. Jesu nĩaugire mũkanyita nyoka na moko manyu itikamwĩka ũndũ, so mũgacinyitaga ciĩkũ? Meaning nĩ igokaga. Jesu nĩ menya nĩ igokaga. Ĩĩ, nĩ igokaga, na ningĩ ũrona maũndũ meka atĩa. No tuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ makona thandai thandai barũthi rĩ, twaugire nĩ ndaimono ĩtagwo a predator, kana ĩtagwo predator ĩmwe. Predator ĩno rĩ, ĩteithagia kũmenya maũndũ atĩ no ĩhote kũmenya barũthi ĩikaraga kũ. Ĩĩ, tondũ nĩ amenya thĩ ya kĩroho, na ũmenye we wĩ roho, we ti soul na we ti body, we wĩ roho. Koguo nĩ mahotaga gũkũmonita. Makũmonita rĩ, magacoka makamonita kũrĩa wĩikaraga. That's the thing. Na ndũkariganĩrwo bũrũthi, andũ angĩ aya, mũndũ no gũthiĩ na uchawi rĩ, no nginya akorwo nĩ akoĩ. Tarĩu bũrũthi tũĩ ko mũndũ wĩtagwo barũthi rĩ, ingĩkwanjĩrĩria ha? The boy. Kũu no nginya ngorwo nĩ ngũĩ. Nĩgetha ona ko biacara kũ nĩgetha ndĩminine na uchawi rĩ, no nginya ngorwo nĩ ngũĩ. Kũu nĩkĩo gũthiĩ na mbere. Kũu mahũthagĩra nyamũ icio, kana makahũthĩra icicio ciao, kana makahũthĩra demonic satellite, kana makahũthĩra demonic cameras. Na ndũkariganĩrwo ndaimono ithiaga in zigzag, they don't go in the straight Koguo line. kwĩna demonic cameras, demonic mirrors, demonic satellites na demonic gadgets. And then demonic water. Demonic water. Ĩĩ, tondũ mangĩmenya harĩa ũikaraga barũthi, mambarĩrie anota there, morage neighbor kana morage mũndũ kwanyu, marĩiza nota, koguo marĩhotaga ote gũkũmonita. Koguo na hangĩkorwo harĩa njikaraga hena kĩgongona kĩao, kũnginyĩra nĩ raithi? Angĩkorwo ndũrĩ mũhoi, no marĩgũkinyagĩra. Tondũ korwo mũhoi, marĩonaga o mwaki, koguo no mamenye harĩa ũikaraga, no matigakũhota, tondũ they maandĩko maugĩte nyũmba cia andũ arĩa athingu irigicĩirio nĩ araika. Koguo nĩ marĩgeragia gũka. Ririkana, you can break that hedge. We no ũtue rũirigo rũrĩa no ĩkorwo wĩ farm, ona moke kwĩ neighbor ĩtondũ nĩ tũikaraga. Ĩĩ, ndigwĩciria mũndũ ũikaraga handũ hatarĩ mũchawi. Ndigwĩciria, ndigwĩciria. So koguo makoragwo mekuo, no nĩkĩ gĩtũmaga tũtũrĩ tondũ tũrĩ arigicĩrie nĩ mwaki. So as long as ũnamenya mũrigicĩrie nĩ mwaki, no you can go far, no wone Ngai ĩkũhotane na ĩka maũndũ manene, tondũ hena rũrigo rũrĩa mwaki no nĩ mahotaga gũkũmonera thutha. Don't forget, na haha nĩngwenda ndarĩrie barũthi, ndũkariganĩrwo andũ no makũmonite, mamenye mamenye atĩrĩ hena kĩgongona marambararia, mamenye kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo marĩkaga atĩ marĩkũmonite o kwĩko kwanyu bũrũthi. Kwana kona magongona maya ma ũndũire, kwana kona mĩano, kwana kona ngo, kwana kona mathĩnjo maya, nĩ mahotaga gũkũmonita raithi mũno to mahũthagĩra no menye mathi kamera ĩno rĩ. Tau he mũndũ mwatũrie kamera, mathi marora rĩ, demonic mirror rĩ, marora magacũthĩrĩria kwanyu magongona marĩkũ mangĩtũma mahote kũmonita kwanyu, makamenya gũkũ nĩ mwĩkaga ũũ. Noguo nĩguo mahotaga kũrehe kĩmũrimũ, magacũthĩrĩria kwanyu kwĩ mũrimũ ũrĩkũ, gĩcicio-inĩ kĩrĩa kwanyu kwĩ mũrimũ wa kĩ wa cukari. Koguo from there megwĩka atĩa? Mekũ empower kĩroho kĩhakikisha kĩmũrimũ kĩrĩa gĩa cukari rĩ, nĩ gĩanjia gũthiĩ na mbere kũmũhinyĩrĩria. Ĩĩ, ũguo nĩguo mekaga. To he mũirĩtu ndeheanaga testimony yake. Baba wao rĩ, mamu wao agĩ na thĩna wa ini, agĩ na thĩna wa ini rĩ, agĩcoka akĩanjia gũtani yerũ, agĩkua. Baba wao the same, agĩkua. Mũirĩtu aranjia gũturwo nĩ gũkũ ũguo, arathiĩ thibitarĩ, ndĩarĩ ũhoro wa Tuesday, athiĩ thibitarĩ rĩ, ayo nĩ ndagĩtarĩ, we rĩ, ndũngĩteithĩka tondũ harĩ ini rĩaku rĩkinyĩte, thiĩ wĩharĩrie gũkua and very soon ũkwanjia gũtani yerũ. Ha ndagĩtarĩ ndoĩ mamu wao nĩguo atanire yerũ, ndagĩtarĩ ndoĩ kĩci ũrĩa na baba wao. Mũirĩtu akĩmaka aririkana onire mamu wao agĩtani yerũ eroreirie ũguo na agĩkua. Mũirĩtu akĩmaka aririkana baba wao ũguo nĩguo ahanire nake, nĩerwo gũtirĩ ũndũ ũrĩngĩkĩka, no athiĩ harĩrie gũkua na nĩegũtani yerũ. Rĩu aherwo nĩ neighbor atĩrĩ, aca, tiga kũmaka, reke ngũtũre kamũhunjia. Rĩu magĩũka Tuesday ĩno baki mũirĩtu ũcio hakicire twaria nake, ngĩmwĩra ũrerwo takirie mũhunjia, ni ũguo ndĩrerirwo niĩ ndagĩtarĩ ũcio ndahetĩtie, tondũ mamu atanire yerũ ndĩmwĩrorire ũguo na agĩkua agĩa na thĩna wa ini, baba the same. Rĩu niĩ nderwo nĩngũkua na nĩngũtani yerũ. Koguo ndũngĩmũiguithia. Akĩonete magĩkua. Na nĩerwo. Na nĩerwo, na tiga ũguo, o ũrĩa maigua maruo gũkũ noguo araigua. So anjĩra, mũhunjia, nĩrwo nĩngũkua. Rĩu ngĩkĩamba ngĩtheka, ngĩmwĩra, ndũngĩkua. Lakini mundu aja ndingĩkua atĩa we. Eki si in fact twakĩaririe na bũrũri wĩtĩkio no tondũ yarĩ ndaimono na mwĩrĩ ũngĩona nĩ ndaimono ĩrahota gũthoma na ĩkamũrita ganiga chini. Ngĩmwĩra, "Aca, let's believe God." Ĩno nĩ twahoire barothi, immediately ruo rũu rũgĩthira. Ona ndahonire atĩ rũcio, yarĩ hora Tuesday, that thing disappeared completely. Akĩanjia kũina inyugo na gwĩka atĩ akenete mũno. Ngĩmwĩra gũtirĩ gũkua. In fact rĩ, kwarĩ na testimony ciakĩrĩ kuo cia andũ, cia testimony ta 6 andũ mahonete ini ona marĩ roboti ta ĩyo. Koguo na twakĩrĩ na boldness mũno tondũ nĩ twamenya Ngai nĩ egwĩka. No rĩu nĩ kũrĩ nyoka ici itũmagwo, na nyoka ĩyo no ĩtũmwo physical kana spiritual. Nyoka no ĩtũmwo kĩroho, tondũ no tũgũkwĩra barothi nyoka yatũmirwo kĩmũkano physical nyũmba. Na ici gũkũra nyoka cia physical rĩ, mahotaga kũmonitor kũrĩa wikaraga, na ndũkariganĩrwo no makorwo makũmakĩte no ĩgahutia hau ngiuma hau. You can have a demonic mark. Na nĩkĩo tuga ũngĩthiĩ ũhekwo operation barothi kana ũthiĩ ũthĩnjwo, hakikisha uma operation rĩ, thiĩ ũhoerwo that mark. Ti kuga wa ngoma, but daimono citikũĩ, cihũthagĩra any permanent mark in your body, either a birth mark or a mark or a CS. Angĩkorwo wekirwo CS, now they can monitor you through that CS. Kuga nĩ cia common, tiguo atĩ wa ngoma na tiguo atĩ nĩ cia gũtoria, but ndũngĩcihitha. Koguo no rĩu no ũgĩmakio rĩ, ndamĩhoera. Na nĩkĩo onaga andũ othe mekwo CS nĩ mahoyagĩrwo nigetha that wound ndĩkahũthĩke gũkũmonitor, tondũ no ĩkũmonitor wanjie kũhinyĩrĩrio tondũ wa that wound. Koguo nĩkĩo tugaga ũbatiĩ kũhoerwo that wound nĩgetha ndĩgatuĩke monitored, ndũkamonitor that wound. Na ndũkariganĩrwo tũguo no ũmonitor, no wĩkĩrwo mark kĩroto-inĩ ũkomagĩte. He mũtumia ũrokire last week, arakomire arokĩra ekĩrĩtwo rũri rwa X haha, rũri rũrĩa rwa X nene. Takĩnjĩra mũndũ ũcio gũkanjĩra maũndũ maku atĩ wekĩrwo wax, wakanjĩra maũndũ maku na nĩ kĩroto. So mũndũ ũcio nĩ amakwo, no ũkorwo wĩ mũmaka nĩ atwarĩria ũhoro wa angĩkorwo ndũthikĩrĩrie topic ĩyo, no ndĩmere bũrũri reke mathi mathikĩrie topic ĩyo arĩa ngeni haha. Na rĩu tũnĩ the marks ũrĩa mũndũ ekĩragwo those marks ĩ haha ũguo, no ũmĩrore na nĩ kuona maũndũ macio mothe. No wenjwo, wĩkĩrwo maki through kwenjwo kabisa, ũkĩgwo mũndũ ũcio arenjwo ũtukũ agokĩra mwenje, ũgekĩrwo that mark. Bũrũri nĩguo no wĩkĩrwo makinya barabara ũthiĩte ũguo wĩigue gũtirĩ kĩrĩa. Na nĩho twacũthire ũhoro wa nyoni. Okorwo nyoni, no menya nyoni nyingĩ ti ciothe. Kwĩ nyoni nomo nomo, no kwĩ nyoni itarĩ nomo. Kwĩ nyoni ikoragwo nĩ satanist, no ĩcenjetwo nyoni level ya mũndũ ũkinyĩte level ya satanist. Ririkana there are three, there are 33 degrees ya kĩrĩa ya masonic, eh? Na no meru mũndũ ũkinyĩte 33, tondũ ndikoragwo taria mũndũ ũĩkaine na nĩataranaga mũno ũguo, no ugaga degree ya 33. Don't joke with that guy. Mũndũ heanaga kĩrĩra mũno. Tũma hau njũrie nũ mũndũ mũtige ũrĩa nakĩra mũno, no awe nĩ ugaga uga niĩ ndĩ degree ya 33. Rĩu mũndũ ũĩ nĩ amenya ũcio ũruga ũcio, tigana nake. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩcenjetwo nyoni, ũcio nĩ mũndũ ũngĩtuo rwĩgĩ oka ndirica-inĩ yaku. Degree ya 33 ya masonic, ũcio nĩ mũndũ ũthĩte wa igũrũ mũno. So mũndũ ndahota gwĩcenjia. Koguo he nyoni cithiaga gũkũ ũguo ũkaigua haha hatirĩ mũtĩ, no nĩ wamĩrwo, ũkona haha nĩ wamĩrwo. Maita maingĩ ici ciendaga kũmakia andũ, kũmĩra ũguo ũkona nĩ wamaka, kana ũgathiĩ ũguo ũkaigua nginya nĩ urĩirwo, gũtirĩ na mbura no ũkaigua nginya nĩ ũratatĩrwo. So there are those demonic marks ciĩkĩragwo. No through those markings no hote kũmakwo atĩ nyoka nĩ yatũmwo gwaku nĩ ĩkũmenya gwaku nĩkĩ, tondũ already nĩ kũmakirwo. Na nĩ kũrĩ ingĩ cia kwĩmark ta tattoo. Ah, bũrũri thurĩte tattoo ni rĩu ĩno nĩ personal, nĩ personal na ndaugire haha. Na nĩguo he ndĩranabanga raini harĩa Uhuru Park, he handũ Eh? mũndũ abangaga raini gekĩrwo tattoo. Ndanabanga ndĩ gatagatĩ, ngona anga mũndũ ta araigua ruo, ngauma raini. Otige barothi nĩ gũtũma nyuma atĩrĩrĩ, atĩrauga wabangĩte raini. Atĩrĩ, andũ arĩa maingĩraga Uhuru Park, tiga rĩu the new Uhuru Park rĩ, the old Uhuru Park rĩ, he handũ ũtanakinya kũrũga ka bridge rĩ, hakorwo na kanda ciĩna hau ci hau ciekĩranaga tattoo. Niĩ ndanarũgama hau ngabanga raini, ngona andũ ta maraigua ruo, ngericũkwo. Kumbe ndiericũkirwo tũ nĩ ruo, no ko hihi nĩ kwarĩrio na Nĩ Ngai tikĩrĩ barothi kuga nĩ wekĩrwo tattoo ti kuga we wa ngoma, but now demons can mark you through that tattoo, especially ko handũ hothe ũraitwo thakame. Angĩkorwo thakame yothe yaitwo na ti Ngai ĩraitĩrwo, na gũtirĩ thakame Ngai ĩbatara gũitĩrwo, nĩ wega make that statement. Ngai ndarabatara thakame yaku ya mbũri kana ya kĩndũ, tondũ Ngai thakame ici cia mbũri rĩ ciarĩ kũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, na thakame ici cia mbũri citiateithirie. In fact, maandĩko maugĩte thakame cia mbũri ciaririkanagia mũndũ mehia. Hebrews chapter number 10, ciaririkanagia mũndũ mehia from verse number 2 to verse number 4. Nĩ kũririkania tiguo ciaririkana ciabutagia mehia. Maandĩko maugĩte ciatũmaga thamiri ya mũndũ ĩtũre na wĩhia, tondũ hingo ciothe wehia ũbataraga wethe mbũri, o wehia wethe mbũri, o wehia wethe mbũri. Ũrũthi o wĩhagia ũmũthĩ kana ndehia mbũri ndũgũkĩnina ciathira, ũgũthiĩ ũgwĩka atĩa? So Ngai akĩona tondũ nĩ igũthira, akĩenda gũtwĩra ũguo, akĩona ũrĩa gwĩka nĩ gũkorwo rĩu na mbũri o igĩrĩ tu. Eh? The Azazel, the scapegoat, iria ciarutagwo irĩ igĩrĩ, icio nĩcio ugire o rita rĩmwe mwaka, but still gũkũ marutagwo rita rĩmwe mwaka rĩ marikanagio mehia. Ũguo nĩguo marĩkũ maugĩte mwarĩki wa Hiberania nĩguo ugĩte. Rĩu Ngai akĩona kĩũndũ kĩu nĩgũgĩbutia. Akĩona nĩgũbutia kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha gĩtigakorwo kĩho. Akĩona ngũtũma gatũrũme ka Ngai karĩa gebutagie mehia ma kĩrĩndĩ. Na haha nĩho atũmire Jesu nĩgetha oke ebutie mehia once and for all. Agĩũka na agebutia. Koguo Jesu arutwo igongona na aitwo thakame na tũrorete hĩndĩ ya Passover. Aitwo thakame gũtirabatara ũitie thakame ĩngĩ tondũ gũtirĩ thakame ĩngĩ gũteithia kana nĩ ya mbũri kana nĩ ya ndegwa kana nĩ ya kĩ. Ona mũngiuga nĩ kũrakuirwo kwanyu atĩ mohorohie gĩkuũ na mbũri nĩ ithako mwĩnarĩo. That's a joke. Ngome atũrĩka nĩ gũthĩnjĩrwo na maita tĩri maita thakame tĩri-inĩ, you defile the ground, na once you defile the ground, it will vomit you. Na ririkane tĩri no muonaga nĩ ũrĩraga na warĩra ũrĩragie nginya andũ arĩa me kũndũ kũu. So koguo ndũngĩita nyamũ icio rĩngĩ. No wega realize maũndũ maya mothe na ndũngĩaga kũmenya hitho ya mbarĩ cia kĩroho hota ũtũrwo hinyagĩrĩrio mũno ũrigwo nĩ kĩĩ atũma hinyĩrĩrio na we nĩwe ngoma ratigĩra advantage. So he ũndũ ũngĩka mũite thakame kũndũ kũu tondũ kĩgongona kĩu nĩ mwamakwo mũrĩtũraga mumagwo thutha kũu kwĩ andũ mamakagwo tondũ wa maũndũ macio mothe. Nĩkĩo tuga ũngĩona nĩ weka operation ti andũ rĩ kana atatũ tũkanjĩte operation icio ya tukauga tokanja ũndũ ũcio kana okorwo nĩ wekirwo kĩrĩa ũkahoerwo ũndũ ũcio ũgathira. Angĩkorwo nĩ wekĩrirwo tattoo waita thakame. Tarĩu kosa ndendaga kwandĩkwo mũndũ ndendete yandĩkwo rĩtwa rĩake nginya ona injũ. Bũrũri no haha nĩ ngũkwĩra kaũndũ itekwenda kwaria haha mĩtambo-inĩ tondũ andũ acio matirĩhĩire haha no nĩ cũndĩhĩre. So he kũndũ tũrarĩ na gĩtũmi kĩrĩa tũma tũthiĩ kũndũ kũu rĩ na ndakwĩrire tũkorwo tũgĩthiĩ gũcera mĩciĩ kũhoya nyũmba, families like that. Twathiĩ nĩ tondũ wa covenant. Mũndũ ũcio wa kwao amĩkire covenant na mũthũngũ agĩtwo thakame haha na makĩnyitania na mũthũngũ ũguo makĩ make covenant tĩri-inĩ. Tũrathiĩ gũbunja covenant ĩyo. Bũrũri ũngĩ make mũndũ ona wendete mũndũ atĩa, the only covenant ya blood ũbatiĩ kũ make na mũndũ wendete no ĩno o ĩmwe tu. Ici ingĩ ti njĩtĩkĩrie, no ĩmwe njĩtĩkĩrie. Ĩĩ, ici ingĩ ti njĩtĩkĩrie ndauga no kĩ ĩmwe. Ici ingĩ tigana nacio. Ĩĩ, wamĩkire ĩmwe nake nĩ ũguo na noguo nĩguo Ngai endaga. Ngai endaga ũhikie mũndũ waku na nĩkĩo thĩinĩ wa Bibilia virginity was very very important tondũ Ngai endaga mũndũ ũmwe ahikania nake okorwo nĩwe wa break that mwagĩa na that covenant ya blood through breaking that virginity now nĩgetha mũkorwo na that firmness mũndũ ũcio tondũ menya barũthi mũndũ ona break virginity yake ona ũngĩthiĩ America angĩkorwo ndũra break so ta ĩyo ndũngĩriganĩrwo nĩwe because you have a blood covenant with that person. Ona ũngĩhika mũtũnganaga taũni mũgeka na maitho ũguo. We ehe. So nĩ no ũmakwo nĩ tondũ wa tattoo na ũngĩkorwo mũndũ farm mũndũ ũrũgamĩte na mũndũ ũngĩ ya, nĩ ndacerirwo tattoo na ndiaceragwo nĩ tondũ wa kĩ nĩ ndamenya hitho mwathani tattoo ĩno nĩ niĩ ngwĩte ndũhoire andũ tattoo macoretwo nginya mbũmbũĩ mbũmbũĩ ĩkauma real ti spiritual real mbũmbũĩ ĩkagwa pa ĩkagwa thĩ real mbũmbũĩ. Bũrũri nĩ ngũgwĩta hĩndĩ ĩmwe Tuesday na Friday tondũ ndekũ ithe ndiakũheana kĩci tũra sofa ya gacari karĩa gakĩrĩa ka Illuminati. Ĩ nĩ ngũgwĩta indo ici cioka tũcicine no ũthiĩ na ndirauge ndigacina ũwe warehe ũgacina ngwĩroreire. Niĩ ndũkũnjinithia indo we mwenyewe ũrekĩte atĩ ũrĩrehaga ũgacina ngwĩroreire. We eh? So bũrũri ĩkĩhutia ha nĩgetha njoke haha na nĩ ũtarĩ iroto ici wega. Ndatarĩ iroto ta 100 haha cia ngari na nyoni na andũ ha thaa ici ikaro hau oya karamu nĩ ũkwandĩka tondũ ndati ũgũcitarĩria haha ngũcitarĩria wanjie tu gwĩtaũrĩra we mwenyewe. O rĩu ũguo. Ah, na bũrũri tuge atĩrĩrĩ ũngĩkenda mũndũ ndũkanamĩke nake blood covenant o tiga o ĩmwe ndauga atĩ wĩtinie atĩ mũnyuanĩre tigana nacio. Kĩu gĩtingĩtũma mũtigane aca no mũtigane mũnyuanĩrie thakame no thĩna nĩ atĩ nĩ mũtigane mũnyuanĩrie thakame o na rĩu nĩkĩo wonaga vows no na barothi ngĩthiĩ to ũrĩ vows iria tũrĩte na my wife ona tũgĩtigana vows cio they are there spiritually citithiraga ũguo ona mũngĩthiĩ mũfile divorce, those vows are still there. No mũrĩ na ũncire. No mũrĩ na ũncire tondũ nĩ gũciaria waciaririe na nĩkĩo maandĩko maugĩte ũngĩ make vow baba waku nĩwe wangĩambũrĩkire habataraga an authority figure a break those vows na nĩkĩo uga atĩ ndigagũtiga we nĩ wamwĩra ndũkamũtige nĩ wamũtigire kiugo kĩu no wambũrĩkire meaning in the world of the spirit ũrĩ ona tie nake. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ nĩ ahikanĩtie no mena angĩ igana, tondũ already amĩkĩte covenant na angĩ atano. Ĩĩ. Ũririkane ciugo citikuaga, ũngĩciaria they are still live in the world of the spirit. Ingĩ make statement, ũmenye rũrĩmĩ njugaga the Hebrew word for the word tongue is yanda. Yanda means hand of the mouth. So anytime you speak, you are right. Koguo waria nĩ kwandĩka wandĩka, koguo he maũndũ maingĩ wandĩkĩte. Koguo ũngĩ make those covenant na icio nĩcio cikoragwo ci demonic legal grounds thĩinĩ wa iroto, ũkauga nĩ ndaimono nĩ yahũthĩra mĩrango yothe nĩgetha akũhinyĩrĩrie. Koguo mũndũ wa mwenda ti gũtinda ũgĩtemaga tondũ nĩ ũmwendete, aca. Ĩĩ. Tio nĩ ũrimũ. Wendo umaga ngoro, ti mwĩrĩ-inĩ. Andũ matige tũũrimũ tũu. Mwĩrĩ nĩ feelings, mwĩrĩ nĩ feelings, wendo nĩ ngoro. Actually, maandĩko mũgĩtithirwo ma chapter number 5, Roho Mũtheru wa Ngai, spirit koga aitagĩrĩria wendo ngoro. That's the thing. So ti kĩmwĩrĩ, kĩmwĩrĩ nĩ feelings ĩkaga atĩ uh-uh. Actually, ko he kĩndũ kĩ mbara na wendo nĩ mwĩrĩ. Tondũ mwĩrĩ no ũkũ last no ndũkwendete. Body can last after you but not love you. Mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria tanda tondũ nĩ ahĩtũkana nĩ mwega no ũrĩa ĩkĩrĩte, no ngoro totally different. So koguo no wega ũmenye covenant ingĩ imĩkagwo nĩ ciũragia andũ wata kũmĩ covenant, hey, ndĩmwendete atĩ twatinirio haha toguo barũthi aruga atĩ ndenda kwandĩkwo rĩta atĩ ona gũkĩrĩ andũ mandĩkĩtwo haha rwĩtwa rĩa mũndũ tĩ nyandĩkĩtwo Kang'ethe, na thaa ici wĩna wainaina na Kang'ethe ndarĩ atharũka na nĩwe wĩandĩkĩte haha gĩthũri. We. Ati James Gariu ati ti true, eh? True breaking virginity, mkikutana, mapenzi inaanza hata kama alioleka. Tunjũrie kaita koretwo nĩ andũ anja mũhunjĩrie twatigani na mũndũ tondũ nake ndana 17 years na he mũtumia ũmwe ũrangenirie mũno ndĩte matigani na mũndũ wake 7 monanie nake nĩ wa breaking virginity yake 17 years, na thaa ici mũthuri ũcio nĩ archbishop, no thaa ici matũnganaga taũni makarĩanĩra irio cio. Ũguo ndauga atĩa? Eh? Makarĩanĩra irio cio. Ciothe. Gĩtheri, mũcere, irio rĩu ndĩramaanisha irio ciothe. We. Nĩkĩ tũrie aya aya tũmorie megũkwĩra amwe mũndũ gũtirĩ mũndũ bũrũri ũkoragwo wĩ ndũkoragwo wĩ tricky ta mũndũ mwendani nake wa mbere. Wa mbere ũguo ndikũrie kana ũnjũrie tũtiahenire karũgano gaitũ haha. Ĩĩ. Tugire atĩ mũndũ wa mbere ũguo Ngai atangĩingĩrĩra, ũtangĩingĩrĩra atangĩingĩrĩra wana ũtũra hau ũcokaga ho nĩ niĩ ndera we. Onake akwĩraga ndamenyaga nĩ aremirwo nĩ mũtũrĩre, ndũthiaga na mbere. Akorwo ena mũthuri no ngĩmwĩta immediate tũcemanie taũni, egũmũtiga hau akĩrĩa. Abahenie mũthuri. Ekũmũtiga akĩrĩa irio. Kana atige irio eikagĩrĩre ci riko, mũtũngane na atige irio riko mũthuri eikagĩrĩre because yenda that brand covenant mamĩkire na hena sotai na kũrĩ bũrũri kwanja mũndũ mũno kwa mwĩhumbĩrĩte ũmwe no mũraugaga o haha ira inyuĩ ĩ haha mũgĩtwo karogano mũthenya ira. Andũ mekwĩhumbĩra ũmwe tigana ho. In fact, he kaũndũ ndanotire nĩ twagĩte gĩikaro nao. Kana he maũndũ yaragia ĩgamba gũthiĩ off topic, ng'ania niĩ no ngwendete. Then we are like, okay, ndũraririkana hĩndĩ ĩrĩa nga kĩ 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 kĩ. Nona nona Frothy is not a word. Nona hamwe gathia hau ukore me hamwe ni ndĩra we nĩ niĩ ndĩrera we Frothy haha thikĩrĩrio nĩ andũ othe haha kati tũmonaga mĩtambo-inĩ. Marumanĩte, we we baba we we akaigua me hamwe, me hamwe, tũkamona me hamwe, ũkona nginya mũndũ nĩ atemwo. Niĩ ndamakire nĩ ndakwĩrire ndamakire mũtumia ũkĩte atemangĩtwo nginya moko ũguo nĩ mũthuri, ngĩmwĩra uma niĩ nĩ ndamwĩrire amba ume, amba ume. Ndũkoragwo. Amba ume, ndũkoragwo, amba ume kĩo nĩyo ndigacoka kũu. Ndigũcoka gũkĩenda gũkĩona rĩngĩ. Aye. Ndakorire ena e mũritũ aracokia mũri kora acokire rĩngĩ titamaka nĩ wendo ni ndio hana atĩ rĩu ahũthagĩra statement ũrĩa ugaga anga we rume rugomuga wendo nĩ tumumu no no ti niĩ ndauga tondũ hatirĩ scripture ta ĩyo. Tuge nĩ ũgĩkũyũ. Nĩ mũgĩkũyũ no. Kai ũguo kũ break soul ties nĩ kĩndũ gĩa bata. Fruthi eko mundu arathigana ndĩa break soul tie, mũrie atigwo tindo kĩmũrie, mũrie mũndũ ũcio nĩ matigani nake. Na angĩ maregaga kũ break deliberate. Kĩndũ kĩu no kĩramũgucia. Hakĩ mũndũ ũranjĩrire atĩ niĩ mũnjĩri gũkũgia niĩ mũthuri wakwa nĩtwendanĩte nake no he mũndũ twendanĩte na nginya itahikanĩte he mũthuri ndĩrahũrwo last week atĩ nginya ndĩ kĩrathi kana ngĩka mawĩra makwa ona ngĩhoya angĩnyandĩkĩra message mahoya makwa magera hau no nĩ ũguo nyone nĩ wanyandĩkĩra ũguo mathiragĩra hau mahoya. Na nĩ ahikanirie na nĩ ahikire akorwo aona nĩwe nĩ kang'ethe bas mahoya mathiragĩra hau agaco mahoya-inĩ agacokia mahoya-inĩ ona niĩ no ngwendete barashakaba. Oi, kaĩ twĩna haro ĩ. Ũritũ. Ĩĩ. Nona aya Ĩĩ. githĩ ona ingĩ haha matirigĩtwo nĩ andũ ao Ĩĩ. tũmũrie ũkaigua nginya agĩkĩũrĩrĩria atĩ nĩ ũrĩgĩte gũkĩona. No ũgĩtuĩragia. Ũgĩtuĩragia atĩ nĩ ũrĩgĩte gũkĩona. Atĩ nĩ ta kĩendogire niĩ ndimenyaga nĩ kĩ. No ndĩgĩciragia. Ũgathiĩ ũgeka ũhiki ũgekĩrwo gĩcũhĩ nĩ ũngĩ. Ĩni. No ugaga ai niĩ ndirarega nĩ twekire ũhiki na ũyũ no niĩ ũrĩa ndiũĩ nĩkĩ aheire. Gĩko gĩkĩ ti ũndũ gũkĩ mũtumia orangũrire akĩnja mũthuri wakwa nĩarekire ũhiki wow areka ũhiki na mũndũ ũngĩ maheni aje mũgũici ici mbica anyonia mbica icio na nĩma barũthi marekire ũhiki na mũndũ nĩmareka ũhiki a mũkoretwo nake na nĩekire ũhiki ĩ mũhe mairigana ũnjĩre mĩeri ĩtatũ yathira a nĩ athirie nga yarĩ ĩrĩ mokire na mũthuri kanitha o Tuesday akĩnjĩra ndamũrehe ngĩmũria nĩũrekire ũhiki ĩ kawagĩũka na ũyũ kĩnjĩra no ũyũ nyendete hĩndĩ ĩyo ena mbete ena mbete na ngĩmũkora gĩteng'eire gwĩka atĩa nĩ kwa ndarakarĩte. Marakara. Max iga atĩrĩrĩ, it happened to me after breaking her virginity 27 years later, we ate all sort of foods. 27 years. Yeah, that's it. Ndĩrakĩona nginya hau atĩrĩ marendu na ũgĩa ukweli ũũ nĩ ũma ũrĩa ũtaragio barũthi ũũ nĩ ũma ũrĩa ũtaragio aya no wona makiuga ma ex maruma ma ex aya matũkana ma ex mao aingĩ ũkoraga nĩ magwa magerio-inĩ ex tondũ ndũrĩ wa break soul tie na rĩu ũmenya kũu Saitani ahũthagĩra maũndũ macio kũmonita hau nĩho tũgoka Thursday tũkĩrwo ũhoro wa sexual dreams ũkora mũndũ ũcio kwĩra niĩ ndotaga kĩrĩa mũndũ ũngĩ akĩhanani na mũndũ na nĩ ndaimono ĩkehanani na mũndũ ũngĩ ũũ ũkarota na nĩ ĩhanani na mũndũ ũngĩ ũtikĩrĩa. Koguo caitani no etere mũcemanie na ex nĩ amenya harĩ ũndũ mũrĩka akambia gũkũmonitĩra hau. Ex barũthi ex nĩ ex. Tondũ he mũrango wahingũra. Nĩguo barũthi uga ex abatiĩ gũkorwo ex. Onokorwo nĩ ex nĩ akorwo ex. Ũguo ex nĩ akorwo ex. To mwamiti na ex mwarie makĩria ndagĩka 10 mũkwanjia gũtheka. Ĩĩ I tell you. Afu mũkwambia memories. Uga atĩa atĩ mũirĩtu ũrathĩrĩte niĩ atĩ mũndũ wakwa amũringire nda ĩkiuma handũ agĩthiaga ngathi ngathondekwo handũ hau rĩu akĩmenya ndĩ mũhunjia akĩanjia kũhe story nĩgetha ndĩmũteithie akĩnjĩra mũndũ ũcio ndiguĩtwo atigana nake niĩ ona ndĩrenda kũgĩra nguo ciakwa nĩ ngũgĩra ĩĩ ithuĩ tibatiĩ kũgĩra nguo akĩaria aguo ũranjĩkire ona ndĩramũkorire na mũndũ ũngĩ nyũmba nĩ ngũgĩra nguo sawa okay nĩguo ndigĩrĩirie gũthikĩrĩria ngĩmwĩra nĩ ngwenda thiĩ ũrĩka hĩndĩ ĩmwe twarie. Ĩno ndokire hĩndĩ ĩngĩ akĩnjia maracemanirie haha ũguo B center marageithania mbura niĩ nĩ ngũiyũra nguo ndũiyĩre kangũgirĩtie kũiyũra nguo ndũiyĩre nguo ĩĩ kwenda njĩre rĩ Conversation. No no mathi kwanja marakaranĩtie ĩĩ maracokanirwo ũguo. Kai. Maracokanirwo ũguo kũgĩra. Atĩ ngĩra rĩ. Is that even a serious conversation ya andũ erĩ mahĩtanĩtie? Tigo kaito marumanĩte na message. Rĩu bũrũthi rĩ tũroka twĩ iroto-inĩ twĩ iroto-inĩ haha barũthi tũnga maũndũ maingĩ marahanĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩmwĩrĩ mamba kũhanĩka thĩ ya iroto na koguo no nginya tũmenye iroto iramaanica atĩa tondũ nyuma haha mũtumia ũyũ ndĩkia haha njuge atĩrĩrĩ ona nyoka ĩrĩa rĩ ithe matiamĩũragire ĩno mĩa matiganire na mũthuri ĩĩ nyoka yake ĩrĩ gĩtanda-inĩ ĩno mĩa wĩra wake na ĩ milioni nĩ aharire akĩrũmĩrwo guoko nĩ nyoka so ko nĩ onire mũndũ wa kũmũteithia nĩgetha roho ũrĩa ũhoerwo Kĩoho kĩo nĩgetha ĩgii completely, nyoka ĩrĩa ĩkue spiritually, mũndũ ũcio wĩra ndũngĩkire atĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrutagwo na nyoka kana ngui kana nyamũ nĩ ya qualify gũkũrũma. Kaba ĩgũteng'ererie, barũthi, no ndĩgakũrũme. Ya kũrũma, hau nĩho thĩna ũrĩ, barũthi. Reke tũke ngari. Twanjĩrĩrie ngari, reke twanjĩrĩrie ngari. Twaingĩra kwĩ ngari. Ĩĩ. But nĩ ndonũmĩre wega tondũ nĩ ngwaria maũndũ maingĩ mũno ma ngari, na nĩ ngwenda ndĩkie maũndũ ma ngari na njigĩre nyoni mbica. Ah, na njigĩre iroto ingĩ common mũno, iroto ingĩ common mũno, common mũno kabisa, eh. So iroto cia ngari nĩ common mũno. Wega. Tondũ nawe wĩna kĩo itacoketie, ndĩracokia ũmũthĩ. Wĩna kĩroto kĩa ngari itacoketie. So kĩndũ kĩa mbere bũrũri ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩ ngari ĩrũgamĩrĩire maũndũ maigana ũna. Number one, kĩndũ kĩa mbere, ngari ĩrũgamĩrĩire ministry. That's the first thing. Nĩ ĩrũgamĩrĩire ministry, no ndĩrũgamĩrĩire ministry wike, aca, ndĩrũgamĩrĩire ministry wike. Ngari nĩ ĩrũgamĩrĩire advancement, ngari nĩ ĩrũgamĩrĩire honor, ngari nĩ ĩrũgamĩrĩire dignity, na bado ĩrũgamĩrĩire achievement. Ĩĩ, koguo ndauga nĩ ĩrũgamĩrĩire ministry, ũtunga. Angĩkorwo mũndũ wa kĩroho mũno, no ũrote ũkĩona ngari, na ngari ĩrũgamĩrĩra ũtungata, either ũtungata ũgũka kana ũtungata ũrĩa wĩnaguo. Ngari, no wone ngari ĩkĩrũgamĩrĩra achievement, kana toro ũguo no wone ngari ĩkĩrũgamĩrĩra ũhoro wa honor na dignity. Koguo ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩrũgamĩrĩire. Nĩkĩo tuga twikwenda tuga hĩndĩ ĩngĩ twanacũthĩrĩria, tũgacũthĩrĩria tuna dimension ĩmwe ya ministry. Rĩu mũndũ wothe ona ngari kuo nĩ ministry. Mũndũ mena na rĩu andũ aingĩ ministry-inĩ. Rĩu nginya ugire na ndĩna ministry niĩ, mũhunjia gĩtũria nĩ ministry. So no nginya tũcũthĩrĩrie meaning kadhaa. For example, ta rĩu no ũrote, barũthi, thaa ici ũrote, nyanjĩrĩria haha, tuge ndarota nĩngĩtwarithia ngari. Ndirĩ na ngari, no ndarota ndaragĩire ngari. Na ndarota rĩu ndĩratwarithia ngari thiĩte. Angĩkorwo wĩ mũndũ wa kĩroho mũno na mũndũ wendete maũndũ ma Ngai kana mũndũ wĩtũ thĩinĩ wa ministry, no twĩrwo Ngai nĩ ũkũhe ministry na wĩna ũtungata. Na ministry nginya ũkorwo nĩ kanitha, no ũkorwo nĩ ũtungata ũrĩa wĩhokeirwo. Kabisa, eh? No still no ũkorwo Ngai ekwĩra kuma ũguo wona woya ngari watua gũthiĩ, nĩ ũkwanjia kũgĩa na new na direction. Kwĩna direction, tondũ ngari rĩu yanjige wana ũgĩthiĩ ũguo, hena direction arũmĩrĩra. Koguo no anjie kũgĩa na direction thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no anjie gũ progress thĩinĩ, na no anjie kũgĩa na direction, he handũ ũrathiĩ. Ĩĩ, nĩkĩo wona no anjie gũtwarithia ngari, hena handũ ũrathiĩ. That's the thing. So ũndũ wa kerĩ batiĩ kũmenya, ũngĩona ngari ũtwarĩte ũtwarĩte ũteng'eretie mũno, ũtwarĩte ngari ũteng'eretie mũno, Ngai no ũkorwo kwaria maũndũ maigana ũna. Number one, tiga gũteng'erera maũndũ, balance maũndũ maku, rora, tondũ no ũteng'erie ngari ĩgwe. Na ũkĩrota ũgĩteng'eria, Ngai arakũra, "Ah, hena mũndũ ũrateng'eria na matikinyĩte." Onokorwo nĩ biacara, he ũndũ ũrateng'erera. Onokorwo nĩ ndiri ũkwendaga gwĩka, hena ndiri ũrateng'erera, mũtige nayo. Tũmenye ngari rĩ ĩkũruta ha, barũthi? Angĩkorwo ndĩ Thĩka rĩ, haimbaga ngari ĩkandwara taũni. Koguo ngari ĩna destination. Koguo ngari nĩ ĩranyonia ndĩna goals, ndĩ nacio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩratwara rĩ, ndĩratwara ngari nĩgetha nginye kũrĩa ndĩrenda gũkinya, destiny yakwa. Koguo no ngorwo ngĩonio ngari ĩrĩa ndĩratwara rĩ, ndĩna destiny ndĩnayo, no nĩ ndĩrateng'era gũkinya destiny-inĩ gũkĩra ũrĩa batiĩ gũthiĩ. So take time, ndũgateng'ere maũndũ-inĩ ũtakinyĩte. Onokorwo nĩ, ona tokorwo nĩ kweningĩnjwo kweningĩnjagwo, we no ũgĩteng'era mũno ngari ũteng'eretie, Ngai arakwĩra mũndũ ũcio mwanake rĩ, mũkinye kahora. No ũteng'erere ũhikie mũndũ ũcio ũtamũmenyete, maũndũ mathũke. Na hau nĩho andũ aingĩ mahĩngĩcagĩrwo, tondũ ndakorwo ndĩna kĩroto ndarotha, no maũndũ macio mahĩngĩcanĩra tondũ ndateng'erera kahinda gatakinyĩte. So koguo no nyone ngĩteng'eria ngari, Ngai akĩra cũrania ngoci ciaku. Ũngĩona, barũthi, ũkĩendia ngari kĩroto-inĩ, nĩ ũkũgĩa na financial issues. Ĩĩ, ũngĩona ũkĩendia ngari kĩroto-inĩ, hoya ataki ya mbeca ciaku. Ũkĩendia ngari yaku? Yes, kĩroto-inĩ. Ũkĩona ũkĩendia ngari yaku kĩroto-inĩ, ĩĩ, nĩ ũkũgĩa na issue, tondũ nĩkĩ ũrendia nĩgetha ũgĩe na kĩ? Nĩ mbeca. Koguo ũrerwo atĩrĩrĩ, koguo nĩ ũgũkorwo na issue ya mbeca. Gũtangĩkorwo nĩ ngari wendagia, wone ũkĩendia ngari, there is no problem with that now. Koguo ĩyo nĩ kuonania bado nĩ ũgũ succeed, nĩ ũgwĩce. No ĩkorwo ndĩna ngari yakwa, nyone ngĩmĩendia nĩgetha ngĩe mbeca, hoya ataki yothe ya mbeca. Koguo no ũkorwo kĩatako kĩ mbeca, nĩkĩo kũmareka atĩa. Bũrũri, ũngĩona ũkĩheo gift ya ngari, there is a breakthrough that is coming. Ũngĩona mũndũ agĩkũhe ngari, ĩĩ, hena breakthrough ĩroka, na nĩ gũkũringana nĩ mũndũ ũrĩkũ. Tondũ angĩkorwo nĩ mũhunjia ũrakũhe ngari, nĩ ministry. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ president rĩ, nĩ mwana wa leadership, gĩtongoria. So nĩ gũkũringana no Ũrakũhe ngari, tondũ mũndũ ũcio ũrakũhe ngari rĩ, ona kana nĩ nyamũ, tuga kana nĩ nyamũ, kana nĩ mũndũ, tũrora character ya mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio rĩ, nĩ kĩ? Mũndũ ũcio ũrũgamĩrĩire kĩ? Mũndũ ũcio wĩra wake nĩ ũrĩkũ? So ũngĩona ndaheo ngari, na ũrĩa wahe ngari rĩ nĩ mũhunjia, koguo ũrona we wĩ mwĩte mwena wa ministry, na very soon no ũkore wĩna grace ta ĩyo mũndũ ĩkĩte atĩa, na ĩkĩo nĩ ngari ekũhe. No ũngĩona ũkĩheo ngari nĩ maina ama nĩ nani, we nĩ mũndũ wa biacara. Nĩguo. Ĩĩ, koguo rĩ, ndũrĩrwo ministry-inĩ, wĩrwo nĩ ũkũ excel. Hena favor ũkũgĩa mwena wa makĩ kĩ wa mabiacara, nĩkĩo ona ũguo. Ũngĩona ngari yaku ĩgĩ crash, ũratwara ngari ringane kana ĩgwe nginya rũĩ-inĩ, wĩmenyerere karia yaku rĩ ĩna mbara. Na toro ũguo Caitani nĩarenda kũrehe attack to your destiny, especially icio rĩrĩ not only time but kũrehe delay. Tondũ ngĩkorwo ngĩthiĩ handũ taũni, ngari yaku ĩthũke, kĩndũ kĩa mbere nĩkĩ ngwĩka? Nĩ ngũcererwo nĩ hau gũthiĩ. Delay. Nĩ delay, nĩ ngũcererwo tu, mbeca ciakwa nĩ ciatakwo, tondũ no nginya thondekithie ngari ĩyo. Number 3, ngari ĩyo rĩ ndĩkũndeithia kahinda kau, koguo no njothire ngari ĩyo ĩngĩ. Koguo nĩ attack ya karia yaku, nĩ attack ya mbeca, na Caitani akenda kũrehe delay. So koguo no wega ũkĩmenya kĩrĩa tũkĩ ndarota rĩ nĩkĩ gĩtũmanya nĩ ũguo kanja ũndũ ũcio. Bũrũri ngĩona ngari ndaringa mũndũ, ndĩna ngari no ndaringa mũndũ na nĩakua, Ngai arakũra tuĩka kĩabu na maũndũ maku ũrĩa ũreka, tondũ no ngorwo ndengerete ninge mũndũ, no ngorwo ngĩthiĩ ndinge mũndũ. Ũngĩona nĩ waringa mũndũ na ngari kĩroto-inĩ, Ngai aratũkĩra, Ngai arakũra be careful maũndũ maku marĩa ũreka, nĩ kũrĩ rũrũ we mwenyewe. Kana nĩ biacara, kana nĩ ũkwenda gũthiĩ na nja, be careful ndũkarehe maũndũ ũthũkie maũndũ wĩcirĩtie nĩ kwagĩria. Nĩkĩo wakorwo no ũringe mũndũ na ngari, no Ngai arakũra be careful kabisa. Bũrũri no ũkorwo ũtwarĩte ngari na haha nĩngwenda ũnyite mũno. Ũngĩona ũgĩte cabi cia ngari, hihi nĩ ũrĩ na cabi cia ngari ndate, menya hena authority ĩrora cabi nĩ authority. That's number one. But still anga, rora mũno attack ya connection yaku, tondũ cabi rĩ ĩgũteithagia kũhingũra connection yaku. So, rora, not only that, saite nĩ ĩratake maũndũ maku matikambĩrĩrie, tondũ cabi ĩgũteithagia kũhingũra ngari nĩgetha ĩthiĩ. Koguo saite nĩ ĩratake, angĩkorwo nĩ biacara ũgwĩkaga, saite nĩ ageria kũ attack biacara ĩyo nĩgetha ĩkambĩrĩrie. Mĩrore wega mũno, hoya, hoera kĩũndũ kĩu saitani nĩguo arageria kũ attack. Ici nĩ irĩ iroto cia ngari. Ũngĩrota wĩ ngari ya public, rora nũ ũcio ũratwarithia. Ĩĩ. Tondũ ĩkorwo nĩ mũhunjia waku, ũrera ũhoro wa kanitha yanyu. Tondũ ngari ndĩtũgĩrĩ rũgamĩrĩ ministry, no korwo ti mũhunjia, no ngari tu ũrathiĩ ũguo, wĩmenyerere, hoya, kwĩna disappointment ingĩũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũngĩrota bũrũri wĩna ngari wĩ jamu-inĩ, ĩyo nĩ delay. Ũngĩrota wĩ jamu-inĩ ngari-inĩ, na ũririkane jamu nyingĩ ikosagwo nĩ ngoma. Ndaiguire ũguo ngĩmaka. Hĩndĩ nderirwo ũguo rĩ, nĩ satanist ũmwe, na ngĩmaka, ngĩrwo hihi kosagwo atĩa nĩ kĩrĩa agĩtũrĩthikĩrĩria nĩ rwathiĩ jamu, hena jamu nene, mwakinya harĩa hena jamu hatirĩ. Ũkona nĩkĩ gĩkũhingĩte? Nĩkĩ gĩkĩ kũhingĩte? Hatirĩ, hatirĩ kĩndũ, ona ti ngari kũringanĩte. Ah, ah, no ĩmwe tu ikarĩte ũguo, gũkĩgĩa jamu nene na hatirĩ kĩndũ kiuma hau, na hĩndĩ ũteng'erete tau hĩndĩ mandaiguire ũru ma Ngai ma jamu mayarĩ nene. Twathiaga kũgĩra mũrigo haha airport, jamu ĩrĩa tũnyitire na twabataraga tũkinye mũndũ ũcio tanauma, tondũ nĩ athiaga nĩ aingĩraga ndege mwana tũtia woire jamu nĩ yatũgiririe. Wa? Kũrĩ andũ aingĩ thaa ici jamu ĩmagiragia ĩno opportunity nyingĩ mũno. So ndiraria ũhoro wa jam physical, ona tuona jam physical nĩcio ndĩraria ũhoro wa spiritual, no jam physical nyingĩ ciacio ikosagwo nĩ ndaimono. Ona mwana mũndũ, ona mũndũ pa piu piu piu, korwo nĩ ndereba ma wa Nissan e barabara arũgamirie ũguo, aroera akuĩra hau. Imagine we we ngari personal ũrakuĩra hau, we tia ngari we ũkũrumwo mũno no wĩikarĩte hau ũguo. Kana wakwa rĩngĩ mũndũ wa mũgogoteni nowe wĩ mbere, ona ndarehũgũra, athiĩ akĩrĩire gatagatĩ, koguo mũtirĩ, no nginya mweterere akinye onake. So koguo nĩwe kũrora jam. Ũndũ ũcio ũngĩ bũrũri ũbatiĩ kũrora, ũngĩona you are driving on a road, njĩra ũtoĩ, ũndũ ũrabatara gwĩka ũcũthĩrĩrie mũno, you are heading on a wrong direction. Ndũbatiĩ gũtwarithia ngari wĩonage ũratwarithia njĩra ũtoĩ. Cũthĩrĩria wega mũno ndũgakorwo ũndũ ũrĩa ũreka, kana nĩ kĩbiacara, kana mũbango ũrĩa wĩnaguo, kana cioneki kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo. Ngai arakwĩra hoera ũndũ ũcio, ndũgakorwo we mwenyewe you are heading on a wrong direction. Nĩkĩo Ngai arakwereria ũndũ ũcio. So cũthĩrĩria kĩroto kĩu. Ũngĩona ngari yaku ĩnjie ndĩmĩigĩte ndĩ parking-inĩ, no ũkorwo metha nĩ ĩirwo bũrũri ũrerwo atĩa maũndũ maigana ũna. Number one, kwĩna maũndũ maritũ megũka mũtũrĩre-inĩ waku. Number two, kwĩna insecurity thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, rĩngĩ nĩ kĩhiko insecurity kana nĩ biacara-inĩ. Then number three, nĩ ũgũte mbeca. Na angĩkorwo wĩna ũtungata, kwĩna mbara ya ũtungata waku, tondũ rĩrĩ nĩ aiywo. Kwĩna mbara ya ũtungata waku bũrũri. Ũngĩona nĩ mũndũ ũngĩ wĩna ngari yaku ũratwarithia, tiwe, na nĩ kĩroto-inĩ, tiga gwĩtĩkĩria andũ magũ control. Ũngĩona nĩ mũndũ ũngĩ woire ngari yaku na ũratwarithia, tiwe, nĩ ũretĩkĩria andũ maingĩre kũndũ matabatiĩ kũingĩra, maragũ control. Mũndũ ũcio wone nginya nĩ ũratwara ngari, ona no wone nginya nĩ athire nayo, nginya aringithia, na nĩ mũndũ ũngĩ tiwe. Wone oya athiĩ na ngari yaku, nĩ ũretĩkĩria andũ magũ control na njĩra ĩtagĩrĩire. Ĩĩ, ona kaba wonete mũndũ agũkuĩte, ĩyo nĩ tofauti. No mũndũ abatiĩ kuona ona kĩroto-inĩ wone athiĩ na ngari yaku ũguo athiĩ nayo, ndũgatĩkie ũndũ ũcio na itherũ. Ngai no akorwo agĩkwĩra hena nĩ ũretĩkĩria andũ magũ control na njĩra nene mũno. So nĩkĩo wona ngari ĩyo ĩgĩkwo maũndũ macio mothe. So ũngĩona ũgĩthiĩ thiĩ na haha nĩ hega mũno ndogo. Ũngĩona ngari yaku ĩkĩiywo, na rĩu no okorwo nĩ ministry, no okorwo nĩ a taxi ya career yaku, na toro ũguo no okorwo ĩ delay still, tondũ tua ngari ĩyo nĩ ũhũthagĩra. Ta rĩu andũ a mũrĩmo mahũthagĩra ngari kuma state ĩno gũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa mathiĩ wĩra, na mũndũ ũcio ũtarĩ na ngari, he mũndũ twahoyagĩra mũthenya wa ira aranjĩra we kĩrĩa kĩmũgiĩte mũno nĩ ngari. Ĩĩ, ene ona mbeca, no rĩu kũrĩa arathiĩ nĩ kũnene mũno, kũu nĩ ahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, kũu nĩ arabatara ngari yake. So mũndũ ũcio ũkora na iyo ngari, mm, ataki ĩrĩa ĩho nĩ ataki aheo ndirĩ nĩgetha nginya ndagathereme. So no wega ũrore ngari ĩyo ĩiywo nĩkĩ. Regana na ndirĩ ĩrĩa ĩkũmaragĩria kũrehe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na ndirĩ ũngĩaga kũregana nayo, wahota gũkora mũtũrĩre na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ndirĩ. Ũngĩona ta bũrũri ũgĩtwara ngari tofauti cia different colors, ĩĩ, wĩna ministry tofauti. No ũkorwo nĩ ministry ya healing, ministry mwena ũngĩ wa nginya kũmagĩrĩria andũ, kana ta yaku ya gũteithania. Kana iyo bũrũri ũmũthĩ ũngĩtiga gũteithania, nĩ wathira. Ĩĩ, ndanatiga, ndanatiga, no na mbara iria ngeragĩra nĩ nditũ That's mũno. the point. Tondũ ĩyo nĩyo area ũrĩa wĩtĩirwo. So no ĩke maũndũ maya mangĩ mothe, no ndũgatige. Na nĩguo njĩraga andũ, harĩa Ngai agwĩtĩire, ndũkanatige harĩa Ngai agwĩtĩire. Ona hangĩgĩa mbara. Ah, ona hake by the way, kwanja hagĩa mbara, nona harĩa ũhũragwo mũno nĩho wĩtĩirwo. Ke njokere rĩngĩ, kĩrĩa gĩkũhũraga harĩa ũrĩ ũkahũrwo mũno nĩho wĩtĩirwo. Number two, to harĩa ũhũragwo mũno nĩho wĩtĩirwo, ũngĩona kĩrĩa gĩkũrakaragia mũno nĩho wĩtĩirwo. We. Ũngĩona nĩ ndĩrarakara mũno, ndĩ na ũndũ fulani, kana tarĩu kanitha-inĩ, tũngĩkinya kanitha-inĩ ũmũthĩ rĩ, nĩ ũkoraga andũ mararakarĩrio kĩndũ tofauti. Ona kĩrĩa kĩrakũrakaria mũno, kĩu kĩrakũrakaria mũno, hau nĩho wĩtĩirwo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ barũthi ũngĩmenya, na nĩkwenda mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nyito wega mũno, ũngĩmenya harĩa wĩtĩirwo, ndũkanetĩkĩre kuma harĩa wĩtĩirwo. Ũngĩmenya niĩ tarĩa mũndũ ugaga niĩ niĩ hataga kanitha-inĩ, na ũkagĩa na mbara ta andũ a kũhata, thiĩ na mbere kũhata, tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ũgĩe na mbara nĩ tondũ wa kũhata, ti tondũ wa kĩ, tondũ ngoma ndarenda ũrũgame harĩa wĩtĩirwo. That's the thing. So ndũkanetĩkĩrie mũcukani akũmanipulate thĩinĩ wa area yaku ya calling, tondũ ũngĩkũ manipulate kwisha. Koguo no wone ngari ĩkĩiywo, ũkĩrwo maũndũ macio mothe. Na haha nĩ ha bata, fruit nĩ kwenda ũnyite wega mũno. Ũngĩona kĩroto gĩaku ũkĩona na ngari in a dream, Ngai no korwo hena feelings ino na tũtigĩtwo na thutha, na nĩkĩo ũrageria gũ take kũ overtake. Hena feelings kũrĩa ũkoretwo ũrona ta wĩna thutha, na nĩkĩo ũragerera maũndũ maya, na nĩkĩo ũrageria kũhiũha na mbere nĩgetha ũteng'ere. Hena feelings wĩna cio ũrona ta wĩna thutha, nĩũrenda gũteng'era nĩgetha ũkinye harĩa hagĩrĩire. Kĩrona ũkĩ overtake nĩ ona ta ũtigĩtwo na thutha maũndũ, kĩo ũrageria kũ overtake. Koguo kĩroto no kwĩrwo kĩrwo ũguo. Hai, still ũngĩona ũgĩ stuck thĩinĩ wa jam, no ũkorwo kĩrwo frustrations cia mũtũrĩre waku, tondũ menya mũndũ atuĩka frustrated nĩ jam kĩroto-inĩ, to kĩroto-inĩ, ona mũtũrĩre-inĩ. Ũngĩona wĩ jam, there are frustrations. Ũngĩona wĩ jam, no Ngai akorwo ĩkwĩra hey. Ũngĩona ũngĩambata karĩma na ngari na ona nĩ watoria, kwĩna moritũ ũragerera, no nĩ ũgotoria moritũ macio, but still you move it to a higher level. You're moving to a higher level. There is no problem. You're moving to a, no kona moritũ, but you're moving to another higher level. No korwo ũkĩonio maũndũ macio mothe. Hai, ũndũ ũcio ũngĩ bũrũri wa bata mũno, ũngĩona ngari yaku ĩgĩthũkathũkĩra barabara, Ĩĩ. Kana rĩngĩ ĩrathiĩ ĩgatonga kana ĩkahiũha, Ĩĩ. Hena attack ĩroka thĩinĩ wa career yaku. None ngari ndwarĩte kahiũha, no meyahiũha ngwamba kũrũgama. Kana gũtherũka. Kana gũtherũka. Ĩĩ. Ĩĩ, ũmenye ngari yatherũka ũgwĩka atĩa? Ũrũgame kana ũmĩige kando, wambe ũmĩthondeke. So hena attack thĩinĩ wa career yaku, tondũ ũgũthiĩ destiny-inĩ yaku no nĩ wamba kũrũgamio. Koguo hena moritũ marageria gũka. Caitani ĩrageria kũrehe moritũ, especially thĩinĩ wa kĩrĩa wĩtĩirwo, on your way to your destiny. Nĩkĩo ngari ĩrona ĩgĩka atĩa? Nĩkĩo ũrona ngari ĩno ĩkĩhiũha kana ĩgathũkĩra barabara-inĩ hĩndĩ ĩyo kĩroto-inĩ kĩndũ kĩrĩa. So kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka, hoera maũndũ macio na ũtangathe, "Mwathani, niĩ karia yakwa na maũndũ makwa nĩ ndamakaba na nĩ megũthiĩ wega na Ngai nĩekuonekana na nĩwĩka maũndũ mega." Koguo ndũkamake. Na nĩ nduge ũndũ ũngĩtarĩ maũndũ ma mothe, mũndũ ndahota gũtarĩria hĩ nĩkĩ kĩratũma haha mũhunjio ndikĩnyitĩtwo nĩ mũcukani mũno. Iroto citiũka nĩgetha igwĩkĩre guoyo, iroto ciũka nĩgetha ũcihoere. Na wacihoera, maũndũ macenjie na magarũrũke. Na wahoera ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere. Bũrũri ũngĩona ũkĩreverse ngari ya ngari ũracokia na thutha ũguo, regana na spirit of backwardness. Ĩĩ, okorwo ti ũguo, he ũndũ Ngai arakwĩra, he decision ũramĩkire ũrabatara kũmĩ reverse. Hena maũndũ merĩ: angĩkorwo nĩ kĩndũ gĩatũma ũ reverse kana nĩ kĩndũ wariganĩrwo, that's an attack of backwardness. No ũngĩona rĩngĩ hena mũtino handũ harĩa kana hena issue fulani, ona rĩngĩ ona ti issue, wone wacoka na thutha ũguo, na ũndũ ũcio nĩ ũragũkenia kĩroto, tũgire mood ya kĩroto is very important. Ĩĩ, rĩngĩ hena decision ũramĩkire, Ngai arakwĩra menyerera decision ũramĩkire, mĩreverse. Akohe matũra ture nĩ ndigũcoka kwarĩria mũndũ fulani. Ngai arakwĩra, "Cũthĩria ũndũ ũcio, mwararie." No korwo na decision ũramĩkire ũrabatara ũcoke na thutha, ũmĩcũthĩrĩrie rĩngĩ. Na oho nĩ gũtwĩra rĩrĩ, mũroti ũyũ kana ena ngari kana ndarĩ? Yes, ah, actually fraud ndota na ngari tondũ na ngari. Atĩ nĩ kwĩ mũndũ kĩũria rĩu ithuĩ tũtarĩ rĩ, no tũngĩrota nacio arabu. Fraud na tũtiratarwo kĩrota ndwĩ na ngari. Ũngĩrota wĩna ngari tondũ na ngari ĩyo, ngũkora nĩ sorrow dream. Ta gĩtho gĩkĩ ndĩraheirwo kĩa nyoka, ndĩraheirwo nĩ mũndũ ũhoro wa nyoka ira, ndacoka ndĩrarota nayo, koguo ndingĩramĩtĩkire serious tondũ tũkorirwo twaria. Tacokera rĩngĩ mere, tacokera rĩngĩ hau. Tũroka mũndũ tũraingĩra o obici ira, tũraria ũhoro wa nyoka irakũthio iracera gwake wĩra-inĩ. Ndathiĩ ndĩrakoma, ndĩrarota na nyoka. Rĩu hau hatirarĩ Ngai hau. Rĩu nĩ tondũ nĩ werũ. Tarĩu tũngĩari tarĩu no tarĩu mũndũ no twario tũraria. Wathiĩ kũrota nginya ngari rĩu ndĩmũtwarĩtie henya. No rĩu rĩ nĩ Ona ũkome tũrĩ o haha. Ĩĩ, kana ũkome tũrĩ kĩroto haha. Kĩa naihenya, ũkome ndagĩka 10, ũkore tũrĩ o haha. Ũrote na ngari, no twĩre ndarota thaa ici, thaa ici, thaa ici. Mũhunjia ndaũrĩre gĩkĩ o thaa ici tũraria ndanyitwo nĩ gatoro ndarota. So rĩu kĩu nĩ kĩroto warota ona igua. Ĩĩ. So ũguo kĩroto kĩrĩa no mũrie na mũndũ ũndũ ũrote, ona no ũrie ũhoro wa nyoka, ona ũhoro wa ngari ici. Koguo no ũkorwo wĩna ngari no ũrote wĩna ngari na Ngai akorwo ĩkũ na ndũkarie nĩ bũrũthi kwanja. Rĩu ũngĩkorwo wĩna ngari nĩ tofauti, tondũ for example, tarĩu bũrũthi wĩna ngari kana ndĩna ngari, ingĩrota ĩkĩiywo, no ĩkorwo ĩkĩmaanisha no hena attack bado still ngari ĩyo no iywo. Ũmenye still no ndote ndĩna ngari ngĩona accident, Ngai akorwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Hoya gĩko kĩu." That's a direct dream. Hoya gũtikagĩe accident. Tondũ ũmenye no ũrote hey, nĩ twaunĩra he iroto ciĩtagwo direct, eh? Direct dream nĩ kĩroto ndarota nĩ producer ũranjũkĩrĩra, nĩ producer ti barothi. Tareke ngũmakie. Yes. Ngari yakwa ĩngĩgũthwo rĩ, nĩ yatakagwo. Ĩĩ. Oh. Mũno mũno ministry-inĩ. Ngari yakwa ĩngĩgũthwo That's it. nĩ yatakagwo That's it. ministry-inĩ. So nĩ kaũndũ ndanotire. To nginya atĩ korwo nĩ ngari ĩyo yenyewe. Ona to nginya ĩkorwo gĩ kĩroto. Nĩ ndanotire ngari yakwa ĩngĩgũthwo ngoragwo ngĩatakwo ministry-inĩ. Mwena ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai okorwo nĩguo ũratagwo, okorwo ũguo nĩguo gũthiĩ na mbere. Koguo no nginya ũngĩcũthire wega mũno ũmenye atĩrĩrĩ, Funny enough, can I surprise you? Ĩkoragwo ĩgũthĩtwo itawa. Rĩrĩa rĩrona. Ĩĩ. Tondũ onewe ĩngĩ ya Xio ya gũthwo harĩ ũndũ ndatakirwo. The same same nero ndĩ nayo. Ũngĩrora nĩ ngũthe itawa rĩa thutha. Ĩĩ, mwene ndĩronire. Ĩĩ. Aya, tathiĩ na mbere. Kũu nĩguo to kũgũthwo tu. Hena harĩa ĩragũthwo. Na tiga ũguo rĩa thutha. Ũngĩrota ũkĩgũra ngari, nĩguo kũringana barothi, tondũ ĩkorwo ndĩna mũbango wa kũgũra ngari, no rote ngĩgũra ngari. That's one thing. But ingĩrota ngĩgũra ngari na ndĩna mũbango wa kũgũra ngari, ona nĩ hena maũndũ merũ megũka, especially thĩinĩ wa mwena wa karia, maũndũ mekũnjagĩrĩra. No ngorwo ĩyo nĩ ministry ĩngĩ, no ngorwo ĩyo nĩ career, maybe ata ona promotion kana ona biacara njerũ, nĩkĩo ũrona ngari ĩrĩa. No korwo we mwenyewe nĩ ũrabatara kũgũra ngari, Ngai arakuonia ngari nĩ ũkũgũra. Nĩkĩ? No ũngĩrota no ũguo bũrũri, ũngĩrota ũngĩringana na ngari hena conflict ĩgoka. Ĩĩ, ona ngari igĩrĩ iraringana ũguo hena conflict. He mũtumia ndaugire warutire kĩroto kĩarĩ kĩega mũno, akĩnjĩra onire onire ndege ithatũ. Na njũĩ nĩ atũthikĩrĩria tondũ mũtumia ũrota iroto mũno. Onire ndege ithatũ na ndakwĩrire ciambatĩte igũrũ, ciambatanĩtie, ciambatĩte, cikĩambata igũrũ, cikĩambata igũrũ, cikĩambata igũrũ, cikĩambata igũrũ, cikĩambata igũrũ, ciko ciakinya kũrĩa igũrũ rĩ, cikĩanjia kũhutania mathagu, cikĩanjia kũhutania mathagu, ikĩanjia kũharũrũka. Nonaga ndege cia Kenya ciambatĩte igũrũ, ciambatĩte igũrũ, ciambatĩte igũrũ, cigoka ikĩhutania mathagu, ikĩharũrũka thĩ. No ciharũrũka thĩ rĩ, andũ arĩa mekuo matiakuire, nĩ maumire. Ngĩmwĩra kwĩna revival ũroka Kenya, yanjĩrĩirie. Nĩkĩo ũrona ndege ministry nene nĩ ikũnyitana. Hena ministry ikũnyitana, na one andũ mathiĩte atĩa, mambatĩte marutithanĩtie ũtungata hamwe hamwe. Ta rĩu korwo wĩna ministry, wĩna ministry, tũnyitane na twanjie kũruta ministry hamwe. Nĩkĩo onaga ndege icio ci ithatũ. Koguo hena ministry ikũnyitana na one cianjia kwambata hamwe, gũke na revival. No cianjie gũkanĩrĩra. Ĩĩ, kĩona cianjie kũringana mathagu. Tondũ mathagu nĩ wings of faith. Manjie kũhĩngĩcana maũndũ ma wĩtĩkio. Kũhana tondũ ũcio waku. In fact, ngĩmwona tũkũhoya. Tondũ revival ĩrĩa ĩroka Kenya, gũtikagĩe na mũndũ kuga nĩ niĩ. Tondũ kwanjia kũhũrana, ũndũ ũcio wanjie gũcoka thĩ. Reke gũtuĩke nĩ Ngai ũronekana, no ti niĩ. Aca. Ũcio nĩ mũndũ Yesu arutire kĩroto kĩu. Kĩega mũno na kĩa magegania mũno. That's it. So koguo no nginya ũmenye. Na nakĩo nĩ tofauti na atĩ ũkĩũmbũka. Ũmenye hena ngũrani ya ngari na ndege. Na nĩ kũraringana nĩ ndege ĩrĩkũ na nĩ ngari ĩrĩkũ. Rĩu nganjokera hau. Nĩ kũraringana ũrota na ngari ĩrĩkũ. Ĩĩ. Ta rũmĩrĩra no ndote na ngari ya thibitarĩ. Ambulance. Tondũ ũguo no ndote na no korwo nĩ ndege ndoge na ndote na ndege cia kĩbĩrĩrĩki cia mbara. Ũmenye ngĩrota na mbara na ndege cia mbara, that's spiritual warfare. Ũmenye hena mbara ya kĩroho. Nĩkĩo ũrona na ndege cia mbara, nĩkĩo ũrona kĩ. Ũngĩrota na gĩkari kĩnene, ĩyo nĩ ministry nene. Ũngĩrota na kanini, nĩ ministry, not ministry nene. Kũu nĩ gũkũringana warota na ngari ĩrĩkũ, ci ngari yothe. Na gĩkĩ- Ũngĩrota na turera na ĩthiaga kahora. Ndũ. Ũngĩrota na turera. Bũrũri icio ti gũthiĩ kahora. Na ĩkuaga mĩrigo mĩingĩ. Ũmenye bũrũri, ũngĩrota na turera, nĩ kũringana nĩ ngari ĩrĩkũ, ũngĩrota na turera, wĩra wao nĩ kĩ? Nĩ gũkua mĩrigo. Kũguo ũmenye nĩ ũhetwo ministry ya gũkuĩra andũ arĩa angĩ mĩrigo. No ũkorwo wĩ intercessor. Ĩĩ. Nĩkĩo Nĩkĩo ũrarota. kwanja turera itithiaga thabarĩ nini. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũngĩkũhoera muoyo nginya kahinda kanene. Rĩu ikorwo rie ta ũrarotete. Kĩroto kĩu ũrĩa watarĩria nĩ ta we ũrarotete. So turera no nginya ũrore atĩrĩrĩ ngari wĩra wao nĩkĩ. Tondũ ingĩrota ndĩ na mbathi ndakũra no nginya no mene gũkua andũ. Koguo kũronania atĩrĩrĩ niĩ nĩ ũhoro wa mĩoyo. No me ngĩrota ta rĩu ngĩrota wĩ mbathi-inĩ wĩ kũu no korwo wĩ mũinjilisti. Mũinjilisti no arote mbathi-inĩ mũno tondũ wa kũ-evangelize. Tondũ wa kũ-evangelize kabisa. No korwo nĩ mũndũ wĩtĩtwo mũtongo na kanitha, mũndũ ũcio no akorwo akĩrota mũno na ngari. Mwĩto wa kanitha no arote mũndũ ũcio na ngari mũno tondũ nĩ arĩiga kanitha wake. Ĩĩ. No no ngĩrota by the way na ndege rĩ ũtwarĩte nginya ndege ĩyo nginya ndũrĩ pilot rĩ, nĩ kuonania nĩ ũrĩthiĩ na ministry nene mũno. Ĩrĩ gũtwara kũndũ kũnene mũno. Nĩ to ngĩrota wĩna ngari ĩrombũka. Ĩĩ. Hamwe na gũtwara na ngari ĩrombũka. Ĩrathiĩ mũno nginya ĩkombũka. Kũronania we mwenyewe nĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa Ngai ekũhete, moritũ marĩa megũka matigũgũtoria, nĩ gũthiĩ beyond moritũ macio, nĩkĩo ũrarota ũmbũkĩte ũguo. That's the thing. So koguo bũrũri tũracũthĩrĩria ũhoro wa ngari, na by the way korwo wĩna kĩroto kĩa ngari, by the way, cia ngari. Cia ngari. Icio ingĩ tũgũtarĩria, cia ngari nĩ njega mũno tũgwĩka atĩ. Tũu no ũrote kĩroto gĩkĩ haha, nĩkĩo ndĩrenda gũcũthĩrĩria wega mũno. Angĩkorwo wĩ Mũkristiano. Wahota kũrota ngari yaku we mwenyewe ringĩtwo na ĩgathira biũ. Ĩĩ. Cũthĩrĩria mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo ngoma arenda kũũnina. Angĩkorwo nĩ yathira biũ, cũthĩrĩria mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo ngoma arenda kũũnina. Bũrũthi no ũrote ngari ĩ car wash. Ĩĩ. Kũmanicaga maũndũ merĩ. Kwĩna maũndũ mega megũka mũtũrĩre-inĩ waku. Ĩĩ. Maũndũ megũka mũtũrĩre-inĩ waku o Ngai nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, hena ndũmĩrĩri njega. Nĩkĩ? Tondũ maĩ ndũkariganĩrwo bado nĩ kiugo. Nĩguo. Ĩĩ, hena ndũmĩrĩri njega ĩgũka Ĩĩ. na still nĩ ũndũ no nginya no wega ũtake time ya kũ refresh. Okay. Ĩĩ. Oguo nĩ gĩthambio, take time to refresh thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, take time to refresh kabisa. Ũngĩrota ũkĩona traffic lights, Ĩĩ. ĩĩ, ngari-inĩ, no wakinya matawa-inĩ, warota wĩ ngari-inĩ matawa-inĩ, Ngai arakwĩra atĩa? No nginya observe rules thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũreka, ndũgabunje watho. Nĩkĩo ũrona matawa-inĩ, tondũ matawa hena watho, hena hĩndĩ ya kũrũgama, hena hĩndĩ ya gũthiĩ, hena hĩndĩ ya gweterera. Koguo rora mawatho. Ĩĩ, no nginya ũrore mawatho marĩa magĩrĩire. Na rĩu hau nĩho kũringana no wone nĩ kara ĩrĩkũ ũrona, kũringana na kara. In fact, nĩ ũrĩa okorwo nĩ green, ũkũmenya ũrĩa ĩrerwo hena opportunity igũka, ĩtandũ green gũthiĩ. Ona hena opportunity igũka, ndũka miss that opportunity. Na okorwo nĩ kĩndũ ũrerwo weterere, ona okorwo nĩ amba, no nginya ũmenye ekũrerwo gweterera ĩno ũndũ ũrĩa ũrahoera, take time. Ũndũ ũcio nĩ gwĩka atĩa? Nĩkĩo ũrona ũkĩrwo weterere. No ũngĩona wona rendi harĩa, ĩrwo, "Shh." Ndũkagerie gwĩka ũguo ũreka, ndũkagerie. Mũndũ ũcio mwathiĩ nake nĩ wehĩngĩca. So no nginya ũrore nĩ kara ĩrĩkũ handũ harĩa. No ũngĩona nyoka ngari-inĩ yaku, kwĩna madhabahu ma uchawi marahũrana na iyo karia, tondũ no ũrote wĩ ngari-inĩ wakora nyoka thĩinĩ, hena attack iroka thĩinĩ wa iyo karia. So thĩrĩria handũ hau. Ngoma ndagakũ attack. Na ndĩkie, barothi, na iroto cia ngari. Ũngĩrota wĩna ngari njerũ, ah, njerũ chwa, etera maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Eterera maũndũ mekwagĩrĩra. Nĩkĩo warota na ngari njerũ. So bũrũri icio ndiruga ndatarĩ ciothe, ndahutia iria common mũno cia ngari. Ah, nĩgetha at least ũngĩrota nĩkĩhota gwĩka, nĩkĩhota gũcũthĩra ngari ĩyo no ĩramaanisha atĩa, ĩramaanisha atĩa. Na ndĩramenya hena andũ aingĩ haha mamenya tĩrota nginya big car and sheep. Ĩyo nĩ kĩega mũno. Ũcio nĩ mũndũ wĩna ũtungata. Tondũ ithuĩ twĩ ng'ondu cia Ngai na still ngari nĩ ministry. Ũcio nĩ mũndũ wĩtĩtwo kũrora andũ, nĩkĩo ũrarota na big car na sheep. Ĩyo nĩ ministry, by the way. Ũndũ ũcio ũngĩ, By the way, no wega ũngĩrota, nĩ wega ngari ĩke nĩ mũndũ ona mũndũ andĩka hana wega ndarĩrie. Ũngĩrota wĩ ngari-inĩ but you're having sex, wĩmenyerere maũndũ maku ngari-inĩ, na ũgĩka ũguo ngari-inĩ na nĩ kĩroto-inĩ, wĩmenyerere. There is a warning ũraheo, ndũgetikĩre maũndũ matarĩ mega maingĩre thĩinĩ wa career yaku. That is a warning, is a warning. No ngĩrota ũrageria gũkinya ngari, breki ĩkaga, ĩĩ, hoya mũno, tondũ rĩrĩ he maũndũ ũraga control yamo. Nĩkĩo ũramaraga control, nĩkĩo wĩna ngari ĩyo ndĩrĩ na breki, hena maũndũ ũraga control yamo, nĩkĩo ngari ĩtarĩ na breki. Ĩĩ, na ũrerwo wĩmenyere maũndũ macio nĩgetha ũgĩe na control ya maũndũ macio mothe. So bũrũri icio nĩ iroto cia ngari. Ah, na nĩkĩo bũrũri na kĩro kĩro na kĩũria gĩa kĩroto kĩa ngari. He mũndũ ũrĩ ũngĩrota ũtigĩtwo nĩ ngari? Nĩ gũkũringa ngari ĩyo nĩ mũndũ ũrĩkũ ũratwara, tondũ ngĩrota ũtigĩtwo nĩ ngari no ũkorwo ũkĩmanithia ũndũ ũmwe. One, wĩmenyere ndũgatige maũndũ ma gũthiĩ kanitha, na wĩmenyere ndũgatiganĩrie ministry ĩrĩa ũrutaga, nĩkĩo watigwo. Still no ũkorwo Ngai ĩkwĩra wĩmenye thĩinĩ wa career yaku, gũtigwo kwa kĩũndũ, ũbutwo wĩra tondũ no watigwo nĩ ngari, kũringana no ũratwara ngari ĩyo. Nĩguo kũringa, angĩkorwo nĩ mũndũ nĩ ũrona ngari ĩyo, ũrona andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, angĩkorwo ngari ĩyo ũrona andũ arĩa mwĩ kanitha nao, angĩkorwo nĩ andũ arĩa mwĩ kanitha nao nĩ ministry, angĩkorwo nĩ andũ arĩa mũrutaga wĩra nao nĩ career yaku. Yes, nĩkĩo ũngĩrota ũgĩtigwo nĩ ngari, hoera ũndũ ũcio na njĩra nene mũno. Yes. We ndĩrarotire ngĩtwara ngari nene na sijui kuendesha. Ĩyo nĩ ministry. Mũndũ ũcio no ũtungata ũngĩona kwanja ndũrĩ ngari ya ngari nene, mũndũ ũcio no ũtungata, na ũtungata nginya ũkorwo wĩ pastor, aca, no ũkorwo ministry ya ciana. Ĩĩ, no ũkorwo nĩ kũ ministry ya ciana, kana tore tuga ta ministry yaku nginya andũ arĩa ũrona nĩ marabatara gũteithio, that's a ministry. No ũhote na gĩkari tarĩu gĩaku gĩciana kĩnene mũno. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũkorwo ũtarĩ na gĩkari kĩnene mũno. Niliota kama nimenunua gari na baadaye nilinunua shamba. That's a thing, that's a career. Nĩ ku excel. Tarĩu ũrauga atĩrĩrĩ, niliota my husband ameniacha na gari. Eh. Mweru ngari, kũmwe mwena ngari yaku na mũthuri waku, ĩyo nĩ marriage. Na ũngĩona mũthuri agĩgũtiga athiĩ na ngari, hena attack thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku. We. Eh, hena attack thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku. I dreamt driving a car in brake mode. Ngai nĩ ĩrathiĩ no nĩ ĩkĩrĩte brake. Nĩ ũrora ũtuĩke very sensitive thĩinĩ wa maũndũ maku. Tondũ one, ndũbatiĩ gũtwara ngari ĩna brake mode. Tondũ nabo no ũmĩthũkie. Ĩĩ. Kũu thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka rĩ, ona ũgĩkaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrabatara kũrũgama, ũrũgame, no ndũngĩona nĩ ũrarũgama nĩ ũrathiĩ. Kana korwo ndekĩra mburĩki rĩ, ndĩrona nyambe njige atĩa, horere. No niĩ ndĩrathiĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa nginyĩte mburĩki, no ndĩrathiĩ. Okay, he mũndũ oria gĩa colors, what about colors of the car? Eh, very important. Kĩrĩa gĩatũma njage kũhutia kara nĩ tondũ nĩ ngahutia. Tũkamĩhutia i main colours. Actually ndĩroka hĩndĩ bro ndĩroka haru oko ta Thursday. Ngoka rĩu kũhutia colours, numbers. Colours na numbers na sexual dreams. Rĩu nĩgetha ĩtiri. Nĩkĩo itanahutia colours tondũ Ĩĩ. kũhutia colours ĩkwenja gũtũma hundithie kĩrĩa. Ndamba kũhutia ngari no ndinahutia colours. But that's ndĩkahutia colours. Colours ciothe, numbers ciothe na hutie nyamũ. Rĩu kĩrĩa ingĩka ndikarikĩra nyamũ mũno atĩ kũhutia nyamũ tondũ nyamũ no ĩkorwo na mĩrimũ ta ikũmi. Tondũ tũngĩtwĩka ũguo bado tũkarĩkia next year. Ĩ ũngĩrota na mũgithi? Any moving machine, by the way, nĩ rũgamagĩra ministry ũcio nĩ ũtungata mũnene. That's the thing. Mũgithi akĩrĩ nĩ gũkũrĩa na mũgithi mũgithi ũrĩkũ angĩkorwo no gũkua andũ, ĩyo nĩ ministry nene biũ. That's it. Gũtirĩ makanika no ũrathiĩ kahora, provided nĩ andũ ũrakua. Ĩyo nĩ ministry ya andũ. Yeah. We aya. Eh? Anasema kwamba niliota nilikuwa nimenunua trela mbili. Eh, eterera nĩ ũgũ succeed thĩinĩ wa maũndũ maku. Yes. Eh? Na ukiota ukiwa na train na unafanyia biashara ndani kwanza ni na vijiji marango ũrĩa arauga hau, eh. Atĩ niĩ ndotaga ngĩgera rĩera-inĩ, na kĩroto kĩu nĩ common kũrĩ andũ aingĩ, na ndanarota ngĩgera rĩera-inĩ ngarigwo ndĩratuĩkanĩria atĩa rĩera-inĩ. Bũthĩ hutie kĩroto kĩu nĩngũkĩonete mũndũ ũngĩ wandĩkĩte ũguo na ngeciria nĩngũrĩkia nakĩo haha ngĩrĩkĩrĩria kĩrĩa ũngĩrota ũkĩũmbũka. Ah, kwĩ iroto cia kũmbũka mĩthemba ĩrĩ. Hena kĩroto gĩa kũmbũka demonic, angĩkorwo ũrombũka ũgathiĩ ũkaringwo nĩ rũthingo, ũkarota ũgathiĩ kũhũrwo nĩ waya cia thitima kana itingĩ cia thitima, that's an attack. Kũronania you're fighting with witchcraft spirit, nĩkĩo ũrarota ũguo. But ingĩrota ngĩũmbũka, hena maũndũ merĩ rĩu. That's how positive, angĩkorwo ndiraringwo nĩ kĩndũ, no korwo teng'eretio ũroto wombũka, that's a divine protection. Ha, no ndote niĩ onakorwo nĩ kĩrĩma gĩũka kana okorwo ndĩrenda gũthiĩ handũ, niĩ ndotaga nyũmbũkĩte tu bũrũri ndĩ niĩ ndĩ mũrotu mũno ngĩũmbũka. Angĩkorwo ndĩrenda gũthiĩ handũ, kũmbũka nyũmbũkaga tu. Ndĩrenda gũthiĩ handũ, ndĩkora ndombũka ndakinya narua. Ĩĩ, nĩkĩ gĩatũma nyũmbũke na nginye narua? Kuonanagia one, that is the speed of God. Ririkana thĩinĩ wa Revelation chapter number 12, mũtumia ũrĩa wa wendaga kũragwo nĩ ndamathia, maandĩko maugĩte atĩa? Maandĩko matarĩirie wega mũno atĩ aheirwo mathagu akĩũmbũka. Maandĩko maugĩte arĩa metagĩrĩra Ngai marĩũmbũkaga na mathagu ta nderi. So koguo kũmbũka ti mehia. In fact, maandĩko maugĩte Ngai erigĩrĩtie na nderi na ikuwa ciana cia Isiraeli acikuire na mathagu ma nderi. Koguo kũmbũka no kũrũgamĩrĩre divine protection or no kũrũgamĩrĩre the speed of God, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrombũka no ũkinye handũ na ihenya gũkĩra ũrathiĩ magũrũ. Ũkũronania hĩndĩ ĩngĩ ũndũ ũrĩa ũreka Ngai nĩ gũtũma ũhiũhe na ũkinye handũ harĩa na akorwo hena mũrutwo ũkũragĩra, there is a divine protection, nĩkĩo kĩratũma ũrote ũkĩũmbũka. Wow. What about you? You can't find your car where you had parked in a dream. Ona ndanakwĩra kĩroto kĩu. Ndathire ngĩkora kĩroto-inĩ ndĩraririkana harĩa ndĩrapakire ngari. Ndĩmĩcaririe. Yes, one kind of frustration ĩgũka na hena confusion ngoma arenda kũrehe, na toro ũguo Ngai no akorwo agĩkwĩra atĩrĩrĩ, concentrate na maũndũ maku, tondũ ngoma nĩenda kũhĩngĩcia na maũndũ maku. Nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte mũcemanio haha, thiĩte gũpaki ngari ngĩmitha nginya batirwo kũmĩtũra ĩha. So na sometimes nĩ ũkora nginya kĩroto-inĩ ũguo, yeah. He kĩngĩ kĩauma nja ya ũhoro biũ, na tondũ tũkwahutĩtie tũkĩambĩrĩria rĩ, it's important tũkĩhutie. Many years back, a butterfly came on my neck and rested and laid eggs on my neck. I have a lump there. Are there any implications? Kĩrĩ kĩroto kana kĩrakoririe ũguo? Rĩu ti kĩroto haha, nĩ ũrĩa tũkwaragia ũhoro wa markings. Oiga he hĩndĩ kĩhuruta gĩokire, gĩgĩũka, gĩkĩhũmũka haha, gĩkĩũmba haha. Ndakĩnyita. Gĩkĩrekia matumbĩ na gĩgĩtiga kind of a lump or so. Are there any implications? He brother, mũrata wakwa na kũu gwitũ. Ah, na ndakwĩra okorwo kĩrũmwo nĩ ngi haha. Eh, ũraigua ngirũmĩte mũndũ? Aca. Akĩrũma ngi haha haimbĩte nginya, in fact hĩndĩ oka tũhoe haha haimbĩte ũguo na nĩ ngi amũrũmire. Ĩĩ. Kwĩ ngi na hĩndĩ ĩrĩa ngĩheana testimony yakwa rĩ, ndaugire nĩ kũrĩ ngi na butterfly expression, nĩ ndĩratarĩria ũhoro ũyũ nginya butterfly ingĩ ciũkaga ciĩ maitho, ciũkaga nyũmba. Ũkona gĩũkĩte nyũmba kĩ harĩ kũndũ kĩingĩrĩire kũ. Butterfly ici citikoragwo ci njega, ingĩ cikoragwo cirehete mĩrimũ ya ciana na ingĩ ciũkaga kũmaki nĩ ta cockroach ici ciburayaga. Ĩĩ, bũthĩga kũmaki, na ingĩ nĩ hũthĩraga gũkua kĩndũ taga spells. Kabisa. Koguo ũngĩona ũgũtambĩtwo haha, alafu hagĩa na that makanja tu makio, no ũcio thirĩ. Kũra ĩyo ndĩarĩ butterfly. That was a demonic mark. Nĩkĩo ũrona ũguo. Kwanja gĩkĩ gĩgũka kĩũmbe haha gĩcoke kĩrekerie matumbĩ haha rĩ. Kwanja ĩyo hatia. That's a demonic butterfly. A demonic butterfly. Nĩ batiĩ kanjũ no ũregana naguo mũno. Ukiota ngari zikichomeka, those are frictions irageria gũka thĩinĩ wa career yaku. Nĩkĩo ũrarota nginya ngari igĩka atĩ, that's are frictions. Ĩ ũngĩ-drive ngari ũgĩthiĩ gĩcagi? Okay, atĩ ũgĩka atĩa? Ũngĩrota ũkĩ-drive ngari wathiĩ gĩcagi? Ah, Frothi rĩ, gũthiĩ gĩcagi ti mehia. Tondũ gĩthiaga gĩcagi gũcera. Nĩguo kũringana kana wathiĩ gũcera. Ĩĩ. No ũngĩrota we mwenyewe, ĩta no ngorwo ngĩthiĩ gĩcagi gũcera. Koguo to nginya kĩrĩa tũma njuge tondũ ndamenya mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ auga atĩrĩ, ndarota ngĩthiĩ gĩcagi, na gĩcagi nĩ tũĩ nĩ gũcokio na mũciĩ. Ĩĩ. No ũrote ũgĩthiĩ gĩcagi rĩngĩ Ngai akorwo akĩenda gũkuonia atĩrĩrĩ, ririkana kwanyu. To hana ko wikarĩte ũtathiĩte mũciĩ. Ĩĩ, nĩ korwo nĩ ũririkane kũu kwanyu. Ona toro ũguo hena icio cia gĩcagi kũnyora bata kũririkana. Ngĩ nĩkĩo ũreka atĩa? Wagĩrĩire kũririkania ũndũ ũcio. To nginya ũkorwo nĩ backwardness. Tondũ gĩcagi nĩ tũgĩthiaga gũcera. That's the thing. Okay. Ĩ ũngĩrota ũgĩtwara ngari ya borithi? Borithi rĩ, ũgĩtwara ngari ya borithi na maũndũ maya merĩ, ha, nĩ handũ mwathiĩ bara. Ta reke ũratwara ngari ya borithi ũgĩthiĩ handũ bara, kuona nĩ hena warfare. No ririkane ngari borithi wĩra wao nĩ kĩ? Nĩ gũ keep order. Ĩĩ. Koguo he maũndũ ũrerwo bangania wega. That's it. Nĩkĩo wĩna ngari ya borithi. Ĩyo nĩ ya gũ keep order. Kũ maintain gũtirĩ boundaries na handũ hathũka. Na we wĩna ngari ĩyo. Koguo nĩ wĩtĩtwo thĩinĩ wa mwĩto wa kũhakikisha andũ nĩ maiga mĩbango na gũikara harĩa hagĩrĩire. Position ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩo ũrona wĩna ngari ya borithi. Tondũ wĩra wao nĩ gũ keep order. Okay. Mimi niliota nikiwa conductor na reverend fulani, a friend was the driver. Kona nĩ wĩtĩtwo nĩ ũtungata nĩkĩo ũrona kĩo njugire ndereba nĩ ũramata nũ ũngĩona pastor ũratungata kona nĩ we no ũkorwo ũgĩtungata thĩinĩ wa kanitha. Koguo ndũkinyĩte gũkorwo nĩ ũratongoria kanitha, no ũkorwo ũgĩtungata inside kanitha-inĩ, na mũno mũno we mwinjilisti. Nĩkĩo ũrona ũkĩingĩria andũ. Tondũ nona nĩ kũingĩria andũ, we wĩ mwinjilisti. All right. Yes. He. Ah. Fred, kwĩna iroto nyingĩ mũno iria itekwenda kũingĩra mũno mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo ndona njĩke atĩ tondũ ndaingĩra icio thaa ici. Ona ndĩroria iroto nginya ciĩ nja na ngathura gũciũria itikae gũgĩtũruta nja mũno. Ĩĩ, kwĩna nyingĩ mũno na iroto nĩ nyingĩ mũno, by the way, no tũrona at least wahutia thaa ici. Rĩu tũngĩrehe ngũkũ, tuge cia ngũkũ, mangĩkwĩra nyingĩ, tũngĩthiĩ cia nyũmba, cia kĩ, koguo iroto nĩ nyingĩ mũno. Rĩu kĩrĩa gĩka bũrũri rĩ, at least nĩgetha andũ mahote kũria nginya iroto rĩ, nĩ ngoka highlight, okorwo tuge nyũmba, bathroom kĩ ĩrũgamĩre kĩ, ũngĩrona na gũkũ kĩrĩa underground nyũmba ĩmaanishaga kĩ, at least nginya kĩoro, kwĩ andũ magĩthiĩ kĩoro ũrotoga ĩ, ĩĩ, nginya ũgĩthiĩ kĩoro ũkoraga kĩoro kĩu kĩna gĩko kĩramaanisha atĩa. So icio nĩcio tũgacũthĩrĩria, at least iroto icio, acoke tũcũthĩrĩrie nginya ũguo tuga numbers na colors. No rĩu kĩrĩa kĩratũma twĩrimĩte, tondũ iroto ingĩ ũrona haha, tondũ iroto icio no tũgwĩchambua unless tiga kũrĩ ũngĩona nĩkĩo nĩ andũ aingĩ mũno nĩracũthĩrĩria tondũ kana ciĩho. Ta rĩu nona ũrauga atĩ ũkiota ũkivaa nguo za wanajeshi, ukiota na choo chafu, ndauga as flying a chopper. Hey! Eh? Ta rĩu gĩkĩ kĩa kuna ukikuta gari imeibiwa na imebebwa na lori kubwa, lakini haikuenda mbali, lori ikaharibika. Yeah. Kona nĩ one kwĩna attack ya maũndũ maku, but still angĩkorwo nĩ yakuo haya na nĩ ũkuĩtwo nĩ rori na nĩ yathũka kĩroto-inĩ rĩ, nĩ wona ũkĩgĩra ngari ĩyo, tondũ ĩkorwo wokĩra na ngari ĩyo ndũnamĩoya, meaning kwĩna attack ya career yaku. Ti ũndũ ũcio ndũhanĩkĩte mũno, no ũhote kũũkinyĩra, no ndũnahota kũũkinyĩra, hena mbara ya career yaku. Na ũbatiĩ kũhoera ũndũ ũcio. Jane Ndung'u, no type cia food tũroka, nĩ tũroka. Nĩ hĩndĩ tũranjĩria iroto. Ũmũthĩ kauma kũ bigini. In fact, toka haha tondũ ndiratarĩria atĩ korwo nĩ ngari tu, ngatarĩria korwo nĩ thungura. Ndona thungura kĩroto ĩramaanisha kĩ, ndona ng'ombe ĩramaanisha kĩ, maũndũ macio, okorwo nĩ nyamũ tũgacũthia nyamũ ici ciothe, ndona ĩtagwo kĩ, man kĩ ĩramaanisha kĩ, icio nĩcio tũgacũthĩrĩria nyingĩ mũno. No ũmũthĩ ngwenda twambe tũhutie ũhoro wa ngari, nĩkĩo twahutia ũndũ ũcio. Ngwĩciria ngũhutia ũhoro wa nyoni, ndona Mathaa macio matingĩnjĩkirie ũhoro wa nyoni. Ah, nacio nyoni cina He mũndũ ũrĩa ũngĩrota wĩna namba, wĩna ngari ĩna number plate yandĩkĩtwo 666. By the way, namba nĩ very very important. No kũrota wĩna namba ngari yandĩkĩtwo 666 rĩ, ti kuga atĩ nĩ kwa ngoma. Gũkĩrĩ na ngari cikĩrĩ kĩ. Tarĩu ingĩgũra namba ngari ĩna namba plate ya 66E nĩ ngoma. Easy, that's a coincidence. Kabisa, eh? No rĩu ũngĩrota kĩroto rĩ, nĩ gũkũringana atĩrĩrĩ, tũgire mood ya kĩroto nĩ ĩrĩkũ? Tondũ ndauga tondũ ngari no ĩkorwo ĩna namba ĩrĩa, eh? No mood ya kĩroto nĩkĩ ndakenio nĩ namba ici, tondũ ĩkorwo nĩ ũndũ ũcio nĩ wamakia na nĩ kĩroto-inĩ, so rora nĩgetha ndũgakorwo atakwo na the spirit of antichrist. Tondũ no ũkorwo ũkĩatakwo kana career yaku kana mwĩto waku nĩ ũratakwo na spirit of antichrist, nĩkĩo wona ũndũ ũcio. No ti kuga tondũ nĩ ndona namba 66 no nginya ĩkorwo ĩkĩ ĩ ndaimono, tondũ nĩ gũkĩrĩ namba ikoragwo, nĩ gũkĩrĩ namba ũkorwo nĩ 66F na ti kuga atĩ rĩu nĩ ya ngoma. Nĩ ngũrika he mũtungatĩri ũngĩ ũrĩ gũkorwo na ngari yandĩkĩtwo 66. Aiaiaiaiaia. Rehire thĩna. Andũ maikara kainde mwere we. Thĩna wĩ habarothi. Ah, akĩrĩ Ngai wagũra ngari wagũra na ndũkwĩragwo atĩ ũbatiĩ gwĩka atĩ. Eh? He mũndũ kũnjĩte no nginya ndaũre, ndũkamake, no nginya ngũtaũrĩre gĩkĩ gĩaku. Ah, nĩkĩo ngwethaga he mũndũ tũmũhunjie taũra gĩkĩ. Ah. Eh, nĩyo ngwethaga haha kiuma gĩa bata mũno mũno mũno, no rĩu gĩkĩ ndikane ngũhota gũtaũra haha gĩkĩ. Twarĩiri ati from leo nimeota ati kanisa ngoja kuwa kanitha yakwa, kanisa yako ikiwa karibu na parliament na kuna monument iko hapo, ukachukua axe ukaivunja. Ilikuwa na mifupa, alafu ikatoka crocodile ikatukimbiza, ikaniuma kidole, bado naumwa na kidole. Hĩ, hau ũrĩa kĩarĩka rĩ haritũ we. Kĩroto gĩkĩ kiuma kĩega haha gũkũ kũrona harĩa hakuhĩ na parliament monument na kĩng'ang'i kĩhithĩte, ici ciothe nĩ njega mũno, no harĩa hathũka nĩ haha kũrũmwo kĩara, tondũ niĩ barũthi ũngĩnjĩra nĩ warũmwo kĩara, no nginya menye kũrĩ ũrũmirwo kĩara kĩrĩkũ, tondũ o kĩara kĩ meaning. Ũngĩrũmwo gaka kĩna meaning, ũngĩrũmwo gaka kĩna meaning, ũngĩrũmwo gaka kĩna meaning, ũngĩrũmwo gaka kĩna meaning, ũngĩrũmwo gĩkĩ kĩna meaning. Tũgũragwo nĩ kũrora. Nĩ kĩara kĩrĩkũ ndarũmwo, tondũ ũrũmwo kĩara gĩkĩ gĩkĩragwo mbete, ũmenye nĩ ataki ya kĩhiko. Ũngĩrũmwo nĩ gaka ĩna meaning tofauti, ũngĩrũmwo nĩ gaka ĩna meaning tofauti. Koguo nĩ kũraringana warũmwo kara karĩkũ, to kũrũmwo warũmwo kara karĩkũ, tondũ kara kena meaning. So na kwanja tiga ũguo, ũngĩrũmwo kara nĩ ũru. Ĩĩ. No gĩkĩ hũrĩra thimũ nĩ tũkwaria, gĩkĩ nĩ harĩ kariku ndikwenda kwaria maũndũ mangĩ marĩ kĩrĩ-inĩ. He mũndũ ũrĩa ũngĩrũmwo haha. Guoko kũrĩkũ? Kana okorwo nĩ guoko warũmwo, guoko nĩ guoko kwa ũrĩo, nĩ kũruta mawĩra. Ũngĩrũmwo guoko kwa ũrĩo, ũmenye nĩ ataki ya wĩra waku, yes. Ĩyo nĩ ataki ya wĩra. Mbĩa nĩ tũroka. Ah, kirat kukufa kwa nguo zangu, ũngĩrota mbĩa ĩkuĩte kwanja nĩ ũguo, nĩ hega hau. Ĩĩ, kĩroto kĩu nĩ kĩega, cokeria Ngai ngatho nĩ mbĩa gũkua. Ĩĩ, tondũ menye mbĩa ĩkuĩte barũthi, watoria maũndũ ta mana. Number one, thĩna. Ĩĩ, nĩ nĩguo andũ mũndũ atonga ũtiga nĩ kũrũmire mbĩa. Ĩĩ, by the way. Hey, ũcio rĩ kambĩa tarakiumire kũu. Ĩĩ. So ĩyo nĩ attack, no atorie thĩna. Number two, mbĩa nĩ symbolizaga kĩrumi gĩa tĩri. Kũngĩkorwo kwĩna kĩrumi gĩa tĩri kwanyu, nĩ gũkaga mbĩa mũno. Ĩĩ. So na toro ũguo angĩkorwo hena tenda cigũkaga na one mbĩa ĩkuĩte, already nĩ hokona that flow, nĩkĩo ũrona ũguo. Okay. What about finding a real mamba snake in the toilet? A real one, and you killed it. Ũngĩũraga gĩtoria. Ona tukanyuga tũgũka tũcũthĩrĩrie rũgamĩra mũndũ maigana no ngĩna kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ atĩ nĩ wamĩũraga. Koguo destruction ciothe igũka na attack ciothe no watoria, nĩkĩo wona nĩ woraga. Yeah. After my mom died, I saw kĩgunyũ kĩnene mũno and I was at work. Then the following day I saw another one. 45 days later, my dad died at home in his sleep, but I killed them. Ũngĩona kĩgunyũ, that's a spirit of death, tondũ kĩgunyũ rĩ, igunyũ cirĩaga indo iria mbuthu, so that's a spirit of death. Koguo kũronania kũndũ kũu nĩ gũkũgĩa gĩkuũ tondũ nĩ indo mbuthu. Ĩĩ, igunyũ iria indo iria kĩrĩa kũndũ na nĩ waste, so ũbatiĩ gũkanja gĩkuũ ta kĩu. Eh, oh, atera utire gari yake kuota nikiona gari iko na miguu mpya, then ikatolewa na hiyo miguu and its part ikawekwa vitu mzee. Hey, hey, ucio gĩcenjanĩrio. Kwa kĩrĩguo mũndũ nĩacenjanirie maũndũ make na ũtungata wake. Ũngĩkua mũndũ ũcio nginya nĩacenjia position yake kwa aruta wĩra, ona kwa nĩmacenjanio. No mehe mũtumia ũrokire na makia mũno anjĩra atĩ mũtumia ũcio anjĩra andĩkĩte andũ 15. In fact andĩrire, "Pastor, I was a billionaire." Arĩ na ma manyũmba manene mũno gũkũ taũni, andĩkĩte andũ aingĩ mũno. Ĩno menya arotire kĩroto kuma hau akĩanjia kũrwara. Imagine, nginya aranjia kũrwara na irima ngoro, anjie gwĩka operations. Ĩno menya athirĩire hau, thaa ici aretha wĩra wa kwandĩkwo. So iroto iria ũrarota, don't ever assume those dreams. Kanja iroto icio. Angĩkorwo nĩ kĩroto gĩtanagũkenia, onokorwo ndũnamenya meaning ya kĩroto kĩu, gĩkanje. Tangatha Ngai nĩaronekana nginya gatagatĩ. Tondũ ũngĩtĩkĩria kĩroto kĩu atĩ no hĩndĩ ĩrĩa ũkahũrĩra barũthi, ngomahota gũtake advantage ũtahũrĩte barũthi. So hakikisha kĩroto gĩothe gĩoka mundi njũru gĩkanje, na tangatha kĩroto kĩrĩa kĩega nĩ kĩrakinyanĩra, na one Ngai akĩonekana na ĩka maũndũ mega na maũndũ macenjie na maũndũ magarũrũke. Na ndĩ nginya barũthi, andũ arĩa makoretwo makĩrota iroto njũru, nĩ gũtĩkĩra ndagĩka ici barũthi, nĩgetha tũhoere andũ acio, tũtangathe iroto icio ciothe njũru nĩ tũgĩkanja, nĩgetha Ngai onekane na ĩke maũndũ mega na maũndũ magĩrĩre. Anyway, tuketege ici igĩrĩ cia mũico. I dreamt two dreams. I was somewhere like heaven and I was given a wrist watch and I was told the time is ticking. Dream number two. Cokera rĩngĩ, kĩu nĩ kĩega. Eh, kĩu nĩ kĩega. I was somewhere like heaven and I was given a wrist watch, that is WRIST watch, and I was told the time is ticking. Ũmenye he maũndũ merĩ. Wona handũ igũrũ na werwo mathaa, so meaning barau tũtitigĩte kahinda kanene. Ĩĩ, ĩyo no ĩkorwo ĩ warning ũrĩrwo wĩre andũ o we ũkĩmenyithio tũtigĩte kahinda kanene. Tondũ karumbeta no kahuhwo, nĩkĩo ũrona wĩ kũrĩa igũrũ, tondũ karumbeta no kahuhwo na Jesu acoke. Okay. Dream number two, I had a dream I was taken somewhere again, and the voice was telling me to let people the fresh anointing is to let to tell people the fresh anointing is coming and it will come to those who are ready. Mũndũ ũcio nĩ thaka ĩ, mũndũ ũcio nĩ thaka mũno. Kuna thĩinĩ wake kwĩna ministry na nĩ araheo nĩ tondũ akũratia andũ. Nĩwona maũndũ marĩa arĩ nĩ makũ nĩ watch nĩ ũhoro wa kũwaratia andũ. Ĩĩ, na that's true, by the way. Season ĩrĩa twĩ nayo nĩ season Ngai araheana grace ĩngĩ na anointing ĩngĩ, tondũ injiri nĩ kũhunjio rĩtarĩ yahunjio. In fact, andũ mũreciria matingĩhunjio nĩo mekwanjia kũhunjia. Ĩĩ, andũ mahana oro ũguo Ngai ekũmacenjia na manjie kũhunjia rĩngĩ mũno, na watu wataokoka sana. Koguo kĩroto kĩu nĩ kĩega mũno. Wow, hey. Iroto citiakĩambia gũburuta maĩ. Iroto ici ya barothi rĩ, niĩ ndĩracirũga ngamba ngatigana nacio haha, tondũ ngamba ngacirũga, tondũ ndĩramenya tũgũka na mũthenya wa gũcicokia. Na atĩ Veronica, atĩ give us what? Atĩ give us a scripture to revive our dream life. But then nĩngũka nĩ kũmuonia maandĩko marĩa ũngĩ revive. Ndĩna maandĩko ta 15. Ĩĩ. No no macio nĩmo ngaringia namo. Ĩĩ, nĩmo ngaringia namo. Don't miss. Ndũkamisi. Kũrĩ andũ maugaga matirotaga. Nĩguo? He mũndũ ũtarotaga. Makiuga. He mũndũ ũtarotaga? Nĩ kũria ndoria. Wewe kana he mũndũ ũtarotaga? Ndigwĩciria. Ta niĩ kũringana na niĩ gũtirĩ mũndũ ũtarotaga. Excuse. Ah, kĩrĩa wĩkaga rĩ, nĩ kũrĩa mũndũ ũcio arota ndaririkanaga. Ĩĩ, no gũtirĩ mũndũ ũtarotaga. Mũtũrĩre ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtarotaga. Ĩĩ. Tondũ na waga kũrota kĩroto prophetic, no ũkũrota kũrĩa ũrutaga wĩra. Ĩĩ. Tondũ no ũrote we nginya ũkĩhonji, ũrahonji nginya mũndũ. Ĩĩ. Tondũ nĩ ũmenyerete kũhonjia andũ, rĩu no ũrote nginya ũkĩhonji. So no ũrote kũringana na ũrĩa wĩkaga, no ũrote kĩroto prophetic na no ũrote kĩroto kĩrakuonia mbara iria ũrarũire hana atĩa. So gũtirĩ mũndũ ũtarotaga kũringana na ũrĩa ũragera. Andũ aingĩ mũno nĩ marotaga. Kuota ukiona mtu akiwa amekufa na umlalie aamke. So tũngĩra bũrũri kũrota mũndũ akuĩte, to nginya ũkorwo nĩ egũkua physical. Na mwana kwĩrwo hoera ũndũ ũcio, no akue physical death. Toro ũguo no ũkorwo ũkĩrwo no akue financially, no akue in the area of marriage, na ũrerwo ũguo ũrona ũkĩmũkomera atĩ nĩgetha ariũke rĩ, ũrerwo mũndũ ũcio mũhoere no hote gũkiria kĩũndũ kĩu kĩrenda kũmũnina. Yeah. Wow. Hey. Not about thinking of something then inafanyika. Okay, Agoya aroria atĩrĩrĩ, iroto nĩ ciagwo? Ĩĩ, nĩ ciagwo. We have dream chasers. Yes, nĩ ciagwo. No ndote kĩroto kĩa gĩcoke kĩiywo. Ĩĩ, oh, tarĩu ngũhe ngerekano barũthi. Gũkĩrĩ mũndũ watungatagwo nĩ Ngai. We ndũĩ andũ matungatagwo nĩ Ngai na thaa ici matitungatagwo? Aca. Tũkĩũĩ andũ mahũthagĩrwo nĩ Ngai nginya kĩrĩa korwo mũndũ ũcio ũhũthagĩrwo nĩ Ngai biũ ai nginya word of knowledge, word of wisdom, no ndarĩ rĩ. So meaning ũndũ ũcio nĩ wakurire. Ĩĩ. He, ae, aya. Kũraga nyoka nĩ twaririe ũhoro ũcio. Gĩkĩ nĩkĩ barothi, reke ndĩkie na gĩkĩ atĩ barothi niulizie, niliota nikifurahi na boyfriend yangu. Boyfriend. Eh, barothi kĩu no ngĩgĩtaũra. Anafurahi na boyfriend yake. Aya. Nĩ kĩroto direct. Basi mfurahi. Simfurahi. Kĩu nĩ direct. Kuonania nĩ no mũthiĩ level ya igũrũ mwĩ hamwe. So remain Proceed. committed. Thiĩ na mbere. Ũmbũkai. Ona mũĩ no mwĩke ũhiki. Mwĩke ũhiki. Kai ũhiki. That's the thing. Barathi ngwĩra tũhoere andũ aya. Aca wĩ gĩkĩ. Your money being stolen spiritually. Kĩ cio nĩ by the way korwo nĩ tũkĩrota iroto njũru, reke tũcihoere thaa ici. Tangathe Ngai onekane, Ngai aringe ciama na Ngai ĩke maũndũ manene. Na Ngai nĩ wĩka maũndũ mega. Mwathani, we nĩ tũgwĩtaga na ũgatũigua na ũgatũthikĩrĩria. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorio witũ. Kwĩna andũ mũthamaki matũthikĩrĩria haha makoretwo makĩrota iroto cia guoya cia kũmamakia, iroto mũthamaki Jehova ona magĩtorio, iroto mũthamaki makĩgeria kũng'ang'ana kwambata irĩma, iroto mũthamaki magĩitwo nginya ũtukũ, iroto mũthamaki karehe mĩrimũ, iroto makĩrehwo nginya makĩheo nginya indo thĩinĩ wa mĩrĩ yao, iroto magĩthecwo mĩrĩ-inĩ yao, iroto mũthamaki makoheo meciria mao, iroto mũthamaki mohetwo na mĩkwa, iroto mũthamaki magwĩte marima-inĩ, iroto mũthamaki makĩrũmwo nĩ nyoka na ing'ang'i. In the name of Jesus Christ, mũthamaki, mĩrimũ yothe ĩkoretwo ĩgĩũka yumanĩte na iroto, ndaingata mĩrimũ ĩyo yothe, ndaingata mĩrimũ ĩyo yothe. Mwathani, ndatangatha ũkũũri waku, ndatangatha hinya waku, ndatangatha magegania. Mũthamaki, kũrĩa marohetwo nĩ ndatangatha nĩ mohorwo. Ndohora moko mao, ndohora magũrũ mao, arĩa marorĩte ndarie kũhona kwao, arĩa makomete thibitarĩ mũthamaki ndatangatha kuma thibitarĩ, arĩa mũthamaki mataiguaga manjie kuigua, arĩa mũthamaki mataragia manjie kwaria, arĩa mũthamaki ona ciho cia ngoma na cingata, arĩa mũthamaki mohetwo nginya mũthamaki growth thĩinĩ wa maniũrũ mao, farisha takabanova satakaribora ndapako ciatikabaga, ndaingata growth icio ciothe. Mwathani, ndatangatha hinya waku. Arĩa maimbĩte mĩĩrĩ, ndaingata wĩimbo ũcio kuma rĩu, mariracopaka ripakatamanova sikirie baya. Arĩa mũthamaki backbone yao yohirwo, matingĩhota kwĩinamĩrĩra na kwĩrũnga, ndaingata ciĩho ciothe cia backbone in the name of Jesus Christ. Arĩa mũthamaki magũrũ mao mohetwo, joint cia magũrũ mao, magũrũ mao matingĩrũnga, mothe ndatangatha magũrũ macio manjie kwĩrũnga tondũ nĩ wĩkaga. Mothe ndandĩkarĩa arĩa mena thĩna wa ngoro, arĩa mena thĩna wa kũhũra thakame, ndarie hinya wa ũkũũri rĩra rĩrĩ. Mũthamaki, ndarĩiyũria mwaki waku, ndarĩiyũria mwaki waku, ndarĩiyũria ũkũũri waku Jehova. Iroto ciothe cia kuoha dream citũ, iroto ciothe cia kuoha mũthamaki cioneki citũ, iroto ciothe cia kuoha destiny citũ, nĩ ndaciraga rĩu. Arĩa mbeca ciao ciairwo, ndohora mbeca ciao. Arĩa mbeca ciao ciairwo, ndohora mbeca ciao. Arĩa mũthamaki mĩgũnda yairwo Jehova thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, Jehova, arĩa nyũmba ciao ciairwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, arĩa ngari ciao ciairwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩ ndameteria ngari ciao, nĩ ndameteria indo ciao lilo shataka-mamamayanda. Arĩa ihiko ciathũkirio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, Mwathani, tondũ we nĩ wĩkaga, Mwathani, tondũ nĩ wĩiguaga twagwĩta, twamacokeria ihiko icio. Arĩa mũthamaki mohirwo thĩ ya kĩroho makĩhikio nĩ maroho moru nĩgetha matikanahike thĩinĩ wa thĩ ya kĩmwĩrĩ, makoshatakamananda dabiri vosiata, Father, I break those ties. Ndamacokeria andũ ao arĩa maĩirwo, andũ arĩa mabatiĩ kũmahikia. Mwathani, ndatangatha nĩ mekũhika. Arĩa marĩirio ciugo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nginya iroto-inĩ nĩgetha mũthamaki matikanathereme, nĩgetha mũthamaki matikanahike, ndandikĩria na hinya na wathani ũrĩa ũnengerete magongona mothe marambararĩtio, maroho mothe ma uchawi, maroho mothe ma marine spirit, mothe mara dispirited makanja. Mwathani, tũririkanie mothe nĩ kũrĩ na monitoring demons, nĩ kũrĩ na familiar spirit, nĩ kũrĩ na demonic gadget, demonic cameras. Oh God, we break those demonic cameras, demonic satellite. Father, we break them now. Tũcibunjanga kuma ũmũthĩ. Aya nĩ megũtherema, aya nĩ mekuonekanĩrwo. Arĩa makoretwo na delay, ndaingata delay wĩra-inĩ, ndaingata delay mũthamaki kĩmbeca, ndaingata delay ya promotion. I declare financial increase from today in the name of Jesus Christ. Arĩa mena mĩto na nĩ akwamire, Mwathani, ndandikĩra mĩto ĩyo ĩranjia kwarahoka rĩngĩ. Arĩa mabatiĩ gũtungata maranjia gũtungata. Arĩa mabatiĩ gũkorwo me mainjinia, ndamatha matuĩke mainjinia kuma ũmũthĩ. Arĩa mabatiĩ gũkorwo me maprofesa mohirwo kĩroto-inĩ, twatangatha maroto. Matuĩka maprofessor, them that are supposed to be billionaires. Father, we declare that grace in Jesus' mighty name. Maratuĩka billionaires, Mwathani. Arĩa marutaga mabiacara makĩohwo rĩu matũrĩte na thĩna. Dadila kapa magota karimita karaba shopa bangopi ketinganda makoshia bata mazoti kaya. Twamacokia levo yao, twamacokia levo yao, twamacokia levo yao, Mwathani Jehova. Twatangatha ũkũũri ũmũthĩ, twatangatha ũkũũri ũmũthĩ. Arĩa ciana ciao ciohetwo nĩ njohi, arĩa ciana ciao ciohetwo nĩ magongona mathĩ, arĩa ciana ciao ciohetwo nĩ masturbation, Mwathani, nĩ twaingata magongona macio mothe. Arĩa ciana ciao ciatuĩkaga namba ĩmwe rĩu nĩ kũringa irigagia, twatangatha nĩ gũcokera namba ĩmwe rĩngĩ. I command passive my demon ĩrĩkie meciria mao to mũthamaki nĩ wĩkaga. I command the spirit of Abaddon to leave in Jesus' mighty name. Father, I command the spirit of Orion, the spirit of Atticus, the spirit of druids, oh God, the spirit of Asmodee demon, Dasigat, incubus, succubus, they don't have power. Let fear them, you don't have power. Queen of heaven, principalities and rulers right now. Twacire rungu rwa magũrũ maitũ iroto ciothe ciĩkuo, iroto cia andũ makuire, mwana twacingata. Dalararabosha paka maboshia na kalamamayanda makoshia baka maya. Ndakania mwaki rĩera-inĩ rĩrĩ, Mwathani. Ndakania mwaki wa ũkũũri, Mwathani. Arĩa matũthikĩrĩria me nyũmba, ndatangatha manjie gũkũũrwo, ndatangatha manjie. Mwathani, kwĩna andũ maratahĩka indo makataka magũta, reke ciume thĩinĩ wao indo iria hithĩte, Mwathani. Indo maikirio nĩ ndacingata, nĩ ndacingata magũrũ-inĩ mao, ndacingata thĩinĩ wa nda ciao, in Jesus' mighty name, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ah, pakofisa pakatalamaya shololo katamadanda bakosi aranda. Mwathani, amatwĩte na ngoita, ndaingata ngoita. Ĩ mũthamaki, nĩ indo irakora maitho, ndacingata. Ĩ kũnĩ indo irakora matũ, Mwathani, ndaingata. Ndatangatha hinya waku na wega waku. Ndaingata tumor, ndaingata cancer, ndaingata diabetes, ndaingata stroke, oh God, in the name of Jesus. Ah, lalalosha. Mwathani wega, Mwathani wega, tondũ kwĩna rĩera rĩa ũhonio rũu, kwĩna rĩera rĩa ũkũũri. Andũ kũ nĩ ũramonekanĩra, andũ kũ nĩ ũramaririkana, Mwathani. Mĩgũnda nĩ ĩrohorwo, irumi cianakorwo ci cia mĩgũnda, matũra maroga kĩbamĩrĩ, ndakanje irumi icio, Mwathani. Angĩ matũĩte na makĩci, Mwathani, nyũmba, angĩ matũĩte na makĩci, Mwathani, ndaingata makĩci macio. Angĩ nĩ maingĩtirwo kũrĩa maikaraga o mobaba rira cia dalisa lisata ndarie hinya ũcio. Baba, nĩ wega kuma ũmũthĩ, nĩ weka, nĩ wonekana, nĩ wehingia na gũtirĩ ũngĩ tawe thĩinĩ wa twa Jesu Kristo wana twĩtĩkia. Amen, amen. Wow. Eh. That's amazing. Eh. So thank you so much na nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu. Nĩ njũĩ nĩ gĩa gũteithia mũno na ũmwe wa andũ arĩa magunĩka nakĩo, na tũrĩ o kĩambĩrĩria-inĩ, tũtithiĩte, tũrĩ o kũraihu mũno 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 makĩria. Koguo ikara o hau, nĩ amu maũndũ maingĩ nĩ marĩa tũgũka namo, na ngũhoka harĩ o kaũndũ wathoma mũthenya wa ũmũthĩ ka mwanya mũno gũbataire. So ngũgwĩtĩkĩria wambe ũrute offering nĩgetha tũcoke tũingĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na namba ya kũruta offering nĩ 0726 511 792, 0726 511 792, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Producer nĩ kũnjĩkĩrĩra namba ĩyo hau screen-inĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So 0726 511 792, ĩyo nĩyo namba ya kũruta offering, na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwagĩrĩru. So thank you. Nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno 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 makũndũmĩire nginya iroto thimũ-inĩ yakwa nyingĩ mũno. Na ngwĩciria ndahota kũhutia cigana ũna, nokorwo ndinahutia ciothe, at least gũtingĩ ndinahutia kadhaa na arĩa megũtũmĩte mwena ũyũ. Tũkaga live thaa 6, mũndũ gwĩtwo Naomi Tony. Ĩĩ, tũkaga live thaa 6, mũndũ gwĩtwo Naomi Tony, koguo ũgatũcaragia hĩndĩ ĩyo. Come on. Nĩ tũronania. Nĩ tũronania. I dreamt. Haya, okay, thengio mũrage, tũgũthuthuria tũkĩmenya nũ ũcio tũkorwo arĩ o haha na ithuĩ. Haya, sawa sawa, irio ndo nguga rĩu rĩ angĩkorwo haha akĩyumĩrie tũrĩkie ũhoro ũcio o rĩmwe. Rĩu karibu sana. Kengũririkanie twĩna YouTube channel njerũ ĩretwo Barũthi YouTube Shorts, koguo no wega wĩingĩre YouTube ũcarie Barũthi YouTube Shorts. Tondũ hende tũtwaririe harĩa mbere tũkĩambĩrĩria nĩ cigwĩkĩrwo hau, ona harĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ wa ngari wĩ handũ gatagatĩ-inĩ nĩ tũkũrenga na wĩkĩrĩrwo hau. Koguo link ĩyo wekĩrĩrwo hau no ũmĩ click ĩgũgũtwara thĩinĩ wa Barũthi YouTube Shorts, na kwĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩrwo kũu daily marĩa hihi ũngĩkorwo makũhetũkĩte na nĩ ũramabatara, na koguo nĩ ũgũbatara kũingĩra na link ĩyo wekĩrĩrwo hau ĩgũtware nginya Barũthi YouTube Shorts. Barũthi, tell us if you have Waithera in your office. We Ngai Ngai, maũndũ macio nĩ tũgũthuthuria, no korwo hihi he Waithera ũgũka, no korwo ndarĩ kuo, no no korwo nĩ Tokorwo na nĩ egũka. kĩoneki gĩa kĩrĩa. That is it. Tokorwo no korwo nĩ Waithera, no ti Waithera wa kĩrĩa. Ĩĩ. Twana no korwo ĩroka reception ĩgũkorwo agĩtwo Waithera, who knows? Yeah, na ndinakiuga ũguo nĩgetha arĩa mareka interview cia reception makĩrehe Waithera nĩgetha ũndũ ũrĩa ũkinyanĩre ũkorwo warĩ mũrathe. Rĩu koguo hau ha Barũthi YouTube Shorts, click link ĩyo wona waingĩra, wambe ũ subscribe. Ũndũ wa mbere ũ make sure nĩ wa subscribe nĩgetha ndũkae kũhetũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa marekĩrwo kũu thĩinĩ wa Barũthi YouTube Shorts. Koguo make sure nĩ wa subscribe. Gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV nĩ ngwenda ũthiĩ harĩa handĩkĩtwo join ũtuĩke mũmemba. Gũtuĩka mũmemba nĩ raithi, ũgũ click hau ha join, wambe ũ subscribe, ũcoke ũ click notification bell, ũcoke ũ click join, na wa click join ũgũkorwo ũhotete gũtuĩka mũmemba ũretwo Die Hard Barũthi TV partner kana Barũthi wa Thayũ TV lifetime member. Koguo no wĩingĩre hau ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩyo ũkuona hau na nĩgetha ũkorwo ũrĩ mũmemba gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo ngũririkanio rĩngĩ, ũthiĩ hau handĩkĩtwo join, ũ click, na hau nĩho hegũkũhotithia gũtuĩka mũmemba. Rũmĩrĩra mĩtaratara hau, na angĩkorwo nĩ ũraremwo nĩ kũingĩra hau, harĩ njĩra ĩngĩ ũngĩtuĩka mũmemba nayo, na nĩ ũgũka inbox ya 0712 80 90 89. Kũrĩ andũ aingĩ mũno me mabũrũri mangĩ hihi matirĩ na credit cards, koguo ũngĩenda gũtuĩka mũmemba na njĩra ĩngĩ na no twĩkũrecognizaga haha, no ũhũthĩre namba ĩyo ya 0712 80 90 89. Tarĩu he ũmwe ũrahũrĩra nja bũthi, ndingĩhota kũingĩra hau tondũ bũrũri ũrĩa ndĩ ona ku access nyamũ icio nĩ gũkorwo gwĩ kũritũ. Tũramũhe namba ya thimũ, no ũtuĩke mũmemba kana partner kũhetũkĩra namba ya thimũ. Koguo no kũhũrĩra kũhũrĩra kana ũ inbox namba ĩyo ya 0712 80 90 89 nĩgetha ngũtarĩrie ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũtuĩke mũmemba via namba ya thimũ. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So na nĩ ngwĩrire ũhoro wĩgiĩ kahũa gaka karetwo K2U Africa. Gaka nĩ kahũa kega mũno mũno makĩria, andũ arĩa othe me haha nĩ magacamĩte, na ngwĩciria mũndũ no arute wĩra wako. Na koguo rĩ, nĩ kahũa kega mũno, nĩ karanogora mũndũ, nĩ karateithia mwĩrĩ kũhota kweheria toxin, na toro ũguo nĩ karekĩra mwĩrĩ hinya, mahĩndĩ maku makagĩa hinya, na no kega ga gũkĩ relax. Ĩĩ, nĩ karathambia thakame na gagathondeka skin yaku kana ngothi yaku ĩgakorwo ĩ njega mũno. Ũngĩenda kahũa gaka kena sachets 20 thĩinĩ, getwo K2U Africa na karetwo 6 in 1, gathondeketwo na intelligence cia mwanya mũno makĩria cia gũthondeka mwĩrĩ na njĩra ĩyo ndakwĩra. Ũngĩenda kahũa gaka nĩ 2500, na namba ya thimũ nĩ 0722 687519. Ũngĩkenda hũra thimũ thaa ici 0722 687519. Andũ arĩa mena mami wao akũrũ na baba wao akũrũ, gaka nĩ kahũa kega mũno nao, koguo no ũreherwo hau ũrĩ mũngĩkĩaranĩria. Koguo 0722 687519, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Good, karibu sana Mr. Maina. Yes. Ĩĩ. Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru. Ndoka na ndoka ndĩhorereire. Ĩĩ, tondũ ndĩ mũthuri wendete thayũ. Na niĩ ndikoragwo na maũndũ maingĩ. Njũkaga o ngĩthikagĩrĩria kiugo. O ngĩthiaga na mbere na gũkĩmenya maũndũ maigana ũna. Na ndakena tondũ ũmũthĩ nĩ woka na igoti, tũkoretwo tũkĩaga mbica ciaku. Nĩ tũkoretwo twaria na producer. Na ngamwĩra harĩa ndaikara thĩ nĩ njũĩ wona barũthi athiĩ kwaria ũkamwĩra ndakarie mũno. Rĩu nĩ ũrathi wa kĩhinga. Na rĩu nĩwona kwa Jerutu haha noguo tũhũrĩtwo gabica ge kuma wega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, na by the way kwĩna offer ya mbica ĩrathira tarĩki 5 ya 2500 harĩ mbica 10. Na ngwĩciria mbica iria iratende irathiĩ kũrĩa mitandao-inĩ nĩ mũragĩciona ũrĩa ithaka. Ũngĩbatara mbica ta ĩyo mwĩna family kana wĩ individual, ũkũhũra 0718 44 33 33, 0718 44 33 33. Ta rĩu Mũhunjia twĩna mbica ciaku cigana ũna iria ũhũrĩtwo thikũ icio, thaka mũno Aya. mũno makĩria. Hmm. Ĩ, ti mbica hũthũ. Ndicionete, rĩu Atĩrĩrĩ. nĩkĩo ndara comment. Ti mbica hũthũ we. Icio rĩ, Eh. nĩ mbica thaka. Ndũkuona mbica icio ti mbica hũthũ. Ai, ai, nĩ niĩ ũyũ? Ĩ. Nĩ hata ta cirĩ cia gũcorwo. Eh? Ti mbica hũthũ, rĩu ta rĩu rĩhetwo mbica ĩrĩa hũthũ ndĩroria. Ĩ, ĩyo kwanja rĩ. Ndũkuona mbica ta ĩyo? Wow. Eh? Hi. Nĩ ũrĩa ingĩmera barũthi no ndĩmerire atĩrĩrĩ. Ĩ. He handũ ndĩronire video yoetwo kuma gũkũ studio ĩno. Ĩ. Na quality ya video ĩyo rĩ, ndamĩrora na video ingĩ nyonete rĩ, Ĩ. Ngwĩciria nĩ ndĩramĩhetũkirie igana kwa igana. Ĩ. Ĩ. Koguo niĩ ndĩ ta haha rĩ, niĩ no ndĩmĩ recommend na no ndĩmĩ ndamĩhetũkia ndĩmĩhetũkĩtie. Ĩ. Atĩ quality ĩrĩa ndĩronire rĩ, Yes. na iria ciothe nyonete rĩ, ngwĩciria kamera icio watũra ciĩtagwo Black Magic. Ĩ. Nĩ ndĩrahetũkirie. Nĩ ũgwati. Nĩ ndĩrahetũkirie wĩra wacio. Ĩ. Tũngĩgũcutĩra ũhiki na Black Magic na drone ya 4K, ũngĩtũra wĩriragĩria kũũcokera. Ndĩna ũira. Ĩ. Tondũ he handũ ndĩronire event muoete. Ĩ. Na ndĩrona quality ĩyo ndimĩonete handũ hangĩ. Ĩ. Ĩ. Koguo we arĩa mena event rĩ, Yes. no mbere mbere ũthiĩte na kũu kũngĩ rĩ, Ĩ. tambe ũgerie gwa barũthi wa thayũ. Good. Yes. Na ũke inbox ya 07 18 44 33 33, 07 18 44 33 33, kana ũnjarĩrie inbox yakwa 0798 008 008, na kĩrĩa tũgũkũhe nĩ kĩndũ kĩega, na no ĩkorwo na igongona o rĩothe ũrenda tũkũ live streamĩre, tũrĩmemerekie ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha ũrũmĩrĩre wĩnja wa bũrũri. Tũhe andũ aingĩ mũno matũhe ma na ndika andũ nĩmonire nginya nĩ ithuĩ twamemerekirie, twahetwo contract ya kũmemerekia mathiko ma mũndũ ũrĩa wĩrĩga gũkua wa Vioja mahakamani. Gibson ũrĩa wa Vioja mahakamani, ithuĩ twahetwo igongona rĩu tũmemerekie, na kũheo contract ta ĩyo ti raithi, na tũkĩrealize nginya kwĩ media imwe ciabatarire footage kuma kũrĩ ithuĩ. Yes. Koguo tũngĩheo igongona ta rĩu services ciaku itarĩ njega, koguo ũngĩbatara no ũke harĩ ithuĩ. So karibu sana, anyway nĩndakenio nĩ igoti rĩu. Thank you barũthi. Ĩĩ, nĩakuhĩrĩria rĩa mũrata ũngĩ witũ wetagwo Jojo, tiga rĩtarĩ rĩirũ, nĩwendete stripes. Toma mĩtambo-inĩ gũkũhe bei. Hey, atĩ mũndũ amakio nĩ Black Magic. He kamera ciĩtagwo Black Magic. Actually nĩ indo nyingĩ tũrahũthĩra kũ live stream nginya capture cards na andũ ciothe iroka cia kambuni ya Black Magic. Nĩ ũhoro wa Black Magic. Ĩ, tũrutani ũhoro wa Black Magic. Atĩ haha ũkĩte. Niĩ na iderwo rĩa mbere ũguo rĩ, nĩndakinyakinyĩrire. Aya. Ĩĩ. No ndacokire kũmenya nĩ kambuni Ĩĩ. ĩtagwo ũguo Ĩĩ. na quality yayo ĩ sawa. Kĩrĩa tũĩ kambuni ĩyo nĩ yahoeirwo ĩtanetwo rĩtwa rĩu. Ĩĩ. No wĩra wao ĩ sawa. Ĩĩ, by the way quality ya macini ciao rĩ, it's Sawa. uncomparable. Anyway, thank you so much. Na he andũ mekuga monio video mainonire. Tiganai na video ĩyo. Quality nĩ njega. Rĩu video nĩ gũgĩkĩrwo studio. Ĩĩ. Na tena rĩ, ĩrarĩ ya event ya mũndũ. Ĩĩ. Rĩu ndũtingĩkĩra event Na nĩ ya- private. na nĩ private, ndũtingĩra event ya mũndũ Ĩĩ. studio. Ĩĩ. Haya, so karibu sana Mr. Maina. Na nĩ ũkĩgeithĩtio mũno nĩ No rĩu barũthi rĩ, mũndũ ũngĩkorwo biũ ena event na nĩ arenda gũ confirm, Ĩĩ. ĩ gũ confirm, Ĩĩ. anyingĩre inbox. Okay. No ndĩmũ connect one video ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. That's good. Ĩĩ. Tũgemie ũhiki waku kana igongona rĩaku. Ĩĩ. Na quality ĩyo, ngwĩciria quality icio rĩ, ti nyoneki mũno na ciĩ goro kidogo. Ciĩ goro kidogo. Naigua goro kidogo. No, nĩ worth. Ĩĩ. Nĩ worth. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwanja arĩa mareka ũhiki, tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aigana ũna mareka ũhiki rĩ. Ĩĩ. No ndĩma recommend. Ĩĩ. You see, wa mbere investaga na ũhiki. That is your lifetime event ĩrĩa ũgũtũra uga, ndũgamĩcokera. Koguo nĩ event ũngĩtũra. Mbica na video gatũra wonaga. Ĩĩ. Ndirĩ ndona quality ta ĩrĩa ndonire. Hau video-inĩ. Nona kamera ĩyo ĩmwe? Yes. Twĩna kamera icio ngwĩciria igĩrĩ, kamera ĩmwe nĩ 5. Ona ndona mũndũ auga Black Magic is very expensive. Ngari ng'ima. Ĩmwe nĩ 5. Ngari ng'ima. Ĩĩ. Mũthenya nĩ tũracuti nginya nyimbo nayo. Aya. Thaa ici tũracuti video cia nyĩmbo nayo. Gũgĩkorwo wĩ mũini no tũgũcutĩre nayo na nginya twĩna drone itũ tikomboraga drone twĩna drone itũ. Hena korabo tũreka na my wife nĩtũgũkuona. Most likely wĩ ũkĩdance. No na kũdance gwaku kũrĩa kũnene. Anyway, rĩu rĩ Ngai witũ no mwega. Rĩu koguo karibu sana Mr. Maina na Thank rĩngĩ you. rĩ tũkũgeithio mũno nĩ aigithia. Okay. Ĩĩ matongoretio nĩ ya Wamũyũ na arĩa angĩ othe na Freshia. Okay. Ĩĩ na Roslyn, Rosaline. Ah. Ĩĩ Inyuothe ngeithi cianyu ndaciamũkĩra. Nĩguo. Na ona inyuĩ mũkĩgeithĩke mwĩ harĩa mũrĩ. Ĩĩ. Na eroreri othe a Barũthi wa Thayũ TV, ona inyuĩ ndamũgeithia. Njĩtagwo Maina wa Marĩa ndicenjetie rĩtwa. Ĩĩ. Niĩ ndĩ investor number one, niĩ njaragia ũhoro wa investment. Nĩguo. Na koguo ndaikara gĩtĩ-inĩ gĩkĩ rĩ, Yes. ndoka o kũmera no tũthiĩte na mbere oro wega. Ĩĩ. Na mũthenya ira barũthi twambĩrĩrie na hau rĩ, nĩ tũramerire ũhoro wa taitũ cia kũrĩa mwena wa Mbeura. Ĩĩ. Na tũramera ciĩ tayarĩ na twamera megũkorwo gũkorwo magĩtũmĩrwo Nĩguo. twetereire cikinye obici-inĩ citũ na tũramera nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya ũrĩa tũgũkorwo twĩna investors day Ĩĩ. na nĩ between mweri 20, 20 and 25 na ithuĩ ta obici ona twarora tondũ nĩ njũĩ kanda yaku ĩnayo hau ũguo rĩ Ĩĩ. mũthenya wa mweri 22 rĩ ũngĩũrora rĩ Ĩĩ. nĩ njũĩ nĩ ũkuona ti mũthenya mũru nĩ njũĩ wĩna karenda wĩna ndayarĩ hau 22nd. 22nd 22nd. Mweri ũyũ. Yes. Okay. Mweri 22 March 22nd on Wednesday. Ndimenya nĩ kĩĩ tũma ũcagũre mũthenya ũrĩa njĩkaga charity. Kana nĩcio atakirie tũkuka. Nĩ atakire cirathakera yagui. Rĩu gũtirĩ kĩndũ gwĩtwo mũthenya ũrĩa ũkoragwo ũhete Ngai ũnyitĩtwo. Rĩu ndĩramenya atĩrĩrĩ, niĩ ndirecirie ũndũ wa mũthemba ũcio by the way. The beauty thing nani ũngĩnyitwo mũthenya ũcio mbindagwo replace na ũngĩ. Actually ndĩrarorire rĩrĩ, Ĩĩ. mũthenya ũrĩa convenient mũno Ĩĩ. no mũthenya ũrĩa andũ aingĩ mangĩhota gũthiĩ na ndege Ĩĩ. tondũ nĩwamenya hena gathĩna ka ndege kũrĩa ũguo Ĩĩ. rĩu ndĩrona mũthenya ũrĩa ũraingĩra nayo ũrĩa kwagĩrĩire rĩu nayo wagĩũka na version Anyway, ĩngĩ nĩ mwega What I do ingĩ ingĩgĩa na ũndũ Wednesday Ĩĩ. replaceaga na another day Okay. nĩgetha ngakĩ make sure ũndũ ũcio nĩ wekĩka. That's good. Ĩĩ, koguo rĩ that's okay. it's now official Ĩĩ. mũthenya wa investors day a kũrĩa mwena wa Beura kũrĩa Ĩĩ. mwena wa Malindi nĩ mũthenya wa mweri 22nd mweri ũyũ tũrĩ gwakorwo mũthenya wa Wednesday Yes. na ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ Ĩĩ. ũmũthĩ tũ mweri cigana Ũmũthĩ nĩ mweri igĩrĩ. nĩ mweri igĩrĩ Yes. koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩheana nginya mweri 15 Ĩĩ. nĩgetha mũndũ wothe ũrenda gũtũma nathiĩ akarũgamĩrĩrwo Yes. Ĩĩ. akorwo submitĩte marĩtwa ma representative wake Ĩĩ. na nĩgetha tũkorwo tũkĩhũthia thabarĩ ĩyo Ĩĩ. tondũ andũ megũthiĩ thabarĩ mendaga gũkorwo mena karĩko Ĩĩ. tũkorwo tũkorwo twĩna karĩko tũtirĩ mũndũ tũkorwo gũtigana thutha Ĩĩ. na ũririkane Mbeura rĩ Yes. ĩrĩa ĩro harĩa hakuhĩ na na nda ya pwani Ĩĩ. o hau mbere hanini no hweri ĩĩ koguo andũ magĩe na idea ya harĩa Ĩĩ, by the tũrathiĩ way, Beura na nda ya pwani rĩ itigĩte na kĩndũ kilomita ĩmwe is a difference of 1 kilometer. Yes. Ĩmwe yaingĩrĩte 100 meters. no ĩmwe ĩgakorwo rĩu highway. Beura nayo ĩgakorwo rĩu ĩrĩ highway-inĩ Ĩĩ. biũ koguo by mweri 15 Yes. nĩ tũgũkorwo andũ megũkorwo magĩkorwo obici ĩkĩmarĩria nĩgetha tũhote kũheana marĩtwa na tũhote kũbangana wega nĩgetha tũgathiĩ kũu mũthenya ũcio wa mweri 15 oho no tũgakorwo tũkĩheana title deed cia Beura Yes. kũrĩa matagũkorwo macioete na arĩa megũkorwo matũmanĩte koguo mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũthenya mũnene mũno na nĩ tũgũkorwo tũgĩ tũkĩmataragĩria kũringana na maũndũ maragĩthiĩ Na he andũ mokĩte makenete mũno nĩ taito icio cia Beura gũka. Yes. Tondũ ĩrarĩ first time, nĩ first timers. Ĩrarĩ ihinda rĩao rĩa mbere kũigithia buroti na ithuĩ. Confirm. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũmakenetie mũno one of them being my friend na ndĩramũgwetire ira na aracoka aroka inbox anjĩra nĩ aiguire tũkĩmũgweta na anjĩra nĩ akenire mũno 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 tondũ we arĩa nĩ gũtũtest atũtestaga. Ĩĩ nĩ tũra qualify-ire. Barũthi na good news nĩ atĩrĩrĩ wona maigua cia Beura nĩ ciraumire rĩ favor rĩ Ĩĩ. maragũrire ĩrenda gũthira tondũ favor ĩtigĩte mburoti 19. Ĩĩ. Ĩĩ. In fact ona he my friend wakorwo auga nĩ arenda igĩrĩ ũretwo Wanjirũ. Yes. Na ngwĩciria no ũmwe wa aigithia akwa. Koguo ngwĩciria atĩrĩrĩ Ĩĩ. ngwĩciria nĩ maretereire mũno Yes. na most andũ arĩa mararĩ a Beura rita rĩa mbere gwĩkĩra thĩinĩ wa kambuni ya marĩa rita rĩa mbere nĩ maretereire mũno maigue kana ciĩho Sure. cikĩrĩ ho Ĩĩ. iko Tarehe 22 tukutane huko Malindi. Na no me tuthiaga na ndege na tũgacoka na ndege. Nĩguo. Ĩĩ, koguo we ũgĩtũhe mũndũ ũrĩa ũratũhe rĩ, onakorwo nĩ mũkũrũ, ndũkamake atĩ nĩ ũndũ wa kĩ agatwarwo na acokio oro Nairobi. Nĩguo. Ĩĩ, mweri 22 naguo mweri 15 andũ makorwo makĩbangĩte maũndũ macio, magatũhe marĩtwa macio mothe. No wabici nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũ-update andũ ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Na geithio nĩ Gladys Maina, njĩra ndĩmũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno, Gladys. Yes. Ciko Kabiria arauga plot 2 ndinanyita ũrĩuga, nĩegũtũthathaũrĩra. Rĩu ũcio tondũ ndĩraigua ũrĩa arenda kuga, arenda kuga mburoti cigana? Ĩĩ. Ĩĩ, mburoti igĩrĩ Ĩĩ. nĩ ciake. Ĩĩ. Koguo mũndũ ũratũikagia kĩgeranio-inĩ kĩa Beura kĩu nĩ tũhetũkĩte, koguo rĩu ndũrĩ na kĩgwatio gĩa Ona tũrahetũkĩte nyingĩ na gũkũ mbere. Na gĩkĩ nakĩo tũti no ĩrarĩ onakĩo gĩko gĩa kũhetũka. Yes. Rĩu koguo kĩndũ gĩgwĩtwo Beura nĩyo taitũ cikĩrĩ tayari. Rĩu koguo Favor Gardens nayo nĩ gũthira ĩrathira. Rĩu koguo Ngĩrĩ cibuate rĩu gagũtestire na Miami Miami gũkũ atĩ ũkĩhĩtũka. Nĩ ngeretio maita maingĩ na ngahetũka, no nĩ ũndũ wa Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ona arĩa maragĩtestaga na ũhoro wa Beura rĩ, nakĩo to twakĩhetũka. Nĩguo. Arĩa nao maratest na Favor rĩ, onakĩo no tũkũhetũka nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩguo. Ĩĩ. So thank you so much. Kũrĩa mwena wa Favor Gardens nakuo nĩguo gũtigarĩte mburoti 19, na ũguo nĩ ta kuga atĩ mburoti icio no ithire anytime from now, and now that kũrĩ andũ maronanirie interest after kũigua taitũ cia Beura nĩ cioima, maroiga barothi ndeteire ya Beura nĩgetha ngũre Favor. Koguo ndikwenda ũhetũkĩrĩrwo tũ no korwo ndũrĩ mĩtambo-inĩ na hihi nĩ ũkũigua video ĩno baadaye, no taitũ cia Beura nĩ nyumu, koguo rĩu ndũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga kũigithia Favor Gardens ĩrĩa ĩtigĩtie mburoti 19, ĩrendio ciringi 300,000 with a deposit of 50,000 na icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie, na ĩrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town, ĩrĩ mita 500 kuma Marereni Shopping Center, na toro ũguo ĩkomeire highway, ũroka wĩ rami-inĩ na ũkamĩona wĩ rami-inĩ, nĩ njirigĩre na ĩgekĩrwo gate na ĩgatemwo mabarabara, na toro ũguo tu, thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Nĩ kũndũ kwega mũno gwaku kũigithia. Kuma haha gũthiĩ iria-inĩ nĩ ndagĩka 15, kuma hau gũthiĩ beach is around 20 minutes. Na maĩ na thitima na cukuru, indo iria ciothe ũbataraga ciĩ gũkũ, na nĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno maraikara. Ta rĩu ta area ĩno haha tũrendia mũgũnda ũyũ, cukuru wa mbere wĩ hau, Marereni Secondary na Primary. Ũngĩambamba rũgongo, he tũmarĩtwa itangĩririkana twa cukuru cia hau, hena cukuru ĩ hau, he booster ciĩ hau rũgongo wa booster icio, hena thukuru ĩngĩ. Actually hena nginya college. That is it. Yes. Hena thibitarĩ, nĩ mamĩonaga video-inĩ ici. Actually ona ũngĩrora video twa Saturday nĩ ũkuona thibitarĩ ĩhakĩtwo rangi wa red, mabati, ĩrĩ hau mbere. Na rĩu koguo rĩ, ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. He mũndũ ũrĩ ũhoro wa passport, no nginya mũndũ akorwo na passport agĩka atĩa? Liz Hams akĩgũra ĩ? Aca, aramina atĩrĩrĩ, nĩgetha atwarwo rĩ, no nginya akorwo na passport, tondũ andũ moĩ ũkĩingĩra ndege no nginya ũkorwo na passport. Oh, ici nĩ ndege loko. Yes. Ĩ, no kĩbandĩ. Ĩĩ. Ĩ. Koguo na Irene James, 22nd will be your birthday, koguo we wish you birthday, happy birthday in advance. Kamwĩre inbag gũkũ tũrauga kuna mtu hana mtu wa kumwendea anitume. Kaĩ gũkũ? Gwĩciria no ngorwo. Wĩ mokaga macemete. Ĩĩ. Tongorwo gũkũ. Okay, good. Oh, Cikũ Kabiria kũminaga atĩ kamera ĩmwe nĩ mburoti igĩrĩ, bei ya kamera ĩmwe. Rose Muthoni, mimi nahitaji plot moja huko Beura. Ingira inbox ya Farodhi 0798 008 008 kana inbox yakwa ya 0720 721. Koguo ingira inbox na nĩ ndĩramenya ũkĩingĩra inbox yakwa githĩ ndauga Beura? No agwĩre plot ya bara. O Beura. Ĩĩ. Okay. Tondũ plot actually ndĩracokia kũmenya plot iria tũrayanire, iria tũraugire nĩtũkũneana rĩ, nĩ cia Beura. Andũ manyitire nĩ cia kũrĩa. Manyitire cia Favor? Nĩ cia Favor, nĩ cia Beura. Oh. Yes, na ihutĩtie rami. Ĩ, tondũ nĩ ũhũrithĩtie mbara ngarigwo atĩrĩrĩ. Tũraugire haha nĩ cia Beura, andũ ma ndio kana hihi akorwo no Gwĩciria ũna ndĩrakĩhĩtĩtie. specify tondũ nĩ ndĩranyitire Favor. Eh, rĩu rĩ, nĩ cia Beura, nĩ cia Beura na ihutĩtie Tondũ rami. no kĩnjĩra tũtarĩ rĩera-inĩ rĩu ndĩracoka kũrigwo hai Favor. Anyway. Good. Ko nĩ cia Beura. Nĩ cia Beura. Ũyũ Cikũ Kabiria ũrĩndie na mburoti inya Favor Gardens. Ala. Ĩ, ena mburoti inya Favor Gardens. Na nĩwe wauga. O ndanyita. Ĩĩ, hena mburoti inya kũrĩa Favor Gardens. Ĩĩ, ndakĩongerera ingĩ inya. Hey, ye, ye, ni pesa ngapi? Mahe bei. Aya, nĩ Rose Muthoni woria. Ngwĩciria kĩrĩa gwĩka Rose Muthoni rĩ, nĩgetha tũtigatukanie andũ rĩ, ũka inbox nĩgetha wĩrwo bei ya Beura, tũtikae kũmĩgweta tũ confuse a favor. Kana tiguo? Ngwĩciria Rose Muthoni nĩ ũgũka inbox, tũtikagwete bei confuse andũ a kũrĩa Favor Gardens tondũ project igĩrĩ tofauti. No ya Favor rĩ, ndĩmerĩre wa mĩtambo-inĩ rĩ, nĩ 300,000 mburoti. 300,000 ũkaiga deposit ya ngiri 50, balance ũkarĩha na mĩeri 3. Ĩyo nĩ mbia tũrendia nayo kũrĩa Favor. No rĩu Muthoni rĩ, akĩũria ũhoro wa Beura rĩ, wa Beura rĩ, nĩ ngiri inbox. Alright. Haya, we ore sorry. We ũrenda mburoti Favor Gardens. This is your time tondũ no korwo by next week tũgakorwo tũtekwaria ũhoro wa Favor Gardens. So it's upon you now kwambĩrĩria thaa ici we ũrendaga Favor Gardens. Now that title cia Beura nĩ cioima, title iria iraingĩra riko nĩ cia Texas City. Kuma o iria ikaingĩra riko nĩ cia Favor Gardens. Na Favor Gardens yo nayo ĩna title, koguo nĩ wega tũ clarify hau. Rĩu koguo wĩ kũigua twaria ũhoro wa title thĩinĩ wa project ĩmwe, nĩ kuga project ici ciothe nĩ ikoragwo na title. Koguo nawe wetigagĩra kũigithia na ithuĩ, no korwo nĩ wetigagĩra kũigithia na ithuĩ Favor, tũtingĩruta cia Beura twage kũruta cia Favor. O ũguo noguo twarutire cia Daya Pwani. Sawa sawa. Koguo rĩu no ũigithie ũtarĩ na wasiwasi na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Nĩngwenda gũka inbox ya namba citũ. Namba yakwa nĩ 07, na ndĩrona kwĩ andũ maroka inbox. Rĩu he woria Beura nĩ how much. Haya, nĩngũgũcokeria o rĩu. Kenya so I've started paying, okay. Haya, nĩngũgũcokeria o rĩu. Ona he ũngĩ bado woria Beura. Ona nĩngũgũcokeria. Mũnjĩtĩkie ngũ text wona twauma rĩera-inĩ, he woria Favor. Haya, deposit ya Favor Gardens twaiga nĩ ngiri mĩrongo ĩtano, it's 50k. Koguo no ũke inbox citũ. Yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Ya Mr. Maina nĩ 0720 203 721, 0720 203 721. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Thogora ũcio wa Favor Gardens nĩ inclusive of title deed. Na no igua kwĩna maĩ, thitima, macukuru, thibitarĩ, na tũraria ũhoro wa highway-inĩ. Koguo nawe no ũmenye kĩrĩa ũngĩ add. Kwĩna indo icio ciothe, nĩkĩ nawe ũngĩkĩra highway-inĩ? Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo ndĩreciria that's in order. Ũngĩenda mabu, ũka inbox nĩgetha tũcire. Wahĩtũkwo nĩ Favor Gardens na nĩ wahĩtũkirwo nĩ Beura, ndũrĩ serious. Ndũrĩ serious. Highway-inĩ. Na nĩ wonire mũndũ agĩtũkora live agĩtũria, yani hamchukuagiza na huku ndani mnataka Bũrũri kuuza wa mũthĩ highway. ndakena tondũ wa rĩrĩ, harĩ mũndũ wahũrĩra thimũ na ngũcio no investor. Hello, Excuse. akĩnjĩta rĩtwa, tondũ nĩ mũndũ ũkĩnjũria. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, yani mũkinyĩte nginya gũkũ. Ndamũria atĩrĩrĩ, kũ? Ndĩrakĩona gũkũ nginya buroti gũkũ. Ndamba ndatukanĩrwo kidogo. Ndĩrenda kũmũria nĩ wĩ exactly mwena ũrĩkũ? Anjĩra ngĩrĩ haha Marereni. Na ndĩrona gũkũ mũgũnda witũ wega mũno, wĩna nginya ngĩti yandĩkĩtwo Maryland. Ndamwĩra ĩĩ, ithuĩ tũkinyĩte kũu ũguo. Anjĩra rĩu nĩwona kuma hau hau uma. Ndatwarwo kilomita 20 mbere, ndacoka ndaingĩrio 30 thĩinĩ. Acokerwo atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio aragũra ndagakorwo na ihenya na taitũ. Ĩĩ. Eterere oro. Haya. Ũndũ ũcio wekuo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, project ĩno ya Favor rĩ, nĩwona ndagĩka ĩno wĩ barabara-inĩ ya Marereni ũikũrũkĩte ũguo, ona ũtoĩ ũndũ ũrĩkũ na ũrĩkũ rĩ, ũkĩhetũka ndũngĩmĩhetũka. No nginya ũrĩmenya nĩ wakinya kwa Maryland. Ona wĩ bara-inĩ ũguo, ona by the way, mũndũ ũngĩkorwo na chance ya gũkorwo ena kũu nginya tũtarĩ ho rĩ, ona hatirĩ handũ tũrabatara kũmwĩrĩra. Tũramwĩra thiĩ na bara ya rami, ũrote guoko gwaku Wahĩtũka Marereni shopping center. Ũrote guoko gwaku kwa ũrĩo. Ĩĩ. Yes. Ũgũkora project ya Favor Gardens ĩrĩ o handũ barabara-inĩ. Yes. Ithuĩ tũgũkinyia hau, ũka inbox tũgũikĩrie mabu ya Favor Gardens ĩgĩthirĩrĩkĩra. He mũndũ yatũmĩire mabu ira arathamia kanua. Ĩĩ. No korwo amũtũmĩire tene. Ndĩramũtũmagĩra nĩ mbeca arendaga kuongerera, a verify kana, verify kana nĩ arĩhĩte deposit. Koguo rĩ, a compare na ĩrĩa ndamũtũmĩire ya mbere nĩ kanua arathamirie. Nĩ kũrigwo okay. Kũu korwo nĩ andirĩire, ndangĩronire kĩrĩa kĩu endaga. Koguo ũguo nĩguo kũhana. So thank you so much. Wenda kũmenya maũndũ maingĩ megiĩ Favor Gardens, no ũke inbox 0798008008, 0798008008 kana 0720203721. Kĩeha kĩnene nĩ mũndũ ũkũ lose favor. Ĩĩ. Na njokerie Ngai ngatho tondũ harĩ mũndũ ũragwĩrĩire kĩa mũthenya wa ira o kũu Favor. Ĩĩ, o tũrĩ o haha na rũgano rwake rũtirĩ rũrara, nĩ wone ũrĩa mũndũ arokĩtagwo nĩ favor. Tũraririe ũhoro wa mũirĩtu haha ũrokire araheana aragayana story na ithuĩ ya ũrĩa agũrire mburoti, atũmagĩra sister yake amũgũrĩre mburoti Kenya, mburoti 5. Koguo agĩũka areciria na mburoti 5 no kwendia cigana ũna mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere. Thaa ici araikara kwene, ndarĩ mburoti ona ĩmwe, ndarĩ mbeca, mũthuri nĩ ahikanirie, koguo eke boy Kenya. Na nĩ atũmĩte mbia. Ĩĩ. Na mburoti akĩgũrĩrwo. Ĩĩ. Mr. Maina rĩrĩa araiguire ũguo aramũhe mburoti ĩmwe gũkũ Favor Gardens. Koguo mũirĩtu ũrĩa arokĩtwo nĩ favor. Koguo hena kĩguni kĩnene mũno kũigithia Favor Gardens, tondũ no ũkorwo na gwĩtĩkĩrĩka gwaku gũkwambĩrĩria hau. Ĩĩ. Na mũndũ wothe ũgoka itũra rĩrĩ, itũra rĩrĩ rĩgũtũra rĩtagwo favor. Haha hegũtũra hetagwo favor. Koguo ndũngĩingĩra favor ũranwo nayo. Tũkũrĩkĩria hau ũka inbox. Salome rĩ, Salome arauga, "I need one favor." I need one favor. Koguo nĩekũbatara Salome, ingĩra inbox yakwa kana ya Barũthi nĩgetha ũtũmĩrwo map na tũkũguide nĩgetha ũgĩe na broti ya favor. Na inbox nĩ 0798008008, 0798 008 008, kana yakwa 0720 203 721. Wetia map tũgũtũmĩre na nĩgetha onayo ũkorwo ũkĩgĩra that favor. Alright, so thank you so much. God bless you nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera ona gũtũthikĩrĩria. Asanteni sana. Ũka inbox tũcire nĩgetha wĩgwatĩre kanyamũ kũrĩa Favor Gardens mwena wa Malindi. Asante sana. Ũngĩigua atĩa ũngĩkorwo ũkĩigithia hakuhĩ na taũni? Ũgitĩri nĩ wa kũigana, kwĩna thibitarĩ cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe, cukuru, thitima na andũ mũriganĩtie nao. Maryland Realtors nĩ tũgwĩcirĩtie tũgakũrehera prime plot ciretwo Favor Gardens Marereni. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩ Malindi harĩa Marereni na ihutĩtie highway, nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town. Wĩgũrĩre mburoti ici cash na thogora wa ciringi 300,000, ũhold na 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Na ndũkariganĩrwo, mburoti ici ciĩna title deeds. Kwĩgwatĩra mburoti haha, aria na Barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors, affordable with us. Igithia Favor Gardens, wĩgwatĩre favor.